turathi na mbere na mutamburuko wa hwaini wa umuthi. Arwaru na aruti a wira thibitari-ini ya muingi ya Maragwa makoretwo matari na mai ma kuhuthira gwa kahinda ga thiku ithano riu thutha wa bobo iria irahuraga mai ma kuhuthira thibitari-ini iyo guthuka. Andu aria maikaraga na mahuragira biashara hakuhi na thibitari iyo ni matariirie uria arwaru marathinika ni wagi wa mai angi magicungiririo guthii cioro cia nja wa thibitari iyo. Rugano rundi rugukorwo rukinyira na njira igwete wona mutabo haria wa hata wathondekwo. University ya Kenya Methodist iraharagana kumana na mathire na kwendio kwa imwe cia indo ciao. Atongoria na arumiriri amwe a kanitha ucio marauga urugamiriri muru wa kanitha niguo ucungiriirie mathina macio. Kuratuika ati muthikabu Joseph Ntombula ari giturwa-ini kiu mugaru na watho wa igoti riria kinyanirie ati eherere giturwa kiu. Atungatiri aya oroho ni moriti muthikabu uyu makiuga etikiririe indo cia university yo ciendio munada makiuga ati ndari na wendi wa kurugamirira university iyo. Ministers are suffering out there. They cannot raise even a finger because of the level of intimidation. The court ruled that he does not qualify to be the PMB of Methodist Church in Kenya. We have the documents, but he is still sitting in that office. Nao ojoria aria makuanaga na tutaru iria-ini ria Victoria County ya Kisumu ni marutite mukana wa kuigamiro yao thi ya wira makimenereria thogora wa iguru wa maguta. Ojoria acio marakaya makiuga gutire king'otore maretigiria wira-ini wao kuona tutaru twao tuhuthagira maguta ma dithero maria mongereirwo thogora. Naruo ruhonge rwa kurugamirira ukui wa ndege ruhonge rwa mwena wa Mombatha ni ruraganite na ikinya ria kiara gia Kibarani kwerekeria mwena wa Kisauni ta uria Wanjiko wa Kimani aratariria. Iria ria Victoria. Ino niyo mihango iria tindaga iria-ini riri o muthenya, no mihango ino yaya kwaga guthii na mbere gwa kahinda ga thiku ithatu ciukite ni undu wa uraraku uria wikuo wa thogora wa maguta guthii iguru. Ene hamwe na aria monjorithagia na tutaru tutu maroiga angikorwo makaya ma thogora wa maguta matikuiguika, aria matumagira tutaru tutu kuhingia mihango yao ya muthenya mekuhinyiririka gwibanga ni uria thogora wa maguta umahatiriirie. Some of them can't board the boat because of the price we added. The one we've added 100 shillings on top of the 150 we've been charging. Several of them are stranded, can't board. We cannot even allow them to step into the boat because they don't have enough money that we need. Iria ria Victoria riri na tutaru makiria magana matatu tukihuthika na njira itiganite ta gutega thamaki ona mihango ya gukiria andu makiuga tuhuthagira maguta ma dithuru. We want to add 100 shillings on top of what we've been charging, but the customers are complaining. We are still complaining, so we ask the government, so the president, intervene so that we may be protected. Na kuwa mwena wa Mombatha ruhonge rwa ndege ni rureganite na ikinya ria kiara gia Kibarani gutwarwo Muikurunge mwena wa Kisauni ta uria gavana wa kaunti no Hassan Joho na anyititemi angi thirikari ni maragathikite. Ruhonge ruru rureganite na ikinya riri rukiuga rwaya gucungiriria ugwati wa mitino ya ndege ni undu wa maratathi ma minyore na nyoni iria cikaraga ciara-ini. Kukiwa na dump site hapo italeta danger to aviation kwa sababu kutakuwa na birds mingi sana kwa sababu zinakuja kukula hiyo takataka na zile wadudu ambaye zinakuanga hapo. Kwa hivyo sisi tumesema hatu support dump site ipelekwe Makirunge. Itua riri riukite thutha wa kamiti ya bunge igi maria maturigicirie gwikinya mwena ucio na kuhura firigiceni ya kuria kiara kiu githamirio na gwitikaniria ati ni makwaya kumira mogwati kigithamirio mwena ucio wa Muikurunge. Mwakirunge kweli ni njia ya mandege. Mandege zinapitia juu ya Mwakirunge
na tuko na stesheni moja ya air navigation pale juu ambaye ndege ambaye zinakuja kutua ama kuland Moi Airport Mombasa zinapitia overhead mwa Kirunge at a low level kwa sababu sio mbali kutoka runway. Ruhonge ruru rugite ni rwaranirie na thirikari ya kaunti ya Mombasa niguo kiara kiu gitigathengio. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wanjiku wa Kimani. Hau kabere nĩ tũgũgũthomeire riboti ya wagi wa maĩ thibitarĩ ya Maragwa. Victor Kinuthia ena riboti ĩno. Na ndiũ kana mwerekereri riboti ĩyo nĩ ya gũkinyĩra na njĩra njega. Gwĩciria ĩrĩonaga thĩna ka mũtambo hanini, ũguo riboti ĩyo nĩ tũgakorwo tũkĩmĩcokerera wega mũthenya wa rũciũ. Na nĩ kũratuĩka atĩ aikari nĩ makoretwo makĩgĩa na mathĩna ma maĩ gũgakinyagĩria atĩ nginya nĩ marauma nja wa thibitarĩ gũthiĩ cioro iria ciĩ arwaru, na nĩ marakiuga kana munini wa thibitarĩ ĩyo, mũrũgamĩrĩri munini wa thibitarĩ ĩyo kana ndagĩtarĩ munini wa thibitarĩ ĩyo nĩ akugĩte atĩ hau kabere atĩ nĩ maraheo maĩ nĩ county government, no maĩ macio magakorwo matiraigana hihi gũkorwo makĩhũthĩka na njĩra njega. Nĩguo Ken no nĩ gĩconoko kĩnene Ken, kuona atĩ arwaru marauma thibitarĩ thĩinĩ marĩa arwaru magathiĩ gwetha maĩ nja wa thibitarĩ, na hĩndĩ ĩyo hihi nĩ marakĩrĩha hihi ti maũndũ mothe makĩrĩhĩirwo nĩ thirikari. Ũguo hihi nĩ tũgũkĩũria minister ũrĩa ũrũgamĩrĩire thikũ ici metagwo CC ũrĩa ũrũgamĩrĩire maĩ mwena wa Murang'a. Murang'a nĩ gũkoretwo na ngucanio nene mũno ya maĩ, tũkwĩhoka nĩ ngucanio nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ ũguo ĩgĩkorwo ĩgĩthira, tondũ andũ a Murang'a ngwĩciria monaga maĩ magĩtherera mokĩte na Nairobi nao matire macamanie nao, na ndĩraria ũguo nĩ tondũ ndĩranacera kũndũ na kũu kũrĩa maĩ maumĩte na ũgakoraga kũndũ kũu gũtirĩ na maĩ. Ũcerete kũ? Nĩ njerete Murang'a o yothe mũthoni, na nĩ njikarĩte Murang'a ti gũgĩikara ndakĩrĩ o wĩra-inĩ, koguo nĩ ndĩmĩũĩ hanini nginya kũndũ kũngĩ gwĩtagwo Gaturi. Nĩ njũĩ Gatanga mũno. Ndũngĩrĩgwo Gatanga ũngĩona ũguo he mũini. Hau nĩho tũgũkinyia mũtambũrũko witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tũrore thimũ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thimũ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrauga nyoni ngĩgu yakaga. Nyoni ngĩgu yakaga kĩ na yakaga kũ? Reke tuone anja. Nyoni ngĩgu yakaga irigũ-inĩ ikũrũ. Nyoni ngĩgu yakaga irigũ-inĩ ikũrũ. Andũ aingĩ nĩ mathimũrĩte thimũ ĩyo, angĩ makauga thimũ ĩyo matimĩũĩ. Nyoni ngĩgu yakaga irigũ-inĩ ikũrũ nĩ njenga kuma Gathaitĩ Regco, gwĩciria nĩ kũndũ gwĩtagwo ũguo. Ũngĩ ndiramenya kana no thimũ egũthimũraga ĩno andĩkĩte na Gĩthũngũ akauga life is hard na ici pipeline. Oi wahu. Wahu, mwĩyũmĩrĩria mũtũrĩre nĩ mũritũ. Mũtũrĩre nĩ nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ na ngwĩhoka yo ti ndio yuma anja. Na ndũkũhũtha. No ũkorwo hihi nĩ ngwĩciria no ũkorwo nĩ kĩbindi kĩngĩ ekuonete andĩka message, thimũ yake yaga kũrehe message rĩu yarehe thaa ici. Andũ aingĩ nĩ mathimũrĩte thimũ ĩyo, na nyoni ngĩgu mũthoni-rĩ ĩngĩaka irigũ-inĩ ikũrũ nĩkĩ? Kana nĩkĩ kĩragĩtũma ĩgirio gwaka irigũ-inĩ ikũrũ? Irigũ ikũrũ-rĩ rĩkoragwo rĩkinyĩte ihinda rĩarĩo gũtuo. Ta mũramba kana irigũ? Irigũ ikũrũ mũthoni-rĩ, nyoni ĩngĩthiĩ yakĩre o hau irigũ-inĩ rĩu-rĩ, over time taken. Atĩ wĩra nĩ rĩrĩ, distance ĩrĩa ũgũthiĩ na ihinda rĩrĩa wahũthĩra. Ũguo-rĩ, ta rĩu ũngiuma haha ũthiĩ broko ĩno ĩngĩ kĩhiga kĩnene kana ĩrĩa AVU, ndaheana example na gũkũ, ũthiĩ ũtinde ũgĩtindĩka rũthingo rũu-rĩ, nĩma no waruta wĩra na nĩ ũgũthithina. He distance wathiĩ, nyũmba ĩyo nĩ kũrĩ handũ ĩgũthongathonga, ndĩgũkorwo ĩgĩthongathonga. Rĩu-rĩ na time taken wahũthĩra mathaa 8. Koguo-rĩ we waruta gũtirĩ movement ũmĩkire. Koguo ndũngĩtinda handũ ũgĩtindĩka ihiga ũkiuga nĩ wĩra ũraruta. Kũu nĩ kũhana ta nyoni ĩrĩa ngĩgu ĩrĩa yakaga gĩtara irigũ-inĩ ikũrũ. Yani ũreka ũndũ na nĩ ũrona ndũrĩ na umithio. Nĩ gũkiuga nginya ũguo rĩrĩa ona tũracagũra atongoria, ndirauga tũtigacagũre arĩa akũrũ na mũnyite wega, no nĩ taguo ndĩrauga. Ũrauga atĩa? Tũkorwo twĩ nyoni njũgĩ, tũtige gwakaga itara citũ igũrũ rĩa marigũ marĩa makũrũ. Wandirikania kwĩ hĩndĩ kwĩ na biacara yaumĩte ya matumbĩ ma kwĩrũ na kũrera kwĩrũ. Kwĩrũ icio andũ makĩmahang'ania nacio Keni. Kwĩ mũndũ kwĩ na maheni maingĩ kwĩrũ gũtirĩ mĩrimũ ĩtahonagia.
kweli okire kihana ta giturungi kiari kuma 19 we akaona na kamunyore karashaina gutire mirimu itahonagia ukahenio wara itumbĩ rĩa kwĩrũ gutire mũrimũ utangĩhona wa cukari wa kĩmĩrimũ yothe ndarikana na kwa mũndũ wĩrĩga watwĩrire handũ atĩ we arĩa itumbĩ rĩa kwĩrũ kĩroko tĩrakoraga jamu agĩthiĩ wĩra yani matimba macio mokĩte na ciama rĩu ko imagine rĩu kwĩ andũ makinyire handũ makĩgũra koilu ici nĩguo mareithie matumbĩ maya thoko ikiaga biũ kwĩ mũndũ ahũrĩre thimũ endagia ta nyanya 310 matumbĩ macio tondũ ndarĩ na thoko biacara yore yari njega nayo kire na maheni maingĩ na kiruhuho koguo hihi no njuge hihi aria kwa andu njuye marero yana ni manjuye aria hihi marithirie kwiru nginya kwa mundu na 200 arona matumbĩ ta 1000 na ndari na gwa kwendia koguo andu ta acio ri njuka no tuge titikemeta nyoniki kana no tuge ni makire kiria makire ri kana andu aria ma investre biacara-inĩ ta yo ri mathire magiaka itara ciao irigo-inĩ ikũrũ matekumenya irigo rĩrĩ nĩ rĩa muda nĩ rĩkũrengwo mũthenya wa rũciũ kana ciĩtagwo pyramids kona ũraigĩrĩra mbeca ciaku handũ na nĩ ũrona biũ handũ haha tena umithio ndikania kwĩrũ to ndarikana ndamanyuire mũno nĩ mũndũ nĩ handũ tũrutaĩra nikũgweta mũno ndigekore ndirĩ wĩra rũciũ no nĩ twamanyuaga mũno makĩria wamanyuaga nĩkĩ wena thĩna wa gĩthũri gũtirĩ twĩragwo atĩ wanyua maya nginya wahingira mũndũ ritho Todo ritho nake aingira mũndũ ritho akaingira boxi niĩ boxi ĩtorũ wanyuaga ũkahingira ũkũhinga kumaita marĩa ũkũhinga nĩ kũhingana na marĩa tiga gũtenderia wera gwatirĩrĩ wanyua matumbĩ ma kwĩrũ rĩ kũrĩ ũndũ macenjagia nginya weragwo atĩrĩrĩ warĩkia kũnyua ũnyue wikĩtie moko mĩhuko nĩ mbia itikagwe kuu nĩ kũhenererio ma tũgaka igũrũ rĩa no mene itumbĩ ikona thithi ranyua mekĩragwo kĩrĩa we na ndũgũ tiga gũthũkia mũndũ ekĩragwo ũcũrũ ũgatũikia hau ũcũrũ-inĩ mũhiũ tũkeita kamũcemanio harĩa mũico hau nĩho tũgũkinyia ũkorete arũma makinya ũcũrũ wĩna itumbĩ Muthoni horia microphone yake tafadhali hau niho tugukinyia mutamburuko witũ wa umuthi Muthoni nitwarikia nginyania na hau Muthoni ni tondu ni aigite kwĩrũ nikio kiratuma gakena niwe watwendagiria matumbĩ macio nikio kiratuma oigua githeka amenya uria tuhingicite twi national theatre thengi muno Muthoni wa mukiri ni tondu hau niho tugukinyia mutamburuko witũ wa muthenya wa umuthi mutauri tu na njira ciĩko ni Wangari wa Macharia njitagwo Ken wa Kuraya uyetagwo Muthoni wa mukiri Nyonya ndwigana meha maracaria thuri nawe no gutinde na tundu tutu tuha twana hihi ungika atia wi muiritu ungihikithio kia hinya na iroto ciaku kuhana ta cia tigithio cioke ikihuraga honie ni icoke thutha eha nguo yakwa yuma haria ehaya ngai haha thi ngai nikirekana nguo yakwa we no muru ni rugano rwa wendo na muhano wa maria airitu macemanagia namo riria magimara na makinya miaka ya kuhikithio no wirorere no muru thimu-ini yaku ya guoko guku gwa View Sasa tu niguo ku download application ya View Sasa tuma kiugo View Sasa kuri namba 40984 Raha Premium Maize Meal niguo mutu uri utongoretie thoko-ini wina mucamo mwega na ukahe family yaku hinya na mayu mutu wa Raha wina vitamins na minerals uguo ukagira muno makiria na ugakorwo uri na afya kuri family yaku yothe na makarianira makenete mutu wa Raha uronekana na ithimi cia kilo 1 kilo 2 kilo 5 kilo 10 kilo 45 na kilo 90 duka-ini iria itambulikanite muno Kirinyaga Embu, Kitui, Nyeri, Nanyuki, Timao, Meru na Maua na supermarkets ta Clean Shelf, Madai, Silent, Shieni na Samrat. Raha Premium Maize Meal. Raha ya familia.
ithuĩ ta Hũmuka Investment nĩ ithuĩ tũhetwo kamweke ga kwararamia taũni ya Thika, na haha nũngiĩ nĩ thutha wa Thika Technical College na Thika Level 5 Hospital. Buroti citũ nĩ cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrendia na thogora wa 4 million cirĩ commercial plots. Nĩ twĩharĩirie gwenja mabarabara nicio access roads niguo gukorwo ready for immediate development. Mirihire itu riturumbuitie aguri aitu tondu urariha 40% icio ingĩ ukariha na 3 to 6 months. Ha uhoro makiria no warie na ithuĩ 0790255418 warie na Margaret 0790198125 warie na Teresia 0797373378 warie na Dorothy. Kana tucerere ofisini citũ Thika Town kwa Menikuruma Street, Witaithia House 4th floor room number 402, kana ofisi citũ iria ciĩna Nyuki Kio Plaza 2nd floor. Hũmuka Investment, your prosperity our concern. Gutiri kambuni ĩngĩendete kuona mashabik na mafans mao magĩcemania na gũkenanĩra ta Keroche Breweries. Kwa ihinda rĩngĩ nĩtũbangĩte kũmakenia na njĩra ya kũmarehera aini njorua kũndũ gũtiganĩte. Jumaa tarĩki 7 mweri wa kenda nĩ Nyahururu Waterfall twĩna Gatutura. Jumamothi tarĩki 8 mweri ũyũ nĩ Naivasha kũrĩa nĩ kũ Home of Summit na tũgakorwo Bubbles Lounge na Gacathi wa Thuo. Saturday tarĩki 8 mweri wa kenda Gatanga tũgakorwo Knox Villa, Mukarara na John Jagi. Ruko tugakorwo Comfort 2 na Peter Kigia. Kiabu tugakorwo Club Exit 11, Kamakis na Thika ni Wonderful Goigwa. Keroche Breweries, makers of truly Kenyan beers. Mbona na call na 4 bob per minute? Call for 2 bob per minute to all networks bila conditions. No subscriptions, no bundles, no worries. Get an Airtel line and start calling for 2 bob per minute to all networks. No conditions. Join Airtel to call for 2 bob per minute to all networks with no conditions. Ni ceceni ya Inoro TV. Very good. Ndio kuaga ati ngari ya manogo tigo gukire ngatho muno wa Inoro TV. Karibu sana thiini wa gibindi kia uwira na uthunduri ijitagwo nganga wa Njoroge. Turi thiini wa county 031 ino ni county ya Laikipia County. Tuko tukumenya maingi mege mainie na uthunduri wa muthemba toyu. Jamanite na muthuri wetagwo Wilfred Gechu atwire hihi ra muthemba toyu ri awathiririe na njira ya muthemba uriku. Bwana Gechu. Guko ne kwagera muno. Atiriri maya matiumaga Holandi acha mathondekagĩrwo gũkũ magathondekerwo gũkũ ndĩrĩagĩra rĩrĩ no rĩkũrĩma aya ndiamĩraũ ĩna 1 2 3 4 5 ndĩrĩagĩra very good. Mbona Gecu wĩra wakwa wambĩrĩirie na njĩra ya mũthemba ta ũrĩkũ? Rĩciria rĩrĩ rĩa yaumire ndĩ kĩmwana kĩnini rĩ nĩndendete mũno ũhoro wa mĩtoka na mũno macini ici cia construction machines. Barabara ĩno ĩgĩakwo nĩ ndathiaga ngerorera matinga mau, ngerorera ũrĩa mararuta wĩra, ngĩgĩa na interest ya kwanjia gũthondeka matinga ta mau. Mbaũ ici ndĩrona gũkũ, mĩbira ĩno ĩ gũkũ kana raw materials ici rĩ nĩ kũ cigĩraga? Raw materials ici rĩ nyingĩ nĩ cia recycle. Tũngĩrora haha ndĩna mĩkebe, ndĩna tũ pieces tũnini twa mbaũ, okorwo nĩ filters nĩcio cirona ithondekete mũraũ ũyũ. Ngarenga filter ĩyo ya ngari iria thiru ngamĩtua diski. Rĩu tũmatirio no tũnini hotaga kũgũra ta flat ĩno nĩgetha ĩhote gũcombine na kĩrĩa nĩgetha ĩrute wĩra ũyũ. Okorwo nĩ magũrũ maya hacksaw ĩno ya magũrũ nĩ hotaga kũgũra R6 waya ta ĩrĩa ĩtagwo R6 ngahũthĩra
thiini wa guthondeka system nginya ino ya maguru ya kugata. Tariu guthondeka itinga ria muthemba ta uyu bwana Ngecuri uhuthagira mahinda ma muthemba ta uriku uguo? Itinga ntuge itinga igima ta riri ri ni guteki thikũ ta 4 no maguru ni ugukorwo thotwarite ugathondekerwo ni machine tondi na machine ya guthondeka kuguru kuu nigetha ndikubire gutuike raundi no nginya ndware machine-ini ngathie ngatwara ruri rubao ugathondekwo riu guoka haha no rangi ndikuhura njoke njoe tairi iria cia baithikiri thiru ngarenga bano icio nigetha ngahurira iguru wa kuguru kuu ukagia bano ugatuika tairi. Kwina gita, kwina speaker dona guku cia muthemba ta uyu, ici nacio ri wacio atia? Riu icio nacio ri thutha wa ndagimari ndatuika mogimara ungetiga uhoro wa toys ri ndanjirie gwiciria uhoro wa uini naguo ngigia na interest ya kugia uini. Riu instrument yakwa ya mbere ya ndathondekete yari gita, ni ndathondekire gita ya thitima. Thutha wa kuona gita ĩyo na ngiona ndĩrĩ ũndũ ĩkoragwo ĩrĩ no mũtĩ ĩcongagwo ĩgekĩrwo nyamũ ciĩtagwo pickups cia kuoya thauti. Pickups icio rĩ ndambire ngĩkobia mic, ngiona mic ũrĩa ĩkoragwo ĩhana nĩgetha hote gũthondeka kanyamũ kau ga kuoya thauti ĩyo harĩ gita, koe mũgambo ũcio gatware amplifier-inĩ nigetha ũthiĩ speaker-inĩ. Tũkĩhoro wĩgiĩ thoko, irio ciaku nĩ gũkoragwo ũgĩciendia bwana Ndicũ? Thoko yakwa nĩ ĩkoragwo ĩmwe gũkũ Roko, tũmĩendagio gũkũ within the area, tondũ mũndũ wothe ona mwana na nyamũ nĩ endaga kũmenya harĩa yumire na harĩa ararutire agakĩrĩrwo kũrĩa nĩ niĩ thondekaga. Tiga hihi gũkũ kwanyu mũciĩ nĩ kũngĩ hihi wanendia? Nĩ hotaga gũtwara ta ma supermarket ta Tuskys supermarkets na kũndũ ta Village Market, nĩ ndwarĩte kũndũ ta Uchumi ngama supplier, no wĩra ũcio no wacokire ũkĩgĩa na thĩna tondũ indo icio ũracikua ũrĩa wacipaki igĩkinya kũrĩa andũ arĩa nĩgetha moe items maramba kũruta makabari, ũgakora nĩ ciumire rangi na ikũrũrirwo nĩ ithũkanire, imwe nĩ ciunĩkire. Rĩu magũcagũra tũ pieces tũrĩa twega tũrĩa tũthũku ũgacoka ũgekĩra ngari ũgacoka natuo, na nĩ matatũ tondũ rĩu ndũrĩ na ngari yaku ũracikua safe, rĩu ũracigĩrĩra igũrũ wa matatũ ikaigĩrĩrwo mĩrigo ĩngĩ ĩgĩkinya Nairobi kuma gũkũ rĩ nĩ thũku. Tatarĩria o kĩndũ hihi na thogora wakĩo kuma itinga nginyagia indo cia kũina. Nĩtũkoragwo na itinga ta rĩu 2,500 rĩna icembe, itinga plain 2,000, nĩ twĩna rori tiva nayo nĩ 2,500, nĩ twĩ rori ĩyo ĩngĩ ĩtarĩ ya tiva nayo nĩ 2,000, nĩ twĩ rori ĩyo ya gũkua matinga na yuma 2,500. Nĩ tũthondekaga kĩndũ ta grader na ũngendia 3,500. Nĩ ngoragwo gũthondekete nginya kĩgethi nakĩo tũkĩendagia 5,000 tondũ nĩ gĩkoragwo gĩkĩaparĩti gĩkĩ mahiga, nĩ gĩkagĩrwo batteries, kĩrahũra hazard, nĩ kĩrahiũria rũhiũ, nĩ 5,000. Nĩ tũrĩ na katinga kanini kwĩ rĩrĩ ka 2,500. Tũthondeka pickups nayo nĩ 2,500 na Land Rover 2,500. Nĩ tũrĩ toys nini ĩtarĩ rĩu na sterling twendagia ciringi 800. Rĩu ta Land Rover ta kau ona ka jeshi ciringi 800. Kau nĩ gakũgucia na rũrigi agũtwara mwana akurumĩte. Rĩu nĩ tũrĩ na speakers ta ici thondekaga, cabinet ta ici nĩmĩendagia ciringi 5,000. Drum set nĩ thondekaga ĩrĩa na nĩ nyendagĩria makanitha, macukuru, nayo ndĩmĩendagia na ciringi 25,000. Nĩ kũhanatwara indo ciaku na igakorwo ciĩtĩkĩrĩkĩte na njĩra nene mũno mũno. Rĩu kũrĩa ndwaraga mũno rĩ within showground nĩ thiaga na indo ici na ngacoka ciothe nyendetie. Kwĩna ateja aingĩ maroka kũu nĩ njemanagia nginya na athũngũ. Nĩ tũĩ andũ manakorwo magĩkobio mathondeka indo cia mũthemba ta ũyũ, hihi ciaku rĩ ũhũthagĩra njĩra cia mũthemba ũrĩkũ gũcigitĩra itikae gũkobio? Ndirĩ ndĩrakinya handũ hau, ũguo auga nĩ ma indo ciakwa nĩ ikobagio nĩ kũrĩ andũ aingĩ mathiaga makageria gũkobia, onokorwo matihotaga gũkorwo mamĩkĩte gũthondeka ũrĩa thondekete, no nĩ ũthiaga ũgakora nĩ makobetie. No tondũ ndirĩ ndĩragĩa na pattern ĩyo yakwa rĩ, rĩu ndirĩ ndĩrakinya kĩwango kĩu. Tũkĩrĩkia rĩ ndũtigwĩte ciugo cigana na kũrĩ mbeũ njĩthĩ na ũhoro wĩgiĩ ũthundũri? Mũndũ wothe wĩna kaendia gake ka mũthemba ũrĩkũ kana ũrĩkũ
nwagire gugekira thiini wa muturire waku na thiini wa meciria maku nigetha gakorwo gekioneki giaku kana makoro kari uteithio waku wa thutha. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria na nĩ ngatho nĩ tondũ wa wĩra mwega. Asante sana. Miroreri wa Inoro TV nĩona kĩona gĩkĩ nĩ gĩtinga wachigwo nĩ kĩa milioni nyingĩ mũno makĩria. Ndũkae gũthiĩ kũraihu nĩ tondũ ĩno nĩ tabarĩra ya wĩra na ũthundũri mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho. Ahadi Real Estate twina broti mwena wa Thika Road Juja o hau Mangu Boys kilomita 2 kuma Thika Super Highway na ofa njega ya 6,600 Thika Kiganjo kilomita 10 kuma Thika Town na hakuhe na farere yako ya Makongeni guthi witeithie na thogora wa 5,500 na kuo oko Juja kilomita 9 kuma Thika Super Highway hakuhe na Juja Farm Road na 5,35 na kuo Makoyo Greenview kilomita 3 kuma Thika Nyeri Highway mwena wa Makoyo Boys na 3,85 Broti ciothe ciena ready title deed na urariha 40% balance ukariha na mieri 6 kana ukiyandikithia na Ahadi Real Sacco ugasave mieri 6 makugurire broti no ririkane wega ni tutwaraga andu kuona broti kuma muthenya wa Monday ginya wa Saturday no tucirero office-ini citu Thika Nelion Center Nairobi ni Uchumi House na Jujane Wangji kana hore thimu 0724943333 kana 0700814444 Ahadi Real Estate, we promise we deliver. Waedu, hizi ni sita kwa makanya. KCG. Mwalimu. Kari jeru KCM. Hizi ni sita. Tudum. Nemo kutuhemu wewe. Yeni, we andikithie Betans Driving School and Computer College, thukuru uria tongoreti hari utarva computer Kenya hando ya Roma. Kwaja reu marina special offer ya 15% discount na wahetoka kigerio ukaigirio mutaratara wako igwatira smart card driving license. Oho ni uraheo free basic mechanical course, customer care na defensive driving ukahota kwigitira mitino ya farafara. Na reu Betans marina digital enrollment platform uyo atena uyandikithie na thimu yaku ya guoko urio hariori hihinya *483*4# urumirire makinya tucerere head office in Nairobi Capital House kurigania na stage ya Ambassador kana honge-ini citu ta Kiambu, Githunguri, Limuru, Kayole, Kasarani, Umoja, Buruburu na kungi kuingi. Kwigwatira offer andika kiugo Betans utuma kuri 0721328383 kana urathimo number 0705050504. Betans Driving School, your expert partner in defensive driving. Kuhakikisha ni shabiki ambao walikuwa wananipigia, kuna ile namba wanatuambianga ati ndio help. Sasa hiyo namba ndio mimi nilipiga na ikanielezea kwanza ati mimi ni mshindi ukweli. Aliponiambia nilifurahi, lakini sikuwa naamini ati ni ukweli. Lakini wakati alinipigia tena simu akaniambia ninataka unisaidie na kitambulisho, sasa nikaamini. Sasa nilifurahi, nikashangilia. Hii pesa ya shabiki najua itamsaidia sana, kwa sababu hata akona watoto shule, atalipia watoto na ni mkulima. Kwa hivyo ukulima wake utaendelea vizuri. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Mawega Company Limited makureheire wega mama ni ithama ria kuma Kombori nginya gwaku muciĩ mena Pros Thika Road, Kenyatta Road, Exit 13 mita 800 kuma Thika Super Highway, Muigai Inn na Negated Community. Odumwe ni Controlled Development na no daika 20 kuma Nairobi tauni, daika 4 tu kuma Juja City Mall na thogora wa milioni 2.2 wariha deposit ya 500,000. Balance ni maragwitikire kuria kwa ihinda ria mwaka umwe na discount ya 10% kuri aguri a mbere 20 kana wariha cash. Migunda ĩno ni ya ithimi cia 40/80 na 50/100. Kuona migunda ĩno niyo muthenya hatari marihi. Tucerere ofisini citu Kasarani iguru ria Family Bank kungethana na Kasarani Police Station gorofa ya 3. Thimu ni 0791289958 kana 0791290830. Mawega Company Limited, twina umati kundu kwega no gwaku.
Wĩ mwega mwĩroreri, njĩtagwo Liz Muthoni wa Nyoike, principal na founder NIPS Technical College. Nĩndoka o rĩngĩ twarĩrĩrie maũndũ makoretwo media-inĩ, mũgathoma magathĩti, mũgathikĩrĩria, tondũ maũndũ mamwe magwetagwo na tũgwetaga haha rĩ, niĩ nĩ nyonaga magĩthiĩ na mbere na gũcokerwo. Ũndũ ũrĩa ngwenda twarĩrĩrie ũmũthĩ rĩ, no o gũcoka harĩa inyuĩ mũrarera, inyuĩ mwĩna ciana makĩria in high schools na colleges, no harĩa rĩu handũ hehĩre mũno nĩ arĩa me colleges na university. Maũndũ maya niĩ tini ndauma namo, no nĩ ikoretwo ngĩmagweta kaingĩ mũno atĩ ciana cianyu iroka gũkũ hostels ikahikania. Mũirĩtu wakwa ahikire, ona mwanake waku ahikanirie. Tondũ andũ aya mekaga ũguo moka gũkũ rĩ, nĩ ũndũ wa maũndũ megainie ma ngũrani rĩ, na nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mokĩte na mĩtambo ĩno ndĩmwĩraga rĩ, andũ aya nĩ maremirwo, nĩ mateire discipline, maũndũ marĩa marĩ ho tene twaragĩrio nĩ aciari, mũndũ agathikĩria na akaigua rĩ, gũkũ matirathikĩrĩria aciari, marathikĩria maũndũ marĩa marona TV-inĩ, maũndũ marĩa me intaneti-inĩ, na maũndũ marĩa mothe makuma na nja, no ti maũndũ ithuĩ twarĩ namo mbere ĩyo. No ũrĩa ingĩmwĩra inyuĩ andũ anini rĩ, it's not normal. Maũndũ macio rĩ, ũndũ ũrĩ hĩndĩ yaguo. Tondũ mwanake ũcio mwĩ nake rĩu matukũ maya mũikarĩte kũrĩa hostels nake rĩ, ndũĩ ona kana nĩ ũgakũhikia, na nĩ ũgacoka kũringireti mũno maica-inĩ mothe. Kũndũ kũu kwĩna maũndũ maingĩ mũno magũthiĩ nja, magũthiĩ na mbere. Tondũ rĩngĩ nĩ mũrĩ gĩthioro kũu nĩ wohire nda, nĩ ũrwarire, nĩ mũrũire na arĩa angĩ, nĩ mũthire na kũu mba-inĩ, kwarathanwo, rĩu rĩ, kaĩ mũtangĩkindĩria mũndũ athome, arĩkie thukuru, andĩkwo wĩra, ambĩrĩrie gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo, nĩ tondũ ũkeraga ciana ciaku atĩa we waremwo nĩ gũthikĩrĩria aciari aku rĩ, we nĩ ũkenda ciana ciaku, nĩ ũkenda gũciarĩria, nĩ ũkenda kũmahe mataro, nĩ ũkenda maikare wega, tondũ nĩ ma ndũngĩtukania maũndũ mothe na ũcoke ũgakinya harĩa, na kwĩragwo atĩ na gĩthũngũ, you can't have your cake and eat it. Ndũngĩgĩa na ikeno icio excessive, mĩtugo yothe excessive, ũgacoka ũkorwo atĩ thutha-inĩ atĩ ũgũtũra oro ũguo, harĩ handũ hagakinya maũndũ macio meke atĩa, mathirĩre hau, na magũkorwo nĩ magũthũkia, nĩ mathũkia mũtũrĩre waku, na matũthũkia mũtũrĩre wa ciana ciaku. Njĩtagwo Liz Muthoni wa Nyoike, Principal, NIPS Technical College. Nĩ ngatho na karibu sana thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitũ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya wĩra na ũthundũri, na nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere na gwĩtĩrorera mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Nĩ twakorwo tuona mũndũ gwĩtwo Bwana Geshu ũrĩa ũkĩrĩ mũthundũri wa kĩndũ gĩtagwo toys, oro ũndũ ũmwe na kĩndũ gĩtagwo musical instrument. No hihi rĩ, watho wa bũrũri nĩ ũkoragwo ũgitĩrĩte mũndũ wona athundũra kĩndũ atĩ gũtirĩ mũndũ wĩtagwo Karĩaneme angĩũka na akorwo agĩkope kĩndũ kĩu. Kĩndũ gĩtagwo patenting, ũhoro wĩgĩmainie na kĩndũ gĩtagwo ningĩ copyright, tũgĩtaũkĩrwo makĩria mũndũ wona athundũra kĩndũ rĩ, kana he mũndũ ũngĩkorwo agĩkopi, na gũtaũkĩrwo makĩria ndĩ waiki ndĩna mũndũ gwĩtwo Wakiri Ndegwa Njirũ atwĩraga watho wa bũrũri rĩ ũkoragwo ugĩte atĩa mũndũ athundũra kĩndũ rĩ, harĩ mũndũ ũngĩ ũngĩkorwo agĩũka na akorwo agĩkĩoya na gĩtuĩke gĩake. Tukĩrĩ ũhoro wĩgiĩ patenting na copyright, Bwana Wakiri rĩ, tũrari ũhoro wĩgiĩ kĩ? Patenting na copywriting nĩ watho ũrĩa ũimanjĩte recently nĩ ũndũ wa kũgeria kũgitĩra kaundu karia mundu akoretwo agithugunda na agiciria karia ekite na bangite kana karia we mwene adiscoverite nio itagwa patenting ni kugitira kaundu kau gatika gũtuĩka atĩ we mundu ungi gakobia athi agaka implement kana agageke kana agakabingie mbere utabingĩtie we mwene. Koguo ni kuthiĩ thĩinĩ wa Patenting Authority of Kenya kana Copywriting Authority of Kenya, ukathi ugatwara samples ciaku kana ugatwara design yaku kana ugatwara diagrams ciaku nigetha ithi ituĩke registered na organization icio. Hihi nĩ kũrĩ igoti rĩa mwanya rĩa andũ a mũthemba ta ũcio gũthitangwo, Bwana Wakiri? Nĩ kũrĩ igoti gwitũ, nĩ kũrĩ magoti mena jurisdiction ya kũgitĩra maũndũ metagwo copywriting, na nĩ oitagwa the Commercial Division of the High Court of Kenya. Commercial Division ya High Court of Kenya tondu intellectual property thĩinĩ wa maũndũ ma commerce kana maũndũ commercial. Kwĩna division ya magoti maitũ ĩrĩa ũngĩthiĩ ũkathitanga ũkauga ng'ania na ng'ania nĩ araire innovation yakwa kana nĩ arakobirie rwĩmbo rwakwa
kana ni arakobirie discovery ciakwa. Hihi mundu ahoragwo fine ya muthemba tori kuona anyitikana mahitia macio? Ni ku depend na damages ira mundu su asafite. Tarindirigo kwina mundu etagwa Gesu discovered toys. Mundu cio gwitwa Gesu discovered toys aikorwa ni ara registered patent icio yake kana trademark icio yake kana copyright yake na akameregister na the authority of Kenya, authority ya Kenya register patents, copyrights na trademarks. Igoti ni botaga ku assess damages. Nikauga atiriri korwa mundu ni arabotire kwendia tondu by the way no nginya menye patenting ikoragwo for a period of time. It ikoragwo for eternity from life until you die. It's for a specific period of time. Hari undu ungi hihi mundu angika nigetha akorwo indo ciake itina korwo ikioyo ni karia neme hihi hatari kuhuthira igoti? Njirera iyo ikane ni watho no cia go protect gutejira ingi na ikorwa mundu ndara protectite patent yake kana trademark yake kana copyright yake na mundu ungi ame reproduce mbere yake na thi ame patent mbere yake. Mundu wa patent no register that patent kana that copyright kana that trademark ni watu wao niwe mwene kiwatho. Koguo ni kwagirire kabinda kare mundu asiri ati ne thugunda kaundu kana ne discover kaundu tangecu mbere ya wirite mundu uthi wambe register. Tukirikia no nyendu kigwete ciugo mundu hihi uragiciria guthundura kindu. Mukenya ngenda guthundura kaundu ni athi na mbere na guthundura na intellectual property ni branch imwe ya watho itarira tuika exploited kana itarira tuika exhausted kana andu matari mareciria nginya uboro wayo na mbere yo thundurite na wari kana kuthundura weke design ciaku wega, weke drawings ciaku wega, weke diagrams ciaku wega, ucoke uthi thiini wa internet ona ungi thiini wa e-citizen ni ukona organization iria register trademarks, patents na copyrights na form city korwa cia itena goro wabota kuribota ciringi 1,000 ku register that patent. Koguo mbere ya uthiete kwi mundu kana uthiete gucitwara thiini wa any other organization ni wega wambe o launch claim ni getho bewe reference number. Wabe na claim isu mundu abaga kubewa reference number igacoka igatorwa thiini wa authority ke kwa verification yoneke kana kwina mundu ungi wa registered that trademark before you. Kongetuika riu tena mundu wa registered that trademark mbere yaku kana patent yo mbere yaku kana copyright yo mbere yaku riu gwagituika riu niwe watuika the owner. Ni ngatho muno bwana Wakiri. Ni wega muno nikamweke kau. Asante. Miroreri wa Inoro TV ni twakena muno ni tondu wa gukorwo hamwe na ithui kuma ria twambaniririe nawe tabarira-ini ya ubira na uthunduri ngihoka ati no wathoma kaundu kegie patenting oro ndomwe na kindu gitagwo copyright. Nginyagia kiumia giukite handu-ini ha timu yothe ya tabarira ya ubira na uthunduri tucamania kiumia giukite oro haha mitambo-ini ya Inoro TV. Thina mbere na kuruta wira. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Security generations tuna gikana twetera broti cikuria mwena wa Ruiru East. Broti ici ni cia muigana wa 50 by 100 iria twendia na ciringi 750. Broti ici cie kundu kurakura, kundu kwina mabarabara na kundu kwina thitima, uguo no ugure no coke hote gwaka ona ihenya. Ni witikiritio kuriha na njira huthu tondu waruta deposit ya 1,000 icio igio kareha na mieri 6. Broti ici cire na title deeds, warikia kuriha ukanegero title yaku. Real Generations Properties Limited, actualizing your dreams. Kwira munioro wa mwana ucio ugano ota kimuthuri kiu kana kauga cia jovendera ndakwira garia wokite mucingi kwira atiriri karembo ni hindi ndirabariria njabe ndicigirire oro riu civie ici ni cio irari oranji ici karembo kari wakoragwo reketie matumbi mwari wa nyukwa niwe orekagia matumbi nigetha ri oi Jehova Ngai guku makia mwaki View sasa
celebrating Kenya's diversity. You can watch Wanaruana on your mobile phone exclusively on Viusasa. To download the Viusasa app, SMS the word Viusasa to 40984. Kuhakikisha ni shabiki ambao walikuwa wananipigia, kuna ile namba wanatuambianga ati ndio help. Sasa hiyo namba ndio mimi nilipiga na ikanielezea kwanza ati mimi ni mshindi ukweli. Aliponiambia nilifurahi, lakini sikuwa naamini ati ni ukweli. Lakini wakati alinipigia tena simu akaniambia ninataka unisaidie na kitambulisho, sasa nikaamini. Sasa nilifurahi, nikashangilia. Hii pesa ya shabiki najua itamsaidia sana, kwa sababu hata akona watoto shule, atalipia watoto na ni mkulima. Kwa hivyo ukulima wake utaendelea vizuri. Mimi ni shabiki. Je, wewe? ikuhitia na mugue ndirathaga na njoya ngithura college itakinyaniria ikiro no hinya gukinyaniria kiroto giaku tondu wa gukorwo tuthomithitie miaka miingi. NIBS Technical College turi na facilities cia kiriu cia kuigana na ni tondu wa experience nene ya arutani aitu tukahota kuheana githomo kigaciru na arutani makahota ku develop positive character ya arutwo aitu. Ni tondu wa gukorwo tukihuthira njira itiganite cia guthomithia tukahota ku build confidence ya arutwo aitu thiini wa kothi iria marathomera. Ni turi na wabici iria caragiria arutwo attachments na makiria kumarumirira nigetha tuone feedback kwa employers. NIBS Technical College ni college icoketie kirigiriro kia arutwo aingi moritwo ni mwihoko ni tondu matiakinyirie grade ya gutonya university. Tondu wa gukorwo tubundithitie miaka miingi arutani aitu mari na experience nene iria tumaga mahote kuvundithia practical skills iria itumite arutwo aitu meyandike na makorwo makiona mawira na makambuni manene guku bururi-ini. Wirutiri witu hari githomo kigaciru ndungiigananio. Onawe uri na mweke wa kwandika kiroto giaku riu. Je, maumivu ya kichwa na kukosesha amani? Kaluma Strong hutuliza maumivu ya kichwa, maumivu ya mwili na hata huondoa joto jingi mwilini. Kaluma Strong ina aspirin kama kiungo. Maumivu ya kizidi, muone daktari. Ine, ndakuri tumutware kothi ya gutuma ukirega. Oni mutumia thi kothi ya gutuma. Oyo ndira mutwara Peters Driving School. Odahana kwa. Urakimakio niki? My boy is a vroom baby. Yeah. Yeni, weyandikithie Peters Driving School and Computer College thukuru uria utongoretie hari utereva na computer Kenya hando ya Roma. Kwanja riu mari na special offer ya 15% discount na wahetoka kigerio ukaigirio mutaratara wa kwigwatira smart card driving license. Oho ni uraheo free basic mechanical course, customer care na defensive driving ukahota kwigitira mitino ya barabara. Na riu Peters mari na digital enrollment platform uyo atena weyandikithie na thimu yaku ya guoko urio hari uri hihinya *483*4# urumirire makinya tucerere honge-ini citu ta Makongeni, Keno, Murang'a, Karatina, Nyeri, Nyahururu na Nyukie. Kwigwatira offer andika kiugo Peters utuma kuri 0721328383 kana ura thimu namba 0705050504. Peters Driving School, your expert partner in defensive driving. Asante sana kuri customers aitu othe aria magurete phase 1, 2, 3 na 4 thini wa Airway Village Block A gated community plot Jos Kamala Kangudo Road. Na riu tuna plot cia muthia thini wa project ino nicio Airway Village Block A phase 5 final chapter. Plot ici ni thiage na ni cia 50 by 100 na cia kilomita 8 tukuma Kangudo Road na ukuigirira Mala Shopping Center. Thogora ni ciringi 300 peke yake na marihi ni cash. Mweri mirongo wa ikumi mwaka uyu niguo tugakorwo na igongona ria kuheana title deeds cia Jos Kamala Block A na Mai Mahiu. Tucerere Nairobi, Longonot Place, Kijabe Street gorofa ya 3, Ruiru Star House kurigana na Ruiru Main Stage gorofa ya 4. Mugoda to mugoda ni teri na title jaga.
ukoragwo na kiroto kinene kigie rucio rwaku na ithuĩ tũgagũteithia gũgĩkinyanĩria. Tũmũrĩkaga mũrutwo kũringana na ũhoti wake gũtigĩrĩra nĩ anyitana kinyi gĩthomo gĩake. Na nĩkĩo Thika Institute of Business Studies ĩcagũrĩtwo nĩ makiri na makiri ma arutwo ta college yao. Wĩyandĩkithie na ithuĩ ũmũthĩ tondũ nĩ ithuĩ the highway to future success. Nĩ ceceni ya Inoro TV. Na elimu kanyo saraka jeri wikaga tete ukirigitene mukomaga riki ri mu wikaga riu umuthe ndiguthiaga tene umuthe ndiguthiaga tene watiga jeri yake kate na thigwetha ngu riu ni wira uri kuri tamaka wa njohi tamaka gukunda wiri baribe nitani maicaru maya mani wa menya ngurerete na thina fiu fiu ndi muroko ngika maica ma muthemba uyu mami maundu ni gwetererwo metagirirwo moke musaro kihetwo maita maiganona kuma wandiko mami riu akibangira musara ri ino ni family ndi nayo ri ngucoka ndorera ku ndureke maundu ura marathi merehete ona ni urona maundu marenda athingikaga ukahora riu rore atumia rika riakwa mundu ena nyumba na nginya na mundu akijera gwakwa ni njonokaga aya ni maundu mariku maritoha ni maundu mariku maritoha riu ni ici ndetha ndura handu nduga na ngu haha aya urenda ngazi utangijira ndire yuriri urenda ngazi ntuthi na mbere ndungiihu we ndungihota kwibanga mami ni ngazi kuria akagerio tambe unjethe handu ngurire kanya muugure unjakire kanyumba kega kia kigitiga giki tiga haha uri nyumba seji nyumba tubobo mare mu mwaka uyu katugwitulira mwaka umwe mami uguo gwagikinya hindi uri ndigwe gwakira hinda riu riakinya ta musara ta kokogere hago bea cigana ici ta utari wahota kwibanga mami uhoro wa musara wakwa tigana gu ndenda ai wa njohi na niki ndenda uthi githondeka kuguru guku tutonde rite jeri niki urekire kuguru ri niki tandu kinyuaga kana nje kunya mundu andimenyaga ndihutagia njohi bandu akwa ni kuhenia uhenagia yaca niona ingethimo njohi ndihutagia none ndio kwanyuera ine njori manager kana ruga na ndaugi okugwa kwa njohi to njohi ni gathukia maundu maku mothe njohi ni thukagia ki muci hodi nyuaga ikungikinya ni ya mwana ni mwana uriku urakinyithia kunyuira njohi ikungikinya no ndaigua tongeria mami ikungikinya handu mundu ni athio occasion ni gwatuika no kinya urathime na no ngirathime uga wi muhonoku to muhaka kare kiria kare kiruni hena nie ti hena nie ni ndakiuruka nyue njohi mami chuge ndi muhonoku uriki wati ku ta ndigeni gwa guti sukari guku nyingi na sukari niki wa mutigira ndi mbeca iria nyuma nacio ciringi 500 manyitanu ndima na kindu kingi wa munengere mothe eni 5 hey mami yesa yo gatigira mutumia 500 ndagi akiuma na kia maguthiaga tukimwira nyanyi ciama jeri ngiria ciama leta konia arakuhenia ikoguo thiu mwira kuhe ciringi 100 rimwe nigeti mukaguo bia nigutigana ngi mwitirie ciothe tathi kuri urathi rwa cero no wira ningi rukaji kubutwa ukimutigira ukamenya ni ndabatara bia ciakune gutumira gitige nake ni nawe ka waikara atia tathie taumagara na hoini woka yukajukira na kanyama ireu ri niguo ti nyama haya hatikiri bara ti nyama ka wa maka nyo ngaigua mugicina ho no ndiraigua muthe mugicana ri kinyama kou acha ndimakite we tinda nayo we reke yiki ati ndara guthira kuria kianda kari me mutarora wa haria kianda
Aya. Gũkũ na hwainĩ. Na mai. Mane. Nĩ ũkũnjĩta gai? Haya. Wa Njohi twaria nake rĩ. Kauma nyũmba na njĩrĩ na nganu auma. Nyuma nyũmba. Ndanamĩa ngũci wauma ũguo wacomoka wathi kĩoro. Wacoka toro. Acha ndikomete nĩ nguo ngũkũnjaga. Nĩ arikĩrutĩte rĩu ndirakĩenda gwĩthamba nyumagare. Na Wa Njohi ndio nyonie ta heni kĩroko agĩthiĩ. Waingĩrire ciamari. Tia kwanjĩ kũrĩa mwana wakwa tanjũ karanga tondũ wa rĩrĩ. Etha kĩama ũnyitanĩre na atumia. Nĩgetha ũkĩmũhoya mbeca kana gĩgũtigĩra mbia rĩ. Akamenyaga atĩ ndatiga mbia cia gwĩka kĩ. Wa Njohi tũtakĩarĩtie nake ũhoro wa kĩama. Nĩ kũringana na ũrĩa ndaigua akiuga atĩrĩ mbeca iria gũtigĩra. Nĩ ũkamũrĩa agatie kwĩnyĩrĩria. Rĩu ũcio nĩ mwana wakwa ndangĩhenie. Nĩkũnjĩra gũtigĩra 600 rĩ. Nona mwana ũcio nĩ ũkũmũraga. Na nona kĩhiko gĩanyu gĩtigĩthiĩte mũno. Ningĩ mũndũ itũra rĩrĩ wakũririe atumia. Aria na atumia nyitana nao. Nĩ ndĩrakĩona yes mũrarĩithia ngũkũ nĩguo. Rĩu no gũthiĩ ũguo ningĩ mwĩkĩte mũgũre kabũri. No rĩu we watigwo wanyua cai we wahaka ngwacĩ kĩrĩa nĩ ũguo. Kĩaigĩra hau rĩrĩ. Hau gĩtĩ-inĩ. Mami. Nĩguo gũtara rĩu itinegene rĩu nĩ gũtara ndĩragũtara. Ũgathiĩ gũikara ũguo nde atĩ hwainĩ gũgatuka. Nona gĩkĩ nĩ gĩcagi atĩ ũgeterera ta gũikara ta mũhiki wa Nairobi. Ũgeterera atĩ Wa Njohi. Ingĩka atĩ na ndirĩ wĩra. Rĩu mũtumia nĩwe wakaga mũciĩ. Ta rĩu ndamũraga atĩrĩ Wa Njohi cenjia maica. Nona. Mũndũ ũcio no muonie atĩrĩrĩ no mũthiĩ handũ mũkagũra ihiga rĩmwe ũguo mũgathiĩ mũkarĩha kamũthanga kanini ũguo. Nona? Mũkarĩha gathimiti. Ũngĩona handũ we ũkiuma handũ no ũhĩtũke nayo ũkarehe mũciĩ. Nĩwanyita? Nĩ rĩu hakinya handũ gĩakĩrwo mwaka ũngĩ. Ona niĩ ndĩramwĩrĩte nĩ nyendete mũno gũkoma igũrũ. Na rĩu ũkĩenda gũkoma igũrũ na rĩu nake no ciringi yake ndĩrĩigana. We nawe wingĩre handũ rĩonaga magana maku 5 mũico wa mweri. Mwarutaruta kĩama. No rĩu agĩtinda warĩa ngima wakoma rĩ. Nona mũtigwĩka atĩ. Nĩ tũkwaria nake. We wathiĩ wĩbange. Na wĩke atĩ nĩ ngwenda ũthire Gĩthĩi ithaa rĩngĩ. Tũgũthiaga o kwaya. Rĩu rorema tiĩ kwamba kũritio nĩ kanitha mũno. No ningĩ mũndũ aingagĩra kanitha kahuana ta rita. Kanitha nĩ weekdays nĩ Sunday. Nĩwona rĩu wona twaritĩrĩra hau. Ndirigwa kanitha nĩ njũru tondũ kanitha nĩ yũkaga gũteithania kanitha wa gĩkuo gagũthika. Nĩũranyita. No ti maũndũ mothe atĩ hui kanitha. Ona ĩkaga maku mamwe. Sawa. Tondũ rĩu niĩ no ũke haha ngũrokerie ngima kĩroko. Kanitha nĩ ũkũhe ngima. Mũgũnda nĩ wamonio mũndũ mũgũnda wake. Mũgũnda nĩ ndamonia. Na by the way nĩ makena mũno. Nĩ makena? Piũ. Ndangũrire ũndũ ũmwe kini. Nona ũkĩruta wĩra. Tiga kũrenga kanyamũ kanini ningĩ ũhinyĩrĩrie andũ. Taruta wĩra. Ũgũkenia kinya Ngai mwenyewe. Na ndũkanarĩ haramu. Nona ũguo tũrengete mũgũnda ũcio. Ona kĩrĩa tũrarĩhia rĩ. Nĩ kĩndũ kinya mwene arona nĩ kĩndũ wake. Kĩrĩa ararĩ. Tondũ rĩu ningĩ no ũkĩgũre mũgũnda ũkĩkĩrenge gacaizi kanini ũcoke wendie goro. Rĩu ũgĩtuĩke tarĩ haramu ũrarĩa. Ndũkanarĩe ciringi ene. No ngwĩciria acio angĩ mauga atĩa? By the way acio nĩ makena mũno. Okay. Tarũ ta icio nona icio twatinangirie 50 by 100. Macienda mũno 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 mũno. Nĩ Ngai. Piũ. Na reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Ũndũ wothe mũhoere nĩ Ngai. Mũgũnda ũcio tũkĩgũra ndambire gũtwara mũhunjia thĩinĩ wa mũgũnda ũrĩkũ. Nĩ ma nĩ ndĩraririkana. Ngĩmwĩra hoera mũgũnda ũrĩkũ. Hoera mũgũnda ũyũ. Mũgũnda ũcio wambire kuoerwo moko nĩ ndungata ya Ngai. Ũkĩrathimwo. Na akiuga ciringi ĩno harĩa hothe yumĩte rĩ. Mwathani ũromĩrathi. Na rĩrĩa meũka kũgũra mũgũnda ũyũ rĩ. Ona mwathani ũromahe ngoro yakwe. Ona ihoya. Piũ. Nĩ hinya mahoya. Ena rĩrĩ. Ena mũgũnda ũngĩ ndenda ũkonia andũ. Nona mũgũnda ũrĩa twĩrĩga kwenderio nĩ mũtumia ũrĩa augaga ena ciana arathiĩ gũthomithia mũrĩmo. O harĩa kĩanda rũĩ-inĩ. Ndamoririkana. Nona karũĩ kau gakoragwo ga season. Wona wathiĩ hau rĩ, he mũgũnda ũrĩa hau. Tũkwaria nao. Mũgũnda ũcio rĩ, ũthiĩ wonie na client me hau. We ũthiĩ, ũmonie mũgũnda ona metĩkĩra rĩ, rũciũ ũke rĩu nguonie ũrĩa tũgwĩka. Habari? Wala watereu? Yes. Wajoria kile tu? Wajoria na hau thĩinĩ. Amũraruta gũkũ? Okay.
Mane makunywa, ale magwithamba. Makunywa. Ore muragena. Ndewe. Niguo ndara mugo kuruta wira. Yes, daddy. Maitu. Sika mama haba. Yes, kege. Kawe na ndira kure ginya ngwasi. Aya, ngwasi. Nika ere mwa utayukaga wena. Njoroge. Adina mumenya. Ati kakira nake na ndego mukende. Agwana kugathia uthio tu kumurora uthio. Ndagwa na mungathirie. Okay, no cio riu ukoragwo ha reception. Njoroge no kwa reception. Okay. No. Otherwise, ndio ukejeria gioke. Ni tondu riri. Ino ni yake, ino ni yakura. Iyo ni thimu ya ofisi. Okay, sawa. No akiona kwa turutagira wira. Riu ndiagikienda atiriri kwa ofisi ya gaka ino. Ino ni friji. Shamba nawe. Aya. Oh. Hau ni document cia kwa iri. Kindu ino. Ino ni computer. Mwana ya computer guku. Okay. Ni computer hau ni ho tuigaga maundu. Tahe basi ya rangi ngiriaga ni ngiria waruga. Tondu na hena mukaga mwega muno. Jawaru. Ni bagi yakwa. Bagi no ina ngwaci. Kena kindu kingi kena ino. Tujuke igari kiria. Ha ora etate ha mbere. Na ndacoka na taxi. He bagi. We, mami mbeca ndina niyo. Iyo thina taxi kana ki nyuma na ngirio. Wiganithie we andu ame haha thi. Tarehe bagi. Mami wiganithie na muko wakwa. Tarehe bagi yo ni ndithire ni. Njoroge. Ucie ne uma. Ngwaci icio cia uma na ruta unjigire hau. Uma ukinyia nja. Mami. Reke andu mone ni nie nguciarite haha ta ko ndu merani ni nyukwa. Ndi nawe. Hello? Drena Jerry. Kai sasa vidurire we. Wathire ku? Ati gicagi. Kai mwandu gikorwo we serious. Niki wikaga gicagi? Oh my god. Ati ki? Ng'ombe. Aca madiragũthekerera na ũru ma nĩ kũ-imagine atĩ ũkamaga ng'ombe na ngũkũ. He, mkulima mambo leo Ngai. Jerry, nĩ thĩ ndwathire college? Arabu ũgĩthiĩ atĩa? Ũkĩhika? Jehova. Okay. Muthuri akihana atia? Okay. He sawa, kuhika to kuru. Ara marenda kuhika ni mahike no sawa. Ndekire kiria administration. Ngoragwo the receptionist. Kambuni ĩngĩ nene mũno gũkũ taũni. Hai, urenda gũtua ndũranyona? Maendia niĩ njugĩte wĩ hau ni. Hakikisha kwa ile haha. He biacara ngũhũra gai. Na nĩ message ĩrĩa ndĩracokeria. How are you? Uri oku? Ndinakweka gĩko. Aca. Nĩteithĩtie. Nĩ he biacara ngũhũraga. Nĩ ndĩroka ngĩcommunicate na ũrĩa ngĩtigirie kĩndorera wĩra. Otherwise ũrĩ gũtigia thayũ. Wega biũ. Niĩ mũthenya wakwa uma mwega mũno. Ndiĩ ingĩkwĩra atĩa. Nĩ ũroneka? Because I have a good news for you. Kuma mũthĩ. Jay ũrĩhumbaga ta mũtumia minister. As from today, ũrĩkĩraga ĩrĩa yauma. As from today, ũrĩhumbaga njuĩrĩ, ũrĩkĩraga gacuĩrĩ karĩa werirĩria. Ĩno nĩ ĩrauga. Ona we aragĩkwĩra. Nĩ Ngai. Ũmũthĩ he handũ ũgerire ngwĩciria maũndũ mangĩ. Ngwĩre. Kũringana na harĩa ndatinda rĩ, na wĩra waku eke ngwĩre nĩ Ngai. Ihinda rĩa Ngai rĩakinya na nĩguo akinya ngĩra maitũ haha. Ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩa? Ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩega. Rĩrĩa kwa rĩtigĩkinyĩte. Ngai akandirĩra gĩthithi gĩa tha. Akandora na ritho rĩa tha.
Nĩũrona koguo. Ona nginywa tumaĩrĩ. Take tu twinyite. Nĩ njũĩ maũndũ marĩa tũraragia nĩ megũkorwo me sawa. Ma. Ndirakwĩrĩte kĩanda gũtihandĩtwo. Ũramakio nĩ kũrĩma. Ndũmenyera gũgwakwo. Ndũmenyera gũgũikara. Ndũmenyera kũgĩa ng'ombe nene cia iria. Atĩrĩrĩ. Kai wonire clients akimũgũnda kĩrĩa? Niki we ukiwi. Gwĩra mwĩhoki Ngai ndoragĩra. Na njerire kĩngwĩre. Mũndũ othe ũturagia iru agatũra arĩrĩire Ngai. Mũthenya wake ũkĩaga ũtoyo ũraracĩria. Na mũndũ othe wĩhokete Ngai ndũngĩhoka Ngai agũconore. Rĩu tũkĩarĩirie haha atĩa tũthiĩ wa mbere. Nĩ gĩkeno and I have to tell you gĩkeno kĩrĩa ndĩ nakĩo ngwĩraga hoyaga maingĩ rĩu ũiguaga njuĩrĩ agaki ndũhoe Ngai arathime mũthuri waku one mbeca tiga gacuĩrĩ kaurĩtie ka 2,000 gũthondeko ya 5 maombi tũthiĩ wa mbere nyua cai ũrugĩte chocolate kana koko kana kĩ nĩ woka nayo Jari kana odina mona hagi tuka Jari kare wena hae maigira kwa guku riu warotete maigana mothe matumbe mothe ti maingĩ na riu matumbe macio tamakande ona riu tutige kumaria muno twanji kumendia ngiendagia Ngai na mutire mwayo na ndururu ya matumbe mami wajohia kĩnjĩraga nĩ agũkĩra namo matumbe kwĩ hĩndĩ njĩraga kĩrĩti kĩu araneana kwa matha mara kanjĩra macio nĩ makũrĩa ni takĩndambia kwendia rĩu nĩ ndakĩrĩa rĩ gũtiheo na mbeca cia cukari nĩ tondũ ndamucanuria ndamwe mwaka hawa wakĩrĩa wa ngũkũ nĩ tondũ ndamwĩrire ũguo rĩu rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ Wanjohi nĩ kĩa tondũ ndĩroni Wanjohi ndĩ na haha ndĩroni Wanjohi akĩingĩra nĩ ndũ icio arokire kuanĩtie ndũ ũmũthĩ kana rĩ yũmũthĩ nĩ ndũ icio kira kuanĩtie anoga shopping kanini kĩate thiku kĩothe Tathio ndera kĩrĩa nĩ kĩarokire tathio ndera no kone kĩrĩa nĩ kĩarokire na kĩarokire mũtu tondũ wamenya we mbembe ũrĩa cirekire mĩtu arandehirio wĩrĩ tũgĩthiĩ ndehere rĩu rore ona erũrwo wewe nĩwe mũtumia ni ndihota gũtinda ngĩrũgamia Wanjohi nengere mũtu thiĩ ndehere mũtu nĩ kĩngĩ arandeheire mũtu na mũcere ũmwe na cukari ũmwe rĩu rore na maguta ma kũruga cukari rĩu indo ciothe ũruhage ciarehwo cigani na gatagatĩ nĩgetha nyone wendo waku kana ũnyendete mami ndaranjĩrire nĩ aragwĩkĩire shopping yaku kana ha ka ndakĩhenania nĩ gũkĩhenania ciĩkũ tamaka no anjĩtie gũthũkĩria mwana we wa kairĩtu gaka sawa nĩngũkũ nĩguo tamaka no anjĩtie gũthũkĩria mwana tondũ rĩu rĩ ona tamaka no gũthomera Wanjohi agĩ no kũgũrĩra kĩndũ na niĩ akandehere no mũtumia nĩwe wakaga mũciĩ ũkamwĩra atĩrĩ ici twĩtaga matha ici gayania tũtwarĩre matha rĩu nĩ arehire mĩtu ĩrĩ kawe na nda na ibuba we nawe no ngakũhenia henagia tondũ anjĩraga anjĩkĩra ya gwakwa no nginya gwĩkĩre ya gwakwa akĩrehire rĩ na ũkĩrĩ na kĩnyamũ kĩu kĩmwe anyitĩte ũguo ai we inyuĩ nĩ ndaigua ngĩnoga rĩu tamaka okorwo ti ũguo mũthame gũkũ ni ndĩikaragie thiĩ kuona mwonaga na maitho makwa nĩngũkũgaĩra tamaka nĩ mũkwanjia kũnjithia ngoro Njeri no tũhũrwo kabica we geria kusmile we njeherera nĩkĩ ũreka gũkũ nĩ tũingĩre nyũmba twarie ndeto ici ta andũ agima niĩ nawe na Nyakĩo niĩ itarĩ ho niĩ ndamenya mwĩna mũbango-inĩ Njeri nĩ wakũingatire mũciĩ niĩ ndĩroria we nĩ wakorwo ti gũikara andũ a mũrũgarũgo tafadhali Pata habari zote kupitia simu mpya ya Neon Kika 4 iliyoboreshwa na Android Go kwa bei nafuu ya 3,499 shillings. Na pia kwa miezi 6 za kwanza pata 500 MB free internet unaponunua bundle ya shilingi 50 au zaidi.
mekire mahitia manene na kwoguo kukuraihu kwa watho gukimanyita na magikora njera tukiambikuia twaia tugathi tukariha nyumba tukagura irio riu no kwirira marerira ni mehia mao aria angi makiuga ni igenyo maigirirwo sikuona makosa yangu utoro wa njera uhana atia kaza mwendo nituhungure njera-ini itiganite guku bururi-ini oho matutaririe muturire wao wa hau kabere wa riu ona wa rucio tabarĩra-inĩ njera-inĩ citũ ceceni-inĩ ya Inoro TV. Karĩ kĩ kĩũru? Tũrokire kũrekereria harĩa Anita atigĩtie kana? Ĩ nĩkĩ? Nĩkĩ ũrekaga andũ aku moke mathũkie mũciĩ wakwa? Kana ũkuga atĩa? Ni wa Njohi nĩ nogetio nĩ mĩtugo ĩno yaku ya gũtinda ũkĩthuthuria. Ũguo njoke njera. Ona tiguo ndĩrauga. Njĩke atĩa rĩu? Reke ngwĩre maũndũ macio mothe ũranjĩra rĩ niĩ ndikũtiga wĩra wakwa nĩ ũndũ waku na ndũrĩ girlfriend yakwa. Ate? Yes. So what are we? Gutiri kambuni ĩngĩendete kuona mashabik na mafans mao magĩcemania na gũkenanĩra ta Keroche Breweries. Kwa ihinda rĩngĩ nĩtũbangĩte kũmakenia na njĩra ya kũmarehera aini njorua kũndũ gũtiganĩte. Jumaa tarĩki 7 mweri ũyũ wa kenda nĩ Nyahururu Waterfall twĩna Gatutura. Jumamothi tarĩki 8 mweri ũyũ nĩ Naivasha kũrĩa nĩkuo Home of Summit na tũgakorwo Bubbles Lounge na Gacathi wa Thuo. Saturday tarĩki 8 mweri wa kenda Gatanga tũgakorwo Knox Villa, Mukarara na John Jage. Ruko tugakorwo Comfort 2 na Peter Kigia. Kiabu tugakorwo Club Exit 11, Kamakis na Kutheka ni Wonderful Goigwa. Keroche Breweries, makers of truly Kenyan beers. Niki ukanyonia uhoro niki wauga uguo ici nacio nĩ macini cia kĩ ici ĩrĩa nĩ ya gũthondeka kahũa tigũthiĩ ngĩruga thaburia mũ customer oka kĩkĩhana ya kũhũra nguo ai ehe nĩ ngũkũhe thiri asa wĩrĩire kũbebe wĩ ĩno nĩ tĩrĩ ndĩronete kwa Wanjoroge ya kũhũra nguo asa he ya nguo ĩno nĩ ya gũthondeka kahũa mawĩra waku ũkũrĩte ika atiriri ona ndũtigagĩra magirathi maya no makue marakĩũragwo nĩkĩ maya kũhura ũkahura kahora wĩmenyereire tigũtinda ũkĩgia mũtwe tũtũ na tũgũraga kũ ndĩ kamacini ke harĩa ndugaga nako tũtũ tindoka haha gũikara thĩ gweterera customer agĩũka ndĩna obeni ngaruga ngendia we yes nĩ snacks wambirie rĩ mũthenya ũngĩ ndigũkũhe thiri
Ndĩronire ndigage gũtinda ngĩgĩra stoko ona no ndĩthondekere stoko. Na wangĩ si mũthuri wakwa kwendete. Nĩ kanece tikaraingĩra. Mũtĩ mũthuri. Katarĩ thiri. Mũtumia nĩ thiri na nĩ ngwĩraga. Thiri irĩkũ? Hiku na mbeca iria Wanjohi akũheaga. Tiga kũrĩa ciothe. Iga 50 kĩbaũ kĩkĩ. O Jumatano ndũngĩaga gũkorwo kinyĩti 100. Nyambe ngũingĩrie kĩama gĩtegũkũhũmia. Njoke ngũingĩrie kĩa o mweri. Kĩa 500. Kĩa matu. Ũgecokanĩrĩria waheo kĩama ndĩreka kũheo kĩa 20,000 ĩno macini. Niĩ wangĩcireke ngwĩre. Nona ciama? Ciama nyonete cikĩnina mĩciĩ mĩingĩ mũno. Na niĩ ndiendaga ũndũ ũngĩndigithania na Wanjohi. Tareke ngwĩre. Niĩ wakwa nĩ ũthirĩte mũciĩ. Wakim. Ndiakagota ya wakini. No wakete ya wakini tondũ ndiragũte. Niĩ ndigũkwĩra ũingĩre ciama anga kĩama ũraingĩra na nĩ kĩama registered. Ũhoro wa ciama reke tũtige. Kĩnyambe nginya na haha. Ndagĩtarĩ yakwa nĩ registered. Niĩ ndingĩenda indo cia hau kũgera na Google. Tũkuona na we. Haya. Ikarete hau. Jerry. Mama. Haya, ndũkũmenya kũrĩa nĩ kũracemanio. Na nĩ kũnyuma. Kũrĩa kwa mbarĩ ũrĩa. Ya Wanjoki, nĩ ũndũ wa ũthoni ũrĩa wahore wa mwarĩ. Na wĩ rũgano ĩ. Tondũ ũcio nyumĩte kũ na gũkĩanda. Nĩ ndĩreciria no ngawe mũgũnda. Ndũraigua ngiuma? Ndinamenya. Na ndetana. Na no kũrĩ Wanjohi ndauma kwĩ tondũ Wanjohi nĩwe aiguangaga narua. Nĩkĩ wambweka ũguo rĩu? Ũthoni karĩ warĩ. Rĩu ndũĩ nĩ megũcoka mauge. Nĩ andiratigĩra marĩkia. Ngũĩ muma gũbanga. Tuma rĩu rĩrĩ, nĩ tuereta kũbanga no rĩu ndũĩ niĩ handũ hau nĩ ambaga gwĩka atĩ nĩ ũndũ wa kũbangania maũndũ. No rĩu ndatiga matarĩkĩtie. Rĩu nĩkĩ wambweka ũguo? Ndirĩ na ũru mathi no kũigua ũguo. Maũndũ nĩ mega rĩu ũngĩona ũkĩigua ũguo. Acora nĩ stress ndinacio. Nũkwete stress Wanjohi wakwa? Ti Wanjohi mami. Ũrĩa andũ maranjĩra na gũkũ bara. Tondũ marakwĩra atĩa ũrĩa ũnorete? Makanjĩra ũrĩa angahanĩte mũtumia mũkũrũ, angahana anga wa mĩaka igana. Andũ arĩ kũrĩu gĩcagi gĩkĩ gitũ? Rĩu ũrenda gwĩka atĩa? Ũrenda ũthondekanio atĩa rĩu tauga? Nĩkĩ rĩu we ndore no nje kũrita rĩu we. Tondũ rĩu agĩkorwo Wanjohi nĩwe wagĩrĩirwo kuona rĩ, nĩ andũ aitũra kana Wanjohi wagĩrĩirwo kuona? Mami no gwĩciragia rĩu ngona Wakibe akĩnjĩra ũguo, wa Mwai no ũguo araugĩte, ngarigwo. Na nĩ ũkwĩrangwo, wĩ haraihu, wĩrĩtwo nĩ andũ erĩ, wĩ haraihu mũno, nĩ ũkwĩrangwo. Atĩ nĩguo huana, ndũgũkĩrangwo nĩgetha magwakĩra mũciĩ, we wakĩoneka rĩu wenda gwakĩrwo mũciĩ waku. Na ta makano ngwĩra Wanjohi ndeto icio, we kairĩtu gaka nĩ ũroneka wĩna maũndũ matarĩ mega. Wagĩrĩirwo kũigua Wanjohi kana wagĩrĩirwo kũigua andũ ana gũkũ? Ndũgĩthambagia o mũthenya kana rĩu ũgĩkĩrute nyamũ ici ciĩ mũtwe ũmenye iratũ ndũkaruta. Ũrenda gũikara ũndũ ũngĩ atĩa rĩu tiga ũguo. Rĩu koguo nĩ kuonania rĩu we wacuka Wanjohi ndakũheaga mbia. Mami tini ndĩrera andũ nĩo maranjĩra nĩguo hana. Rĩu ũrenda atĩa rĩu tũgwethere wĩra kana tũgwethere mbia tũgĩikagie mbia mũhuko ũikarage wĩ chonjo. Waikio mbia mũhuko ndũ nĩ ũrigua at least wĩna gĩkeno ũiganĩrĩte. Mami ndiuma na ũru. Nĩ maũndũ magĩtia ũtinda ũkĩnjia maũndũ mataramenyeka nĩ maũndũ ma ta kũgũrũka. Ndona ngĩgweta ngwendaga tu ũndeithie hihi. Gũteithĩte rĩu niĩ? Kaĩ niĩ huana atĩa? Ona nĩ ndagĩcukwo. We no mũtumia mũkũrũ. Ũkĩnjĩra ũguo rĩ wĩna maũndũ twaku? Nĩguo. Ta wĩra wa Wanjohi anyone. Hwainĩ oka. Mami mau nĩ maũndũ ma kũninĩra o haha. Ti maũndũ ma kũninĩra haha. Tondũ rĩu hau nĩ kaũndũ wĩrugĩte. Rĩu ko wendwa twarirwo nĩ nyũkwa, rĩu haha tigo kũrehe iũndũ nyingĩ. Atĩ niĩ ndutage wĩra mũnene wa gũtinda ngĩgũtara. Wanjohi agĩthiĩ rũciũ ũmwĩre anyone. Nĩguo. Ndakanathiĩ atanyonete. Maito. Maito. Aya, ngejuka. Wakomire mũthenya? Wana akomire mũthenya nĩwona. Rĩu rĩ gĩkĩ nĩ kĩ waku? Ndĩranengerio nĩ mama guo. Mũkwanjũ? Ndakĩmũria ũhoro wa kũgũrũ. Wakia wakia maitũ. Wageithia. Wakia maitũ. Ũhoro? Kegaka.
Harĩ gũkũrania. Haha nĩ gũkũrania na ndiakena hĩ. Ah, kana eka no anyara niki giki. Iyo nĩ shopping yaku, nĩ ũkaga mũno ndoka itarĩ kanyamũ gũkũ. Andũ ũregete kũne. Gaka rĩ. Nduona kinya ngĩthiĩ rĩu na tũkĩaria no. Gũkũ nĩ gũteo rateo nĩ mũka. Tũnyamũ twĩrĩ. Ũyũ nĩ wĩra ũrĩkũ rĩu? Nĩkĩ? Nĩ gatũ gaka. Mami nawe. Mami mũndũ amũkagira kĩrĩa heo. Niĩ githĩ ndiamũkĩra mũko. Njoi we maũndũ maingĩ mũno we. Thiĩ mũtwarĩre ndigũtinda. Nĩ ũkũhe mbia. Atĩrĩrĩ. No akwĩra nĩ mũtumia wa ici. Ndagwa atĩrĩrĩ thiĩ ũtware mũkaguo. Nĩ ũkũhe mbia. Mami, githĩ ti ndakũgũrĩra ici. Kahakire atĩrĩrĩ nĩ kadakĩra aka nĩ ngĩrĩ mũkenu gũkwĩra rĩu nĩ ndekũrathimithĩria. Haha thĩinĩ nĩ kĩĩ gĩa kũrakaria? Haya. Nĩ kũrakara nawe? Tondũ rĩrĩ mami. Ndikũrĩa. Sikuri. Ingiuga nani mũkwenja ndikuoya. Ndiwacokeria ariko yaku. Tigana macio tia kũraka ndenda atĩrĩrĩ. Niĩ ndĩ nyũkwa nĩ ndagũciarire. Ũkandehagira kĩndũ kĩihũrĩrĩru. Nona? Tũnyamũ ta tũu. Ũkandehere kĩndũ kĩihũrĩrĩru kĩũmbĩrĩru. Nĩgetha nani ngamenya atĩrĩ ndarerire. Rĩu we-rĩ nĩ ndĩarĩte njeria ũnjaririe. Nĩ ũndũ wa mũkwenja. Tanjethera kĩrĩa, tanjethera mbeca nĩ tũrathiĩ ũthoni. Nĩ wamenya ũguo nĩ akwĩrĩte ũrĩa harĩa mũrĩmo. Korathi. Ngai. Niĩ ndĩra no gathi kuina hau gate-inĩ. Nĩ nyinaga. Na angĩkorwo ndekeno nĩ ũraira kĩrĩa ndakũhe rĩ. Kĩrĩa ningĩ ngũkũnengera gĩa gũtwara ũthoni-inĩ to gũkũira. Jethera ngirinya. Ata ngirinya mami karwara. Racia kũu. Karĩ ndĩragũrana. Njohi. Nĩ atumia cio maũndũ marĩa mandeithagia hihi we. Mami nĩ ũhoro wa ngirinya ca. Atĩ ndũĩ? Ngirinya ca. Okorwo ndũĩ nacio haha rĩ, ta thiĩ ũcokanĩrĩrie tondũ thoni ndũrakinya. Ndikwenda thoni ũmenye watigia ithatũ. Ndikwenda thoni. Nyita. Oya. Mami ũcokerie kinya mbeca. Ndiwe unegeci nyitanu. Okay nĩ ũguo sawa gĩtue ndatigia ithatũ nĩ ũguo. Na wauga atĩ na niĩ njĩkaga atĩ harĩa. Maũndũ mothe. Kĩo ici. Githĩ ndia mũkwanjũ waku. Oya mami ngene. Mũkanjũ ũtakĩrĩ ndagũrĩte. No sawa no nĩ ndĩ No ta makare ndaigua kaũndũ. Basi nĩ sorry rũciũ rũngĩ nĩ ngwĩkunya. Mauka rĩu ona ko haha nĩ haihũra. Kanyamũ gaka gatigaga ciringi 5 gaka. No mami ngũrie. Gakabu gaka. Ciringi ngirinya ũthoni-inĩ rĩ nĩ kwandĩkanĩra mwandĩkanĩre ta kĩama kanĩkĩ. Nĩ kĩama. Kau no mwaka ndingĩtĩra. Ona niĩ ndatua kũracia we kĩama gĩaku gĩgũkorora mũtumia ngirinya 4. Ũmenyereke ngwĩre. Mũndũ ethikaga muoyo nĩ ũkona ũrĩa ũgathiĩ kwa njei. Ande gwĩthika ndĩ muoyo. Kũrĩ ta gwĩthika kĩama gitũ nĩ gwĩka kiwana. Mami tathikĩrĩria. Gũtirĩ ũtigagwo igũrũ. Ndũkanahenio nĩ mũndũ. Ĩkande oneka mũkonyo mbere ya mwana. Atĩrĩrĩ. We nawe mami ngui ici. Tathikĩrĩria ngwĩre. Ũmenye ndĩrabatara nginya ngũ na ngũ nĩ ndĩregũrĩra na mbia ciakwa. Ũguo mami harĩ ciringi ngiri ici nya ndĩrakũnengera cia kũruta no ndĩraruta ningĩ cia nguo. Ndĩraruta cia nguo. Githĩ ndũrĩa nĩ wenda mbeca cia nguo nĩ wenda. Eni. Haya. We. Ũkũruta ciothe. Nĩ ngwĩbanga. Ũkire rĩ gũkũ gwakwa? Ona ndakorwo ndakinya ona nĩ gũcoka njokete ngahingũre wĩra. Ndũnaumaga nĩ marataguo nĩkĩo watiga gĩka. Ndatiga ndekũrĩkĩtie tũmaũndũ egwĩkaga. Okay. Rĩu we na kawe we nĩwendete icera ĩ. Nĩ kũrũmagwo nĩ gwaku. Ndakinya na ndauma tondũ arahũrĩire thimũ he wĩra arenda gũcaria. Njeri ũyũ wa Njohi? Nĩ arenda wĩra wa kwandĩkwo. Ona inyuĩ mũrĩ andũ bani. Rĩu rĩ Njeri ũyũ rĩ nĩ ũkĩandĩkwo wĩra ndirarega. Kairi gwaka nĩ ndeke ngue tondũ Njeri nĩ mũrataguo warie nake. Tondũ Njeri gũkũ arĩte akahũna. Rĩu tuwĩra agĩte gũkũ. Mũrĩtu ũcio gũkũ yarĩkia matumbĩ no woyaga. Agathiĩ akendia. Twakama gũkũ Njeri nĩwe twaraga iria. Mbeca ikĩgĩrwo no ũgĩraga. Wanyita? Ngwacĩ ndarema na gũkũ kĩanda. No woyaga mbia ũmwĩre atĩrĩrĩ amenye mũbango ũrĩa egwĩkana naguo gũkũ. Na kuma ũmũthĩ Fiti mũrataguo. Matumbĩ. Nĩ ndĩmenya mbeca ũrĩa ndĩcioyaga. Mbeca ciria. Rĩu okorwo nĩ nĩaroneka rĩu nĩanogetio nĩ gũkũ biũ. Rĩu nĩ wĩra arenda. Ithe tiguo. Ona icio ndekũhota gũcoka kũhutia indo icio. Tondũ rĩu mũndũ athiĩ mũciĩ aramataga indo ciao. Cia mũthuriwe. Rĩu kwa thaa ici nĩetha wĩra. Etha mũthera wĩra ũrĩkũ rĩu we? Rĩu ũranyuma kũmwĩra atĩrĩrĩ akĩhe ihinda. Nĩ ndũngiuga nĩ ũrenda wĩra. Wonerwo na rũciũ. Rĩu angĩkorwo na indo icio ng'ombe, matumbĩ. Ndĩrona ena no rũkorwo mũno. Ngũmwarĩria. Tiga gũtirwo kĩmwethera wĩra ũcio nĩ ngũmenya ũrĩa gũikara nake. Na rĩu kwanja gwethera wĩra gĩ nũgũkorwo akĩnjia tondũ rĩu Wanjohi uma kĩroko athiaga hwainĩ, acokaga hwainĩ. Auma kĩroko acokaga hwainĩ.
Ndaigua. Ndaigua. Mucici no na mwana ucio urigitwo wega. Niki gutana kora nyumba iyo? Hatire. Iya cokia yarithio horo wa wira haha. Ona hatire bata. Hatire bata nĩ ngwaria nake. Ni akwete nendagia matumbia kwa ya mbia. Matumbĩ nĩ ona nĩ nyonaga agĩtwara. Arafu na niki kĩgĩramugia? Nĩ ngwaria nake. No ti gucoka nayo gutinda tondu ruwa nĩ toko we no uramute we. Gutinda ukihunga hungura gũkũ. Tukĩne thia kũhingũra kawĩra karĩa gakwa. Ni ndwambe rumie wĩra waku no ti gutinda ukimwethera wĩra. Kĩ ũragĩthekia we mwenyewe ndwĩte wĩita kwenderia kĩrĩa ũragĩa. Ndauga ũmũthĩ nĩ thikũ yaku. I'll treat you. Abotiga na handika chief. Tondu ina kiuria. Kitamba hiki gĩaku gĩa kĩongo kaigi gĩa kĩrumi njeri. Nzuri sana. How are you? Nikiuria nĩ kĩega no neta ndĩna ũndũ ndĩroria kwagĩrĩire. Nyambe nyue cai. Okay. Santi. Gĩtamba hiki gĩaku gĩa kĩrumi. Wajo. Ndũrĩ hĩndĩ ũkaruta gĩtambaya nĩ ũranjĩtĩtie mbeca njuĩrĩ. Itagĩ kĩohagĩra mwago. Mbeca ndĩrakũheaga cia kĩoko nduhagĩra mwago. Kora ndigĩire mbeca cigana. Ũretirie mbia cigana cia njuĩrĩ we? Ndĩretĩtie ngiri ũrahe 5. Kauma na ũru nani nĩkĩo ũrangũrĩra cai handũ ha ũngũrĩre kanyama. We. Tatiga gwetherera ũru nĩguo wĩtie kĩndũ kĩnene. Tanyua kĩrĩa ndetia. Rĩu we nĩ njũĩ nĩ mbara ũretherera nĩguo wĩtie nyama. We, njeri ngũĩta rũhĩ rũrũ rwakwa. Niĩ ndirĩ na ũru we ta inyuĩre gacai wani. Wanjohi wĩrĩga kũngũrĩra ranjiri. Njĩra gũkũrĩra ranjiri. Rĩu rĩ, na tũrĩaga o hĩndĩ. Njeri nĩ twambe twĩyake. Na nĩ njũĩ ũru ũyũ wothe waruta nĩ ũndũ wa gũkũria ũhoro wa gĩtambaya. Gĩtambaya gĩkĩ nĩ ndigũkĩenda. Ona ũngĩruta ũru ũrutĩre kũ gĩkĩ nĩ ndigũkĩenda. Sawa? Wanjohi thĩna nĩ wĩ. Okay, njĩra nĩ ngũrekebisha. Ndũgĩtigage mbeca nyingĩ. Korenda thĩ ng'ima. Ngiri 2 tu. 2 wa njohi. 2 nĩ nyingĩ ũgwĩtia thĩinĩ wa wiki. He wiki ngiri 2. Eja. Ona ndĩmĩendete mũno ĩrĩ nguhĩ ĩno. Eja. Yakwa ĩrĩaga igana. Nona weja. Gacoke kahako mũmĩtaga ice black. Ũguo. Nĩ ũguo. Ucoke uhake haha na haha wakihana ndari yakwa ya ngoro benye tondona ni ukundira gaka my dear by the way nĩ ndĩkũheaga mbia cia njuĩrĩ. Thank you. No kĩu ndikwenda. Nĩ sawa. Niki warakara? Hatirĩ. Cheri uikare nyumba. Nĩ ũru. Ũtwarwo out no waiba. Na nĩguo itarenda. Wanjohi niĩ ndirenda nyũmba. Ndirenda gũikara nyũmba. Ti kwaragĩrĩria ũguo. Wĩra ũcio wakwa ndĩkũndirenda ũthiĩ. Ndũrakĩenda nĩkĩ wĩna ũru nakĩ? Njeri tareke ngwĩre. Kaba wĩra wa kwĩyandĩka. Kũrĩ wĩra wa kwandĩkwo. Wĩra wa kwandĩkwo ũrĩkoragwo watho-inĩ hĩndĩ ciothe. Na wĩra wa kwĩyandĩka we nĩwe manager waku we mwenyewe na nĩwe wĩmanĩnjagĩra wĩra. Wona gwaku ngoragwo watho-inĩ. Ningĩ Wanjohi tarora rĩu haha hatirĩ na mwana tũrarera thaa ici nona tukĩgĩa mwana ũguo rĩ at least ndige wĩra ngoro ndathũkũma. Tathikĩrĩria haha. Niĩ kwandĩkwo ndirakena. Na niĩ ndingĩenda ũthiĩ wandĩkwo. Na please no nyende mũno na no hoe Ngai rĩciria rĩu wĩna rĩo rĩa kwandĩkwo rĩkume. Nĩkĩo ũrathiĩ kwĩra mamu wanyu? Ndekwĩra mami? Come again? Wanjohi ndĩrakũria atĩrĩrĩ, nĩ kũremwo ũraremetwo kũniface ta mũndũrũme ta mũthuri wa nyũmba ũnjĩre haha na haha hatirathiĩ wega ũrathiaga kwĩra mamu wanyu tũthiĩ atĩa? Ũguo na ti mami wanyu nĩ mami witũ tũkinyanĩtie hau. Secondary ndĩrarutire wĩra ta mwana ndineka ta mũndũrũme. Kĩugo ndauga. Ũrakiuga tugo gĩthi ndogo ndagĩka ĩno. No ũramwĩraga nĩguo kĩ? No, my mom is my mom. Na Njeri nĩ ũhoro wa kwandĩkwo ndirenda. Sawa? Nĩkĩo kũnjĩtagĩra haha.
Marikia. Ikatumia maguru kana. Nikubebe mgongoni. tutire haria twambiriirie na urorona tuthiite na mbere na guthomithia onawe toho uri ni ukinyukitie makinya na ukiyukiriria hamwe na mukenya oro wothe nikio thiini wa tabarira ya ndagitari tukoragwo twihariirie tugakurehera marigitari matiganite na githomo gia guteithiriria miturire itu ya oro muthenya. Dawa ni thumu na ungimenyua kuringana na murimu uria winaguo hindi iyo ndigukorwo wi thumu. Kaingĩ andũ mendaga kũiga thimũ haha kana magakorwo maikarĩte ũguo, koguo ihinda inene rĩ mũndũ agũkorwo aikarĩte ũguo, nyamũ ici ciothe nĩ ũciĩkĩrĩte tension. Tugakuonia ũrĩa endoscopy ciĩkagwo, tugathiĩ nginya theater tugakuonia gũthĩnjana ũrĩa gwĩkagwo. Nĩ tũiguĩte mawĩra maingĩ na tũrauga wika tukona Kenya magĩkinyũkia makinya ma kuonania atĩ he kaũndũ twĩkaga na ningĩ he ũndũ tũthomete wa gũtigĩrĩra atĩ niĩ nawe nĩ tuohĩga tũikare tũrĩ andũ mena ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Mami na tondu njira. Wajitira riu utinda. Wajihirwe ndo uca kunagania wata ndi mwana waku we. Riu na tondu njira ninge kunagenagia ri. Onawe ri maundu mangi ni mahitia. Mami ndeto citu ni citu nawe. Urera jeri ciaki. Ndeto tiri kundu mwirite. We kuri ura wirite jeri mami na ugu nikike. Riu ri jeri ri. Jeri ucio we nikio ndi mwira mugimare. Riu ugioka na jeri haha. Uroka kondera magego we wika. Urandera magego wika tutiteithania atia riu. Tondu riu ri ucio niguo gimare guka kunyambira githuri ha we wika. Ndina kwambira githuri mami. Akuri ndamwiri atia. Nikia nduke murakaritie. We ni wende to iya nguhete urakimwira ciaki urareka amenye ciaki mami. Ndeto ire kore ukondera cukari na ni oru guku gwakwa. Ndinagekena ni ndoka gukwira ndinakena. Rutia thamai guku. Thamai mujeherera ni gwa kwa ndamwita muthenya ungi. Thamai ni ndamwirite umuthame mujeherere tondu ani tabaka ni nyanjiti kuira ngoro ni inyue na mukanogia. Niguo. Tondu riu we wauma wacoka hwaini ndwenda kumenya ona nyuko atindiri atia. Niguo. Ukauma ugathie ugoka gaitirwo ndeto ithuĩ rĩngĩ tũhetagia waria no ũrehetagia mũkaguo ndangĩhĩtia nĩguo njohi mami tondu nĩ njokaga gũkorora o hĩndĩ o hĩndĩ rĩu rĩ njeri arenda kũra atumia matũramoraga mũceti free athiĩ kũrĩa arathiĩ athiĩ amberuge ithe atiokĩte kamwana tawe haha atĩ nĩ akaramwethera wĩra nĩ akwĩrĩte ũguo bas rĩu niĩ ti nĩ mũgũrũki nĩ ndũkĩonete nyũkwa nĩwe mũgũrũki mũno njeri ndĩretherwo wĩra nginya mũrata we ũrĩkũ ati ũrĩkũ Muikio eta muikio wa Kimu wa Kimu kana wake mani Kimu no wake mani. Kimu niwe. Ni mukoci wake. Na tia ndau maga gahiyo kogo digira monire. Okete gasa basa betie. Wira ina gani ni urakinyirire. Wewe wonete jerie mwega ukona jerie muraika. Ni mutumia wako. Ni mutumia waku. Na gutire mutumia ungi wambitwo tiga jeri. Atumia acio angi gutikoragwo no jeri ru ara jeri angithie. Athi nginya ruraya ndungira mutumia ungi. Betiguo. Ni ndinauga uguo mami. Niguo. No riri ni kugitira mutumia wako. Riu ni ndakwira atiriri, jeri ni aretherwo wira, uikarage uyu uguo. Na ni wa njohi ni miaka yako na jeri ucio waku, jeri ucio tirokinani ari, tutingionana ni ndi mundu umenyete maundu maingi. Aya, basi ni sorry, no twaria nawe, tiga kumukinyiria uhoro kana uheane uhoro na kugakinyagira. Na ndotiro kinjira gwe, gukuna goko ndigo thethera biu. Batiro kinyinira jeri, ni jeri kuria kana guiki kombe, ni jeri ciana kwa tiro kinyinira haha. Riu atia ucera ukaheo gikombe gia cai ri. Ndi ndona wirite jeri ya theci tukarimeri. Riu maitu ri no hindi ndakinya indurandumite ndimwaririe. Ni wa mwaririe mwari atia? Ni ndiramwira akindirie arute wira na moko. Angikoe na kagombe na. Arenda jeri athie.
Nkiautire ona ndukamuthaithe ona ndukamuthaithe. Niki ningi. Tondu riu Joeli aukite agatuhurithania haro na mwana wakwa. Mwana wakwa ndanyota ndi mundu. Nona kuma hingo ya mwana wakwa ukite thikũ cigana ona kanda akarira agathii. Riu ri mundu auma kuri umire ri ni mundu akagutuhurithania na mwana wakwa. Ndigukiuga muruwe tondu haru ti. Tikuga turuwe ndirakwira riu ucio ni urenda gutuhurithania. Na riu ana kaba murume guo urathire aragurana. Nona murume guo riu kaba riu Kimani tondu riu wa Njohi wakwa agerete guthaitha uyu akagire kumonithia mane matumbe akagire kumonithia one mucie. Atige Kimani akagurana. Muthura kudeta Kimani. Etagwo Kimani. Kimu. Kimu. Ni akirwa ucio. Kimu akue na mutumia. Niguo ndaiguire ndeto icio. Ni undu njui. Riu ona niguo ndakwira atiri kaba Kimani. Tondu riu we ureheirwo mutumia muirigu ugakiririria. Nona? Njeri uti kindu areheirwo. Njeri ni aretha wira. Utare Njeri umwire riu ri mundu ni ukiria akiragiria maundu. Okay, thank you. Thank you much. Nwanyita ii? Thank you much. We nyitagwo muirigu wega. Kawathie. Kairetu. Reke thie. Ni tukwaria. Kimani ri no kimugeithie. Sawa sawa ni uguo. Wa Njohi. Wa Njohi. Wakiri. Kai. Kali ni ndire yoroni. Akristo kwa shima kula utaki. Ko mudaini. Ko. Ndakuigua riu. Oh. Asa kire Njogu uraugaga uguo. Njogu. Reke nigukuhurira. Thie na mbere. Thie na mbere. Munabii uyu. Njogu no. Mami. We tatige kwanja gucoka kujita nyukwa we. Tugacoka kujita mami. Wagiru uko ukindiru na Njohi kana ndi Njogu. Njogu no riu we na ndire mundu wetagwo Njogu wa Njogu no. Njogu eti mwana ki uria wa tata. Tata wanyu uriku? Ya yako ibe. Tiako ibe. Riu arakwira atia? Ekunjiraga kwina kiria. Ki? Ita makaweta makane ndiga okire gukugwika atia we. Tondu riu we uhuhanitio. We kwanja ni wamenya uratumira Njohi muthenya ungianeganie we. Kwanja we ndakwira ndeto icio. We mundu wakwa kuhurithania na Njohi wakwa. Niguo ndirakuria Njeri. Wa Njohi agakunegenia. Ninde tuiri ndurathie kumwira kwanja riu twambe tutiana icio cia rume. No ngumwira bado utire ukihurira rume thimu guku. Oko ni uretherwo wira we wetherwo wira ume mucio wakwa. Ndi kwenda stress stari na maguru. Waigua? Ni uraigua ni ndirera. Mami. Wetu muthingu haha. Muthenya ungi mwana ucio okie kunegena hau tande warika riake. Na wamenya ni wahitirio oakorwo ni mugima wagi no kana wa Njohi. Na nie tukorwo tureta tutwarie. Niguo kana tiguo. Muka wa Njogu. Wamwita Njogu kana wa Kaimbe. We ndiroria. Mami unjuragia. We umenya tuikaranie nawe guku we. Tondu mau anyu no korwo na mahitia ni no ni korwo na mahitia ndu ngikorwo na mahitia. Ni uti kuigua ciugo cicie na maguru. Ona igurukaga. Nitiguithiri gurukaga. Mami nikindeka. We udakaritie muno we. Na tukurora nawe. Okorwo ni mwihotete mume mucio wakwa. Ndamuheire kiamu ya kanyumba niguo. Okorwo ni mwihotete. Ngiuti haria mumagare. Sawa sawa. Nitwanyitana. Mumagare na Njohi ucio wanyu. Wa Njohi ucio waku. Eto no muciarite. Ukamuriria ona kuu. Ati maitho-ini makwa. Wona tende mutumia mukiegu muno ni ndi warika riaku nie. Ndi machungu maingi muno we nawe Njeri we. We. No nguringera nginya na terito uyu. Mundu wa kumuona haha. We ni tukurana nawe we. Ni ndera we. Mutumia niwe unyaririte. Waku. Njeri atakigwa. Neti ndageretie kwira Njeri. Ndamuna Njeri. Stop this. Iko ho. Nigukuigira wira. Mutumia no akunyarire. Ahana tari ngoma yatumitwo gwo. Urari oro wa mutumia wako. Ande watumia igana kiu. Nona wage cio oraga. Nona ingia thimura ugu. Tiga gwa thimura. Na nita kuheha. Kuheha. Agoka. Ihenya. Kiu. Yekwe ugira warugani atokokaga. Riu tiga kuheha. Ithuĩ meciria mokaga nĩ ũrenda kũmwĩta akĩrehe.
Riu tiga we uraheha akaigua reciria tu nwe wereha Ugacoka ugeka. ni uri nginya ni ugukinya ho brother hau atumia tio no riu thina ni kwaga ku understand maundu mangi mathiana mubango tondu riri ndiramumena na mutumia akwa Yesu no ni aratengeria maundu akirio kwaria muiguithanie kuri utahekaga jeri ndiguithekaga kaka wacenjanĩirio katoria ndo riu ri tera mukaguo tondu ni arataria mwaniri ni anemete na gwathi ugo kurathi Tigua mwariria mwire atia maundu mangi ni maritu ndugecirie kwi murata na murata karia ndiranyuithirio na ni uri kanyuira tigo gurugo uhehaga tiga kundathira maundu macio wina mo tigo kurathira we wanjoi we waremwo waremwo tatiga kungwatia musari kimenyi warorote asabe basi ni sorry ni gukwira ma ni uri nyuithirio nawe ugo ndungi ni kau ndinginyuira kamukwanjo ni kwa kindehera kai nake atayo ka kurora ore ani kwa aigihirie maundu uri utari wona aigihirie maundu uri utari wona riu ari o hau ari o kuo ana uragira thimo kanjiri kana uraigua wega haya ni uri ndamwira kuguru watwarira muiretu ungi haria wacocoro gucocorwo guko nduko na ule kwega nawe mana maundu maya maku no marigithagia rimwe riu no kahane njikire kaka mukwanjo gathaka o uwi ni uri gicokia guoko kiria mama guo o kahora turionana nake andiko tutiri mbara riu jeri arabu riu jeri ni guthama thamire aca mami jeri ri ngeretie kumutaima kiroko niona kana ni kuhiuka hwaini nie ngikoma ngeigirira ni anyitanire muno wira-ini oi utire wiko akoneka riu auma gotuko agacoka utuko kari wana kuonire tondu mugaga o wira mami ndina homa idengeretie ngokomiria riu eno onire ari wega andikwo ndigukiaririria kiriu nakana muikaragirwo mwahikania ngeretie kwaria nake na muremu wiki ukona biu rugito we andu komaga muromo-ini we wanjohi guku gwaku maheni no uhenirie na mimi ariuraria ti miega ti ni miega ni ukwenda kwira horo wa ma we ukomaga rugito we eko nginya ndu ngihota kwira mamu maitu wira uria mukagwandikirwo mami thiko ici atumia marateithania na athuri ao gwetha agatiga nguku hagathi bende besi iriku ciina urimi nyingi gukira cia urimi matumbi macio na andu ya thiĩ ũtherũkĩrie tũmaĩ twa kĩrĩa kũra gwaku twa ndimũ gũtherũkĩrie maĩ ma ndimũ mũkague muoyo niĩ na ũkĩhe cai niĩ he mami ũmenye ona ndagũra na ũrĩa mami na ndio mwana waku nĩ ndigũkĩhĩa moko nĩ ndakũrerire niĩ ndirahĩa moko rĩngĩ nĩ thaburia wĩna mũkaguo kama cio ivo aikare mũciĩ aikare nyũmba agũtungate nĩwe ũtamwaragĩria ndĩmwarĩrie ndĩmwĩke atĩa ta mũciari no bataire kumwarĩria mwĩre tondũ ningĩretie nĩ kũremwo we mami wona njeri oka wanjohi ona harĩa nĩ ũgeraga ngero tondũ wa rĩrĩ rĩu we waririe njeri ũkanoga nĩ kũrita ũritaga nona mami bara gũtirĩ ndĩ nyambaga bara ũkandeithia bara we nĩ kũhũra ũhũraga handũ hau ndeithia rĩu ngeretie kwĩra njeri kara tigiti handĩ mũigĩre wĩra nĩ kũremwo areka atĩa rĩu ndĩramwandĩkithia Hey, mam. He mamu. Rĩu ndũceraga icera nĩ rĩarengekire irĩ tiguo menya nĩguo athire kũ Kũrathiĩ ũhoro wa kĩndaria ũhoro wa nũ ũraceragĩra mbere nĩ Njeri tũceraga nake eku rĩu kuma Njeri athiĩ ndũceraga mam nĩ wĩra ũnjohete nĩ wĩra ũnjohete ndĩrongerete kamacini kangĩ nĩkĩo ndĩrarugĩra andũ tũmĩthiguiti nĩkĩo njohekete rĩu nĩ mĩthiguiti ũraruga ngatukania na wĩra nĩgetha wagĩrĩre nĩgetha wĩra wagĩrĩre tene ũraugaga mandathire ũkaga kũrora Njeri irĩ tiguo ta njĩra atĩrĩrĩ tondũ rĩu thikũ ici ndiona Njeri na Njeri nĩ athire rĩ na Njeri arahikire agũkorwo hau rĩ ũramũtwarire kũ mũkawa Kĩmani mũndũ gwĩtagwo atĩa Kĩmani rĩu itũra rĩu ritũ gũtirĩ mũhiki ũrĩikaraga kũu nĩ ndeto wĩra ũigĩtwo nĩ Kĩmani na mwĩra ũyũ nĩ wa Kĩmani kairĩtu gaka ũranyitĩire wa njohi wakwa ũramũtera mũtumia biũ biũ no mũci wĩruo gĩtirĩ mũtumia wa mũndũ we ũkĩra mũndũ gĩtiguo ũrandera mũtumia wa njohi ta njĩra kũrĩa ũmonaga na nĩ ũramenya kũrĩa athiĩte ta njĩra kũrĩa athiĩte mam
Niĩ nĩ ngũhete gĩtĩo. Ĩra ũthira ngĩranio mamu. Tena ciana cingĩ cia ona njĩra njĩtagwo mamu nĩ arathire. Njeri ndanjĩrĩte kũndũ athiĩte tondũ ona twaria na thimũ niĩ njũĩ mũciĩ ngamwĩra nĩ kuoheka nĩ wĩra. Ndekwĩrĩte nĩ anĩmire atigĩ nĩmĩte kwa Njohi. Aca. Reke ndĩmũhũrĩre. Tiga kũnjĩra ũhoro wa thimũ tondũ kũhe nĩũrahenia. Ndakũhe thikũ icio ũkonjĩrĩte kũrĩa Njeri athire. We no mũcera nake we. Ũkũndĩra mũciĩ. Yuri ngeretio kwaria wewe mũremu. Wĩra wathiaga wake wĩna ndakwĩrire. Wa Njohi. Wĩra wĩna ũru na kĩ? Wĩra wakwa ndĩkona waina gani na we nĩ ndĩrakwĩra rega Njeri ngakwĩra tiga gũtinda ũgĩthiĩ wĩra ũyũ. Rĩu nyũmba ĩno nĩ nithambagia indo. Nyũmba ĩno nĩ nithambagia. Icio nĩ nguo. Wa Njohi wĩna uma wa ũhoro ũcio atĩ we nĩwe wĩhũragĩra nguo. We Njeri mami akinyĩte kinya kũnegena mami amenyeire kũ? Mami no anegene na atũrĩte ũguo ti hĩndĩ ambĩrĩria. Koguo no amũmenyerire. It seems no amenyerire mami ndarĩ ũndũ atangiuga ndarĩ ũndũ atangĩka. Mami nĩ wononire kũgũrũ gwakwa kwĩna thĩna. Arathi arahoera mũkwanjũ ũyũ gwĩ yanko. We ndũkũranaga nyũmba ĩno kana nĩ kũgĩire kĩroboto kana gũtirĩ. Wĩra waku nĩ gũkĩra gũthiĩ. Njeri uma rĩrĩa marateire nyina ũcokaga ũtukũ. Wa Njohi nĩ ndĩrakwĩrĩte twethe mũndũ atũteithagie wĩra. Ũrĩetha mũndũ ũhikie. Ũcio. Kahena thĩna. Ĩndo akĩigua. Sirasikia? Wewe uko na haja na kwenda? Angĩkorwo nĩ ũrakĩona nĩ wega ũhikie mũtumia wa kerĩ rĩ ndĩkũgiria. Ndinauga nĩ ngũhikia no mũtumia wa kerĩ nĩ wake ũrethwo. Wĩra ũcio Njeri ũraruta rĩ ko tangĩreka ngũigĩre wĩra waku. Niĩ wĩra ndiratiga okorwo nĩ ũranjigagĩra wĩra ũngĩanjigĩire itanetha ũcio. Rĩu ũmũthĩ ũmenye ũtũmire hoe rũtha. Ũrarĩhwo mbeca cigana? Icio nĩ mbeca cigana itũmaga haha ũkĩre kinya yani ndũngĩhota kũrora kĩrĩa ũrarĩhwo na kĩrĩa kĩratũma ũhũre ime kĩroko gĩa tene no ũcoke gũkũ na nduma. Wa Njohi nĩ ndagĩtiga kũrokaga tene no nyuma na solution ĩngĩ. Ĩrĩkũ? He mũirĩtu twathomaga nake. Ndaikaraga kũraihu na kũndutaga wĩra. Na aranjĩrĩte tũkomboranĩre nyũmba ngokaga weekend gũkũ. Rĩu no akinya handũ rĩu ona tiga kũroka tene rĩu nĩ ũthame piũ ũthiĩ ũikarage kũu. Ti biũ ndĩgĩũkaga ngoka Friday to Saturday ndiraingĩra wĩra ngaikara gũkũ Juma na Sunday ngakũhũrĩra nguo ngatiga ndathambia. Njeri mũtumia wene agathiĩ arutage wĩra okage Saturday. Wa Njohi ti gwetha tũretha mbeca. Nĩ wacietha mũno icio ndikwenda. Security Generations tunagikana twĩgwĩtĩra broti ciĩkũrĩa mwena wa Ruiru East. Broti ici nĩ cia mũigana wa 50 by 100 iria twendia na ciringi 750. Broti ici ciĩ kũndũ kũrakũra, kũndũ kwĩna mabarabara na kũndũ kwĩna thitima, ũguo no ũgũre na ũcoke hote gwaka ona ihenya. Nĩ wĩtĩkĩrĩtio kũrĩha na njĩra hũthũ tondũ waruta deposit ya 100 icio ingĩ ũkarĩha na mĩeri 6. Broti ici cirĩ na title deeds, warĩkia kũrĩha ũkanengerwo title yaku. Real Generations Properties Limited, actualizing your dreams. No tuhurwo kabisha. We geria kusmile. We jeherera niki ureka guku? Ni tuingire nyumba twarie ndeto ici ta andu agima nie nawe na nyakio nie itari ho nie ndamenya mwena mubango inyu Jeri no akuingatira mucie ni ndiroria we ni wako tuikara andu amurugarugo tafadhali Pata habari zote kupitia simu mpya ya Neon Kika 4 iliyoboreshwa na Android Go kwa bei nafuu ya 3,499 shillings. Na pia kwa miezi 6 za kwanza pata 500 MB free internet unaponunua bundle ya shilingi 50 au zaidi. Uteti gutiri miario ingi kana maundu mage magirire gukorwo me on focus
harĩ mũndũ wothe ũramenya ũrĩa araiga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tiga kwamba kũhingia na kũrĩkia the constitutional process. Maũndũ ma kĩmũciĩ. Rekei twaranĩrie mĩciĩ, very very important. Tondũ twaranĩria rĩ, nĩ tũkũgeria gũsolve maũndũ marĩa maratũrĩa. Gĩthomo gĩkĩ tũrathomithania rĩ, nĩ gĩthomo gĩa kũrehe mũndũ marketplace kana no gĩthomo gĩa kũhĩtũka kĩgeranio. Wonjoria. Mũndũ utarete kahuna kana mundu utarona kanyamũ ndangĩhota gũsave. Kinya ũrigitani. Ndũkanerwo nĩ mũndũ gĩkũyũ gĩtiarĩ ndagĩtarĩ. Kĩarĩ ndagĩtarĩ, kĩarĩ ndawa. Ndoya moko merĩ na igũrũ, njuge niĩ ndĩ mũgĩkũyũ. Maya mothe ũmũrĩkagĩrwo nĩ Michael Njenga na Ndĩritũ Waihũra tabarĩra-inĩ ya Kĩmũrĩ kuma Jumatatũ nginya Gatano thaa 3 nginya thaa 5 cia rũcinĩ na gũcokerwo kuma thaa 6 cia ũtukũ. Kamodo gwake nyumba torori aigua ringaringĩrwo gatirisa we kamodo takĩra ndirica-inĩ acoka rungu rũrĩrĩ acomora kabũthũ angĩona kabũthũ akoka huona tharĩ kamũtwe ka mũndũ ahingũra gatirisa kahora acomora kabũthũ araigua banga. Nĩwendete ũrĩa matũmaga ũcanjamũke na ũtheke tondũ ngoro yaku nĩ ĩrenda. Rĩu hĩndĩ ĩmwe akĩhoithia ahoyagĩra maĩkazi nake maĩkazi nĩ na ndĩa endete kũrĩa mũno akiuga mwathani we owe watũmire kĩgogo ĩgĩtwarĩre Elija nyama ona ũyũ Jehova ndũmũtũmĩre kĩgogo kĩmũrehagĩre nyama. Maĩkazi no maitho ahingũririe. Ndũgĩkenere na gũcemania na athekania megatũ gũkũ gwa Viusasa. Nĩguo kũdownload application ya Viusasa tũma kiugo Viusasa kũrĩ namba 40984. Kuhakikisha ni shabiki ambao walikuwa wananipigia, kuna ile namba wanatuambianga ati ndio help. Sasa hiyo namba ndio mimi nilipiga na ikanielezea kwanza ati mimi ni mshindi ukweli. Aliponiambia nilifurahi, lakini sikuwa naamini ati ni ukweli. Lakini wakati alinipigia tena simu akaniambia ninataka unisaidie na kitambulisho, sasa nikaamini. Sasa nilifurahi, nikashangilia. Hii pesa ya shabiki najua itamsaidia sana, kwa sababu hata akona watoto shule, atalipia watoto na ni mkulima. Kwa hivyo ukulima wake utaendelea vizuri. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Waetu, hizi ndio sita kwa makanya. KCG. Mwalimu. Kari jeru KCM. Hizi ndio sita. Tudum. Nemo kutuhemu wewe. Yeni, weyandĩkithie Betans Driving School and Computer College, thukuru ũrĩa ũtongoretie harĩ ũtereva na computer Kenya handũ ya Roma. Kwanja rĩu marĩ na special offer ya 15% discount na wahĩtũka kĩgerio ũkaingĩrio mũtaratara wa kwĩgwatĩra smart card driving license. Oho nĩ ũraheo free basic mechanical course, customer care na defensive driving ũkahota kwĩgitĩra mĩtino ya barabara. Na rĩu Betans marĩ na digital enrollment platform ũyũ atĩ no wĩyandĩkithie na thimũ yaku ya guoko ũrĩ o harĩa ũrĩ. Hihinya *483*4# ũrũmĩrĩre makinya. Tũcerere head office in Nairobi, Capital House, kũrigania na stage ya Ambassador, kana honge-inĩ citũ ta Kiambu, Gĩthũngũri, Limuru, Kayole, Kasarani, Umoja, Buruburu na kũngĩ kũingĩ. Kwĩgwatĩra offer andĩka kiugo Betans ũtũme kũrĩ 0721328383 kana ũre thimũ namba 0705050504. Betans Driving School, your expert partner in defensive driving. Ni ceceni ya Inoro TV.
O ta mutugo nĩ gĩtĩo ro ndũmwe na ngatho nyingĩ na cia mwanya gũkorwo tũgĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya ndagĩtarĩ ikũmbĩ rĩa ũgĩ nĩgetha tũthome maingĩ ũkoretwo thomete na nĩ tũkenaga nginya hĩndĩ ĩrĩa twacemania na inyuĩ na barabara-inĩ kana kũrĩa kũngĩ guothe tũkoragwo mũgĩtwĩra nĩ mũkoretwo mũgĩteithĩka kũgerera tabarĩra ĩno. Ndĩna ageni kuma kũrĩa mwena wa Gatundu South. Mũrĩega? Karibuni sana thĩinĩ wa studio citũ cia ndagĩtarĩ ro ndũmwe na gũkũ kwa Inooro TV, na ndĩrenda mwĩhũrĩre rũhĩa ro ndũmwe no na nginya arĩa maratwĩrora marĩ mũciĩ tũmere karibu sana. Ngatho cia mwanya na ũguo nĩguo tũrakũnyita ũgeni mwĩroreri witũ harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ horo ndũmwe nginya na arĩa mũratwĩrora live streaming www.inoorotv.co.ke. Mũthenya ũmũthĩ twĩ hamwe na ndagĩtarĩ Karano ũrĩa tũgũkorwo tũgĩtwarana hamwe nake thĩinĩ wa studio na tũgũkorwo tũgĩrora ũhoro wĩgiĩ osteophageal varices. Thĩinĩ wa studio nĩ arĩkĩtie gũkinya. Karibu sana. Asante. Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Nĩguo. Nĩkĩ ũrakĩndora ũru ndũkĩgeithĩke wega? Ndĩ mwega. Mũrĩega andũ a Gatundu. Ndinamba gũkũhe rũthoma geithie. Mũgeni ba gweterera ũkerwo ikara haha kana ũkamba gweterera wĩrwo welcome. Ũguo rĩu nĩguo ngĩamba gweterera ngwĩre. Rĩu ndakũhe rũtha geithia ageni aitũ arĩa me studio ro ndũmwe na arĩa maratwĩrorera marĩ mũciĩ. Inyuĩ nĩ mwageithĩka. Na arĩa me mũciĩ, arĩa me Cheptiret, arĩa me na kũrĩa Loliangayani, kũrĩa guothe ndamageithia. Acio othe mugeithĩke na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ na nĩgetha tũhote gũtwarana hamwe wega. Ndũkĩririkane atĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ kwa ndagĩtarĩ na nĩgetha ũhote gũtwandĩkĩra SMS yaku 22488 nĩgetha ũrie kĩũria gĩaku. Uririkane gũcera harĩa page-inĩ ya ndagĩtarĩ na Inooro TV, wahihinya button ya like na hau tũtigĩre kĩũria na nĩ tũkũhota gũtwarana na njĩra njega. Nĩguo. Atwageithania kũ he handũ wa mũico wageithania ndaigua tarĩ gwitũ. Loyangalani. Kũu ndũkũĩ? Kũu ti gwitũ. Ndigwĩciria nĩ kwanyu. Kũu nĩ kũnene. No gwitũ nĩ Laikipia? Laikipia nĩ ndĩmĩũĩ. Mwena wa Mĩrĩgwĩti. Na nĩ matwĩroragĩra mũno na Olmoran na Rumuruti makĩgeithĩke. Yes. Very good. Ni. Loyangalani nĩũĩ nĩ kũ? Aca ndiũĩ nĩ kũ. Nĩ ndĩrĩkuonia. Nĩ ũrĩ ndwara. Tondũ nĩ nyonaga nĩ wendete Maathai mũno, nĩ ndĩmenya kana nĩ kũgũraga ng'ombe kana nĩ atĩa. No rĩu kĩrĩa kĩndigithagia ũgũraga ng'ombe ciathiĩ Naikuru ikaga nyeki. Andũ a Naikuru mũrĩithie nyeki nyingĩ ũtigage kwaga nyeki, na andũ a Naikuru nĩ twamũgeithia mũno. Ndagĩtarĩ Karano, osteophageal varices ũtananyingĩrĩra. No tũtanathiĩ hau reke ngũingĩrĩre. Nĩ ũrona haha ũrĩa hahana rĩu. Harĩa haku ndĩrona hena ka juice kaingĩ no haha hakwa. Akĩrĩ we waninanga githĩ ndiakwĩra mũgeni nĩ etagĩrĩra erwo ũrĩa egwĩka. Ni rĩu tondũ no ahe rũtha rĩu ndĩrenda andũ merorere mone harĩa twambĩrĩria. Tondũ rĩrĩ we ũkire wehe rũtha na nĩ nyũmba yakwa ũngĩetereire ngwĩre ndagĩtarĩ ti thaa ici cia kũnyua ka juice weterere ngwĩre karibu. Rĩu nona rĩu thaa ici nĩguo ngĩrambĩrĩria gũgakunda no rĩu we ũrũgire mbere ya ndarama. Haya reke tũkĩonere gũgũ. No nĩ ngũkuongerera tũngĩgathianga. No mũthĩ ti nyingĩ mũno koguo ndũkanyue haraka. Ũru waku nĩ kũnina na ihenya. Ndakĩigua. Very good. Ira nĩ tũraririe ũhoro wa ironda cia nda. Nĩguo peptic ulcers. Na tũrauga atĩ ironda imwe no itarũke, no kĩronda kĩu no gĩkĩrĩe na kũu thĩinĩ gĩtarũre mũkiha. Na gĩatarũra mũkiha mũndũ ũcio nĩ kura ekura thakame. Na tũrauga atĩ he maũndũ mamwe mangĩhanana na ironda icio. Tondũ mũndũ wothe ũratahĩka thakame nĩ kũhana ta ũhoro ũcio. Rĩu aya tũrameta esophageal varices. Nĩ mũmero. Mũmero ũyũ mĩkiha ĩyo nĩ imbaga rĩmwe. Mwĩrĩ nĩ ũrĩ mĩkiha. Nĩ ĩrĩ mĩkiha ĩrĩa ya gũtwara thakame na ĩrĩa ya gũcokia. Ĩyo ya gũcokia na gĩthũngũ nĩyo twĩtaga veins. Ĩngĩimba nĩ imbaga ĩgakinya handũ ĩgũtarũka yure thakame. Rĩu kũimba kũu nĩkuo twĩtaga esophageal varices. Esophageal nĩ mũmero na varices nĩ mĩkiha ĩyo ĩimbĩte ĩgekũnja ĩkahana tarĩ gũtũnda, ĩyo nĩyo ĩtagwo varices. Na rĩu nĩgetha tũtikaigue ta tũthire thibitarĩ kana tũigue rĩu ndagĩtarĩ atũreheire biology yothe, nĩ ndĩnama nĩ gũtũkuĩre mbica iria ingĩhota gũtuonera nĩgetha ũkorwo ũgĩtũthomithia ikinya gwa ikinya. Nĩguo mbica ndĩnacio. Nĩ wenda twambie na mbica? No twambĩrĩrie na mbica. Nyambe nine ka juice gaka gaku. Ũgũkĩmba kũnina tũtarĩkĩtie wĩra ndagĩtarĩ. Sawa sawa. Ageni itũ ndiũĩ kana nĩ mũrĩ mwagĩa na mũgeni aninire irio nginya mũtarĩ mũrarĩkia ndeto. Nĩguo rĩu ũkũnina irio tũtarĩ tũrarĩkia wĩra. Ngũnina tũtarĩ tũrarĩkia. Ũgeterwo kĩbarũa gĩa kũrĩma, acoka akamba akauga mbai mũhe cũrũ ya ngathi kũnyuĩte cai. Wamwĩkĩrĩra ũgĩthiĩ nyũmba kũmũgĩrĩra hũma rĩ ũgakora nĩ anirire gĩbũyũ gĩo na ndũkũmũhete. Haya wĩharĩrie rĩu ndakwĩra he mĩkiha ĩrĩa ĩtwaraga thakame.
yatwara thakame thakame ĩyo no nginya ĩrĩcoka ĩcoke ngoro. Ta rĩu kuma mara he mĩkiha ĩkoragwo ĩho nĩyo tũcũrĩte gabica kau. Mĩkiha ĩyo ĩgathiĩ ĩnyitanĩte ĩgathiĩ kinya kũ ini. Rĩu kũngĩkorwo ini rĩna thĩna, mĩkiha ĩyo ndĩgũtwarithia thakame ũrĩa yagĩrĩire, ĩkambĩrĩria kũimba. Okay? Nĩ ta ũngĩkorwo na rũĩ, na rũĩ rũu rũthiĩte rũkagerera mĩgũnda ya andũ, mũndũ ũmwe eciria atĩ nĩ egwaka rũthingo hau nĩgetha agirĩrĩrie rũĩ. One kana no gũkũria arakũria nyũmba yake ta arĩa maramũmaragĩrwo mũthenya ũrĩa ũngĩ. Mũndũ nĩ eciririe nyũmba ĩyo nĩ gũkinya nginya rũĩ, ahingĩrĩrie rũĩ rũu. Rũu rũĩ rũu rũgũkorwo maĩ macio megũka na gũkũ thutha maimbĩre ihane tarĩ dam. Dam ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Demu. Demu ĩtagwo demu githĩ tiguo? Kĩu no Gĩthũngũ. Aya demu ĩyo rĩu nĩguo mĩkiha ĩyo ĩhanaga. Tondũ rĩu nĩ yaremwo nĩ kũhĩtũka rĩu ĩkaimba. Na ĩrĩa ĩkũimba nĩ ĩno ya mũmero. Rĩu nĩ gũtwaraga thakame, thakame ĩyo nĩ yaga gwa gũthiĩ tondũ na kũrĩa mbere nĩ kũgĩire demu ĩyo. Rĩu ĩkaimba. Nĩguo. Yaimba ũhoro ũcio nĩguo twĩtaga varices. Na rĩu yaimba reke nyambe nguonie kabica kangĩ. Nĩguo. Ũngĩrora mũmero wa kawaida ũhanaga ũguo. Na mũndũ ũngĩ ũngĩmũrora ũcio ena kahania karĩa tuga ũcio ena reflux, no mũmero ũcio ti mũru. No rĩu mũndũ ũyũ agĩa tũnyamũ tũtũ tũrenda varices ũkahana ũguo. Nĩguo. Nĩwona? Hau hena rangi ũcio wa purple. Na Gĩthũngũ purple ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Na purple na Gĩkũyũ no njũririe. Purple na Gĩkũyũ ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo no purple. No purple ĩtagwo ro purple. Mwĩroreri witũ ũngĩkorwo nĩ purple ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ twandĩkĩre kũgerera SMS 22488. Ona Gĩkũyũ gĩokire nao na Mũmbi na Gĩkũyũ tũtiarĩ ho. Nĩguo. Rĩu hau hena purple ĩyo ũcio nĩ mũkiha ũimbĩte. Rĩu nĩ ũimbaga ũgakinya handũ atĩ nĩ waimba kĩũndũ ũgũtarũka. So ũguo nĩguo hakĩhana. Nĩguo. Koguo ĩyo nĩ mbica ĩngĩ no mĩkiha ĩyo ĩimbĩte. Rĩu ona ũtiganu na mbica ĩyo ĩngĩ tũkuonete. Nĩguo. Ũguo nĩguo hakĩhana. Hakaira. Hena kũndũ gũkũ kũhana purple. He hĩndĩ ĩrĩga gũtũbundithia no kĩnjĩra hĩndĩ ciothe thĩinĩ wa mwĩrĩ kana thĩinĩ wa nyama tũngĩkona purple tũkamenya handũ hau nĩ haimbu na thĩinĩ na thakame ndĩrahota gũcera wega. Ndahĩtia? Ndigwĩciria nĩ ndakũrutire ũguo no rĩu tondũ nĩrenda kũnjigĩrĩra kaingĩ mũndũ mũirũ ndacenjagia rangi. Alright? No haha tũrona ũguo hau haimbĩte. Nona ta rĩu haha ti purple. Haha nĩ gũtunĩha hatunĩhĩte. Ndona. Ndakũnyita. Rĩu hau nĩ mĩkiha ĩyo. Koguo nĩ ũrona mũmero ũcio no haha hahana kũimbĩrĩra kũu ũcio nĩ mũkiha wĩimbĩte. Na nĩ ũkũimba rĩu gaka gũkuonetie mbere ũcio nĩ mũkiha ũrenda gũtarũka. Tondũ harĩa ũkinyĩte nĩ kũimba ũgakinya maximum. Rĩu kĩndũ kwenda ũnjũrie nĩ mĩkiha ĩyo ĩraimba nĩkĩ? Ona kĩa mbere tũtanathi mũno nĩgetha wĩthitũre mũkiha ũcio wĩimbĩte ũka-turn purple ũrenda kũ-burst. Nĩ kuga nĩkĩ gĩtarathiĩ na mbere ho? Nĩ ũguo ngwĩrie thakame ĩyo tondũ mũkiha ũcio nĩ thakame na thakame ĩyo he handũ yagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ. Rĩu harĩa yagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kana kũgerera nĩ hingĩrĩirio. Rĩu yahingĩrĩrio rĩu haha hakaimba. Haya, kũimba gũkũ kana varices ici nĩ ciambĩrĩria. Kũraimba nĩkĩ? Na ningĩ ũririkane nĩ mũmero. Na haha nĩho center ya kacai karĩa wanyua irio iria warĩa kĩndũ kĩrĩa gĩothe wakorwo gĩkĩra kanua kĩragerera mũmero. Rĩu ĩraimba tondũ mĩkiha ĩno ndĩrakwĩra ĩthiĩte ĩgaikũrũka ĩgathiĩ ĩgatonya ini. Yatonya ini ini nĩrĩo rĩhanaga tarĩ gũtheria. Rĩgatheria thakame ĩyo kũngĩkorwo ĩkumĩte mara kĩrĩa gĩothe ĩkuĩte kuma mara gĩgatherio kana gĩgatonyo kana gĩgacenjio. Kũkorwo nĩ ndawa ũranyuĩte ndawa icio nĩ ikũgerera ini icio nĩgetha cicenjio iriuma na mathugumo kana ciume na njĩra ĩyo ĩngĩ. Rĩu ũguo nĩ ũhoro wa ini nĩ gũtheria thakame ĩyo kana kũgeria gũtheria kĩndũ gĩothe kĩu kiumĩte mara-inĩ kana gĩkauma haha mũmero-inĩ. Rĩu njĩra ĩyo tondũ yathiĩ yagerera ini na tuga ini njĩra ĩyo nĩ ĩhinganĩte rĩu hakaimba.
Okay, he undu ndirenda kuria andu aria mangikorwo ugwati-ini makiria kana risk factors iria cingicungiriria mumero ni ugeire na wimbo uyu kana varices ici. Now risk factors ni tugucirora no ni twambe turore atiriri niki kiratuma ini riri njira ino ihingane irahingana tondu ini riu rina murimu ini rio riene na murimu ucio na githungu ni kindu twitaga cirrhosis no kunyihio uhoro ni kuga atiriri ini ni rirwarite riarwara tondu ini riu thakame yagirwo ni kugera ku itherio nigetha icoke ithie itonyete ngoro riu ndirahota kuhitukira hau na ndirahota gutherio hau ko iracoka na thutha koguo ini hena thina. Cirrhosis ni ria twathomete uhoro wa ini gukorwo rihana tari kuhia tari kumariumire ni kuga ni tuge ni tukuhi nigetha cucu wa tumutumu ndakae kurigo amenye atiriri ini ni kurwara rirwarite na ini riu riarwara riu thakame ndirahota kugerera haria yagirwo ni kugerera niki kirarwaria ini riu wa mbere njohi okay ntacokera ora rugia andu a njohi mundu wothe unyua njohi igakira agatwika ena thina njohi iyo no nginya irigerera ini riu ithe ndiakwira irio icio ciothe uraria cia tonya mara ni igucoka itonye mikiha-ini iyo mikiha iyo itware thakame iyo nginya ini ritherie kindu kiu giatonya naku koguo njohi iyo no nginya irigerera ku ini riu yatonya hau ini ni gucina ni kurehe thina ukagia ki murimu wa ini niguo tweta cirrhosis so mundu ucio wa njohi ena uhoro ucio no ugie murimu wa ini ni no akorwo ni hari ka infection gakinyita ini riu no ugie murimu ucio wa ini tondu ni ta murimu wa guciaro naguo ni kuri aria makoragwo na murimu wa guciaro naguo ugatwika ati ini riu ritiraruta wira uria riagirire ni gathie rithukite njira iyo ikahingana mikihe ikaga gutwara thakame haya no hakorwo atiriri ati mundu ucio ena kagunyo kagiaga ini kagunyo kau tugetaga schistosoma na githungu no ni kagunyo gathi gatonya njira iyo gakamberia gutuma njira iyo ihingane yahingana riu hakagia kiundu giki na kuri andu amwe magiaga kuri area imwe ikoragwo na kiundu giki niguo schistosoma iyo riu iyo no irehe uhoro ucio kou ni tumaundu tatu basically ukona ati ini handu ha gutwike ati thakame niragera ho niratherio ikaumira mwena uria ungi he handu irakinya ikaga kuhituka riu mikiha ino ikaimbirira na guku nginya ikaimbirira na guku mumero tondu thakame iracoka na thutha riu ni ukwenda twaria uhoro wa dalili kana ni kwenda twaria uhoro wa dalili but before then he handu wa gweta na ndiendaga kuhitukirwo ni kiurio giothe marigitari mukiuria tondu ndiramenya na ni njui hatika ya murimu ri ikoragwo ihana na especially mundu gukorwo wi nduma-ini ati nduri na handu ungiuria kana na mundu ungiuria na nikio tukenagira tabarira ino ya ndagitari na nikio ngwiraga hindi ciothe wina kiuria giaku 22488 na beno tukwandikagira ha tondu nituramenya ati ni wega na wina gitio gia gutwariria nigetha uhote gukorwo kiuria giaku na ithui nigetha tugucokerie na njira ria yagirire ndagitari he handu wa gweta uhoro wigie ini na uhoro wigie rio gukorwo rikiuma na specifically wagweta ati he andu maciaragwo na murimu uyu hindi ciothe marigitari mukeri uhoro wa ini mugaga ni kindu very sensitive ni kindu perishable toria twiragwo nyanya ti kindu gia guikaria kana mboga ni kindu kirabatara gukinya marigiti na ihenya mboga itaneka atia kwiragwo tene marigiti mboga itaneka atia itanahoha ndagitari karano andu anaikuru muthomithie ndagitari karano gikuyu sawa na riu wona mundu uyu angikorwo aciarwo naguo mutwiraga ini ni tari kindu kiu ndiragweta perishable na ritikaraga na ritiendaga kugio ni indo nyingi then ndira imagine mundu taringi aciarirwo gatene na taringi mundu ena kindu miaka 30 miaka 40 ini ri ni gukorwo rikiriririe miaka ino yothe riu kaingi andu acio me thina ucio wa guciara naguo thina ucio ukwionania mbere ni ta mwana ugukorwo na thina ucio kaingi ndegukinya miaka iyo mingi no murimu ucio kuringanaga na ki ni stage hana atia tondu ini onari na thina ni rikoragwo no hoti muno wa gwika kindu twita regeneration no ucio turuga uraciaro na murimu ucio wahota kuona ati ini riu rina thina agathia giikite riu ni kana riu gagathia kagiikite gakinya handu gakagia nyamu ici gakinya handu ona gatigukinya ati miaka iyo ya gukorwo ati ni mundu mugima
koguo acio aguciarwo na mũrimũ ũcio unless gũkorwo rĩu ti stage ĩrĩa njũru ũcio nĩwe ũgũkinya ũgima rĩu ũguo nĩguo hakĩhana. Okay, tuthi harĩ ndariri cia mũndũ angĩkorwo nĩ imbĩte ũhoro wĩgiĩ mũmero ũyũ tũraria ũhoro waguo. Haya, rĩu wa mbere mĩkiha ĩno ĩtarĩ ĩratarũka mũndũ ũcio ahota gũkorwo ndarĩ na ndariri. Athiaga na wĩra akaruta wĩra ndarĩ ũndũ no arathiĩ na mbere koguo ndarĩ ndariri. Nginya imbĩte ũguo ĩkahana papo. Ĩtarĩ ĩratarũka mũmero ũcio wahota kwaga kũmũhe ndariri. Ndaraturwo. No rĩrĩ ndariri ĩrĩa ĩgũkorwo ho nĩ harĩa thĩna ũyũ wambĩrĩirie. Ndia kwĩra nĩ ũhoro wa ini. Kũikorwo nĩ thĩna wa ini nĩ tuge nĩ mũndũ ũnyuaga njohi already nĩ ũgũkorwo na ndariri icio cia njohi. Nĩ kuga atĩ ratiri ciake nĩ ithiĩte tondũ arahũthĩra njohi, ndararĩa nĩ aragĩa to infection ena maũndũ mangĩ mũkoraga no mũrĩu no ini rĩu rĩrathiĩ rĩthũkĩte nginya rĩu agakinya hau. Okay, ko ndariri ciake nĩ icio. Okay, aya ũyũ ũngĩ ũgĩire na ka infection gaka tugire nĩ schistosomiasis ũcio nake nĩ egũkorwo na ndariri icio atarĩ arakinya haha. No mũmero ũyũ mĩkiha ĩno ĩtarĩ ĩratarũka ndĩkũmũhe ndariri. Na koguo ndegũturwo. Mwĩroreri witũ no korwo nĩ hĩndĩ wanyitana hamwe na session ya Inooro TV ĩno nĩ tabarĩra ya ndagĩtarĩ, na ũririkane nĩ tũrathiĩ na mbere na gũthoma ũhoro wĩgiĩ oesophageal varices. Nĩ twĩrwo nĩ wũimbo ũngĩkorwo mũmero-inĩ na twatarĩrio nginya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Nĩ tũgũthoma thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ makĩria. Ĩndĩ mbere ũguo ririkana no ũhũre nginya thimũ live na nĩgetha ũhote kũũria kĩũria gĩaku 0706525252 thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ nĩgetha ũkorwo kĩũria gĩaku. Njokere thimũ ĩyo na njĩra kana no rũthiomi rwa Gĩkũyũ kĩbũgũ mũgwanja kĩbũgũ ithathatũ ithano igĩrĩ ithano igĩrĩ ithano igĩrĩ. Thengio, nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya, ndũgathiĩ hanene. Niĩ ndĩ ndagĩtarĩ wa kĩhiko na reke ngwĩre brother, wenda ũgaikara wega na gũtũra wega, Ngai akũrathima akũhe mũtumia na akũhe ciana. Rĩu we kĩrĩa gĩgagũtigithania nao nĩ mĩaka 18 tũra gamba mũthuri gamba mũtumia gambĩrĩra ciana irabatara kũgambĩrĩrwo. Warega kũgambĩrĩra ciana ikũgambĩrĩrwo nĩ thĩ. Ingĩra thimũ-inĩ yaku ya guoko kana tablet wĩrorere Man Kush ndagĩtarĩ wa wendo. Tondũ rĩu twakirĩra ciana citũ apendwa mana macaitani aitĩte ndaimono cia kũgambĩrĩra ciana citũ. Nĩronire ciana ikiuga atĩ hashtag wazazi ifikie wazazi. Nĩguo ku-download application ya Viusasa tũma kiugo Viusasa kũrĩ namba 40984. Kwa miziki asili ya Kiembu, vipindi vya kuelimisha na habari za kuaminika, sikiliza Wimwaro FM. Wimwaro FM ina watangazaji wenye ustadi wa hali ya juu ambao watakuelimisha na kukutumbuiza. Na hapa una hakikisho la burudani bomba masaa 24 kila siku. Wimwaro FM gakaneko. Ine, ndakurĩte mũtware kothi ya gũtuma ũkĩrega. O nĩ mũtumia thi kothi ya gũtuma. Ũyũ ndĩramũtwara Pecans Driving School. Ndahana kwa. Ũrakĩmakio nĩkĩ? My boy is a vroom baby. Yeni, where the
kwandikithia Petans Driving School and Computer College thukuru uria utongoretie hari uterva na computer Kenya hando ya Roma kwanja riu marina special offer ya 15% discount na wahetoka kigerio ukaigirio mutaratara wa kwigwatira smart card driving license oho ni uraheo free basic mechanical course customer care na defensive driving ukahota kwigitira mitino ya barabara na riu Petans marina digital enrollment platform uyo atena uyandikithie na thimu yaku ya guoko urio hari uri hihinya *483*4# urumirire makinya tucerere honge-ini citu ta Makongeni, Keno, Murang'a, Karatina, Nyeri, Nyahururu na Nyukie kwigwatira offer andika kiugo Petans utuma kuri 0721328383 kana ura thimu namba 0705050504. Petans Driving School, your expert partner in defensive driving. Turacokereria wega thiini wa gicunji gia kiri gia tabarĩra ya ndagĩtarĩ muthenya ũmũthĩ tũrathoma ũhoro wĩgiĩ osteophagoviruses ici twerwo nĩ wũimbo oro haha ũguo mũmero-inĩ na rĩmwe itũmi iria imwe twaheo nĩ ndagĩtarĩ kana ũrĩa twĩnake thĩinĩ wa studio nĩ atĩ ini no rĩkorwo rĩna thĩna maybe mũndũ aciarĩtwo na mũrimũ wa liver cirrhosis nĩ tũrĩ twawarĩrĩria na kana hihi mũndũ agakorwo ena infection oro yothe thĩinĩ wa ini na koguo hĩndĩ ĩrĩa mĩkiha ĩno ĩrakorwo ĩna thakame ĩkaga gũthiĩ ini-inĩ wega ũrĩa kwagĩrĩire ĩgakorwo ĩgĩcokereria na thutha thĩinĩ wa mĩkiha ĩno na koguo ĩgacokereria mũmero-inĩ ũndũ ũrĩa ũratũma mũndũ aimbe nĩguo ndagĩtarĩ ndienda kũhĩtia ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ tondũ medication is nĩ fact na ndingĩenda tũhĩtithie mũndũ oro na ndagĩka oro ĩmwe nĩ tondũ nginya arĩa mandĩkaga notes ngũririkania oro rĩngĩ atĩ no ũhote gũkorwo kĩũria gĩaku twĩ gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ gĩa kerĩ nĩgetha nakĩo gĩcunjĩ gĩa gatatũ twamũkĩre ciũria cia arĩa matũcĩrĩire thĩinĩ wa studio kũgerera 0706525252 na nĩtũgũkorwo tũkĩamũkĩra kĩũria gĩaku ndagĩtarĩ ndiũĩ kana nĩ ũkũrĩkĩrĩria hegie ndarĩri ciothe ndariri nĩ tũgũthiĩ na mbere no itũmi icio twauga atĩ nĩ mũrimũ wa ini na mũrimũ ũcio no umane no akorwo nĩ njohi kana nĩ infection kana nĩ kĩndũ gĩothe kĩgigĩtie ini rĩu rĩkagĩa thĩna wa mbere wa kerĩ no gũtuĩke atĩ nĩ tũgunyũ tũgunyũ tũu tũthiaga tũkahinga mĩkiha ĩyo wa gatatũ harĩa itanakũgwetera nĩ atĩrĩrĩ rĩmwe no ũkorwo na kĩ blood clot kĩhingĩte thakame kamata ĩkahinga mũkiha ũcio rĩu mũkiha ũcio wahingĩka rĩu hakagĩa ndemu ũguo twaria ũhoro wayo icio nĩcio itũmi nĩ tũgunyũ kana nĩ thakame kũmata kana nĩ mũrimũ wa ini dalili kaingĩ ũhoro ũcio wa mĩkiha ĩyo kũimba mũmero-inĩ hatirĩ dalili nginya itarũke mĩkiha ĩyo yatarũka rĩu nĩguo mũndũ ekũgĩa dalili no nĩ ũgũkorwo na dalili kumana na mũrimũ ũcio ũrehete thĩna ũcio kũngĩkorwo nĩ mũrimũ wa ini nĩ ũkwambia kuona dalili cia ini tarĩu andũ me mĩrimũ ya ini nĩ ũkuona tarĩu nĩ ũkuona ngothi nĩ yambia kũgĩa thĩna maitho nĩ mambia gũcenjia rĩmwe no matuĩke yellow ena ũhoro wa ratirindĩrĩ ho no akorwo nĩ akorwo na karuo kũngĩkorwo nĩ mũndũ wa njohi nĩ ũkĩũrwo andũ a njohi ũrĩa mahanaga koguo dalili iria ikumana mbere nĩ kumana na mũrimũ ũrĩa ũrehete kĩũndũ gĩkĩ now mĩkiha ĩno kũrĩ ĩrĩa ĩtarũkaga na kũrĩ ĩrĩa ĩtatarũkaga yaneneha mũno nĩ gwekinya handũ ĩgũtarũka na yatarũka dalili iria mũndũ ũcio ekũgĩa nacio wa mbere nĩ egũtahĩka na atahĩka egũtahĩka thakame wa kerĩ kĩoro gĩake gũkorwo thakame ĩyo ndĩrauma na mbere kana he nyingĩ ĩratonya thĩinĩ ĩgathĩo nĩ mara ĩkuma na kĩoro no tondũ nĩ gũthĩo ĩthĩĩtwo ndiumaga ĩhana thakame nĩ kĩoro kĩiraga athiĩ kĩoro akauga kĩoro gĩkĩ nĩ kĩirĩte no mũndũ ũthiaga kĩoro kĩirima ndarĩmenya ũhoro ũcio haya rĩu nĩ ũndũ wa thakame ĩyo kura mũndũ ũcio nĩ ekwambia kuga atĩ nĩ araigua thiũrũra nĩ agire hinya rĩmwe nĩ araigua akĩhema athiĩ gũthimwo laboratory makona atĩ thakame yake nĩ ikũrũkĩte na matiramenya kũrĩa ĩrathiĩ nĩ dalili icio twarĩkia kuga ũguo kũrĩ area imwe tuonaga mũno cina ũhoro ũyũ mwena ũyũ wa Ikamba kaingĩ nĩ tuonaga andũ aingĩ wona wero ũyũ mũndũ umĩte Ikamba na nĩ okaga gĩtahĩka thakame kaingĩ tũtiĩciragia atĩ ena karonda ka nda
twambia gwiciria uhoro uyu niki na specifically niki riu hau niho tutari turamenya hari andu amwe muga ati ni mai mao mena thina tondu riu mai magikorwo na tugunyo tuu ngukwiraga ni ukwambia kugia thina ucio no akorwo ni mbembe ciao uria maigaga tondu mbembe cianyu mungiaga kuiga wega ciage kuma uria ciagirire ni giaga fungus twitaga aflatoxin wagia na iyo aflatoxin ni rehaga thina waini mundu akambia kugia ki uhoro uyu hatiikitwo uthuthuria wa kuigana no ni tuonaga kaingi mundu umite area iyo ni akoragwo na kiundu giki no gutire mundu utangika atia utanginyita na makiria uguo njohi ndiri itura kana area ko mundu wothe wa njohi uria nyua njohi ikirite hari yagirire ni ukigia uhoro uyu okay ni wekaiga ni kugweta hau ni muigwara mwithini wa studio orodo mwe na mwirorere witu ni kuririkana kumoro twi class 4 science ni yathomithanagio muno agikorwo ti class 4 wakora science kuma class 6 nigetha ukahota gukorwo kimenya uhoro igi aflatoxin no igwa iyo ni health tip jega muno ya mwanya ati aflatoxin kana bebe iria tukoragwo nacio thiini wa migunda ingia kuma wega ige na fanga ino dagitari kana noreta aflatoxin ni rehaga thina daine na muno makiria ikarehera ini infection wambiririe gukorwo na mirimu teyo no wekaiga dagitari ni gututara uguo tondu rimwe andu ni marigagwo niki turerwo umithia bebe wega akorwo ni boni tigira ni cio makiria kingi giothe o undu ri gitumi kiaguo tucokererie dagitari aya riu mundu ni agiuka na dalili icio wa mbere ni mwenda guthuthuria mumenye niki kirarehe uhoro ucio tondu he mirimu mingi ngirehe dalili ta ici ucio uratahika na thakame no atahike na thakame tondu na karonda kanda ona tarugire ira no atahike tondu hena cancer na kuu thiini irakura no atahike uhoro ucio tondu taru ungitahika kaingi mundu ratahika muno rimwe mumero ucio kana nda kana haria mumero unyitanite na nda ni hana atari gutihio hatihio hakambiria kura thakame so mundu ucio ni ukwira atiriri ni ndiratahikaga ndari murwaru ni ndiratahikaga muno na riu ni ndirambirie gutahika thakame ucio ti murimu uyu ucio ni ungi ucio tweta mallory waste ati mumero ucio ni utarukite ukambiria kura ki thakame haya na riu no ikorwo taru mirimu ira turaririo horo wayo ira turonda tu koguo ni twendaga guthuthuria tumenye ni ha thakame no irauma no ria tuthuthuragia niki ni kamuvira karia endoscopy tukaigiria kamuvira kau tugathie tukarora niki kiho na riu ungiona mbica iyo ndakuonia wakimenya niki ni murimu ucio niguo no ndukurugama hau no nginya uthuthurie makiria tondu eno ni ta dalili ya murimu ti murimu eno ni ta ki ni ta dalili ya murimu ni ta uria ungikorwo na malaria ukorwo na urugari urugari ti murimu ni dalili ya murimu ungikorwo na typhoid ni ukorwo na urugari kana temperature ikuruke thi iyo no dalili koguo dalili eno uru wayo no ikurage tondu mundu ucio mukiho ucio ungitaruka atahike thakame na atahike rita ringi ni eguthie kindu twita shock tondu ni kuga ati thakame ndiganite mwiri ni rwatwika unongero thakame kungikorwo horo ucio nduri rarigito eguthie atahikite thakame iyo arongerero niguo koguo mundu ucio no akinya handu tuke anemic anemia tigyo thina thina ni shock thina ni shock tondu riu ni ta mundu utemetwo handu ungitemwo na vaga ni tuge guoko kurengo tukuige hau ni ukura thakame wambirie gutwika nduraigwa wega ucoke utwike riu no watwika nduraria no wathie uguo ni ugukua koguo no guo hahanaga tondu hau ni ta muverethi wa hinguriro warekereria thakame ugatwika riu ni thakame iraitika kura niguo dagitari njitikiria twamukire thimu kuma kuri Njuguna wana Manga geithika Njuguna thiini wa tabarĩra ya dagitari hello Njuguna hello uhoro waku mwega muno wa boy na dagitari niguo ngwenda kuria kiuria ndaigua dagitari agĩtarĩria ũhoro wa ini niguo niĩ ndanyua njohi tene mũno no wanyuaga ngĩũka ngĩtiga na nĩ korwo nyũrũkĩte iromo haha ũguo na ndiĩ ndathiĩ thibitarĩ niguo rĩu ngwendaga kũmenya kana nĩ effect icio nĩ kĩndũ mĩaka 15 mĩthiru ndatigire niguo no rĩu mũmero ndũgũgũturaga Njuguna tuguo ndagĩtarĩ kana no ũratarĩria
Mwero ndũgũturaga toguo ndagĩtarĩ Karano ũratarĩria. Ndũturaga no nĩngoretwo ngĩthondekwo mũrimũ wa reflux. Okay, thengio Njũgũ na ikara mĩtambo-inĩ nĩtũgũthiĩ na mbere gũcokeria kĩũria gĩaku. Okay. Nĩ ngatho ũgeithanie na Manga. Twĩna Manga. Asanti. Aya ndagĩtarĩ Njũgũ na Manga nĩ akũgeithia ta rĩu kuga kũu nĩ ũkũĩ na ndũrĩ wathi. Utire kũndũ kwa Mathai Uganda ĩ. Kila mahali kwa Mathai daktari unajua. Rĩu ona na Manga mũndũ amenyaga nĩ ndũ ũkũgerera ho ũgĩthiĩ Tanzania na ti Mathai ũkorwo ũgĩthiĩ nĩ Tanzania. Nĩ tũkwaria ndete no kũu nĩ thiĩte. Kũu nĩ thiĩte. Rĩu ũcio araria ũhoro wa ndariri ingĩ kuma mũmero iromo ũcio nĩ ũhoro ũngĩ. Rĩu mũndũ ũcio wĩna thĩna wa ini nĩ akoragwo na tũ deficiencies tũkoragwo ho na nĩ tũrehaga tũmaũndũ tũigana ũna no iromo ndariri icio arauga ĩyo nĩ tofauti ti mũrimũ ũyũ. Ũyũ kĩrĩa ũkuona nĩ ũhoro ũcio wa thakame kura na ũngĩaga kũrigita ũhoro ũcio nĩ kĩndũ gĩgũthiĩ na mbere. Ona natahĩka thakame kĩoro nĩ kĩraira nĩ arathiĩ na ndariri no mĩromo ũcio nĩ ũhoro tofauti no ũkorwo ũnyitanĩte na ũhoro ũcio wa njohi. Rĩu ũcio wanyua njohi na ndaigua ta anyuaga nyingĩ rĩu nĩ agĩtigire no no tigĩte ti kuga atĩ rĩu nĩ hacokanaga ũrĩa harĩ mbere. Right? Ini rĩkoragwo rĩgiĩkĩte kĩũndũ no nĩ rĩkaga kĩũndũ twĩtaga regeneration nĩ ta kũgeria gwĩthondeka no rĩticokaga ũrĩa rĩharĩ. Koguo hau nĩ ndaigua auga ta ndarĩ arorwo nĩ kwenda kũrorwo ini rĩu rĩonekane ũrĩa rĩrathiĩ na mbere honekane kana hena thĩna ũngĩ but iromo nĩ tofauti na ũhoro ũyũ. Okay. Thengio ndagĩtarĩ. Na nĩ tũkorwo twarora ũhoro wĩgiĩ endoscopy no atwĩra mũndũ gũthiĩ thibitarĩ na akarorwo na njĩra ya endoscopy. Ndagĩtarĩ no yo tu njĩra mũthuthuragia nayo peke yake? Rĩu bata wa endoscopy ĩyo nĩ atĩrĩrĩ to gũthuthuria nĩ kũrigita as well. Kũrigita kũgerera endoscopy? Ĩni nĩ ũndũ wa rĩrĩ mĩkiha ĩno ĩimbĩte na wamĩreka ĩthiĩ na mbere kũimba nĩ ĩgũtarũka nĩ tũmĩohaga tukoha mĩkiha ĩyo. Rĩu wĩingĩrĩtie endoscopy ũgathiĩ ũgekĩra kamũbira base-inĩ ya mũkiha ũcio nĩgetha gĩtina kĩa mũkiha ũcio nĩgetha mũkiha ũcio ũtige kũimba. Rĩu woha hau mũkiha ũcio nĩ ũgũtiga kũimba na ũkũhana tarĩ kũhoha ũthire. Rĩu mũndũ ũcio agoka nĩ mwathuthuria nĩ mwona nĩ ũhoro ũcio mũkamba kuoha mũkiha ũcio kana mĩkiha ĩyo tondũ ĩkoragwo ĩ mĩingĩ ũgacoka ũkamwĩra aya nĩ ũgagĩũka thutha wa wiki ĩmwe ningĩ mũkoha rĩngĩ agoka rĩu thutha wiki ithatũ kana mweri ũmwe mũkoha mũgathiĩ muongereire ihinda rĩrĩa egũikara atanacoka. Ũguo mũrathiĩ muohete noguo mĩkiha ĩyo ĩthiaga ĩhohete nginya ĩgathira no ndĩthiraga ũtarĩ ũrarigita mũrimũ ũrĩa wĩkĩte ũtũmĩte gĩtũmi gĩkĩ. Ndakwĩra ĩno nĩ ndariri no mũrimũ ndũrĩ ũrarigitwo ndũrĩ ũrarĩkia kũũrigita. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ũrigiti ndagĩtarĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ ũndũ ũmwe ũrĩa tũngĩhota kũrigĩrĩria maũndũ maya na tondũ of course nĩ ũgwetire njohi nĩ ndĩramenya nĩ ĩmwe yaguo. Ĩndĩ mbere ya ũguo twĩna Wambũi Ngarana kuma kũrĩ ũguo mwena wa Kitale. Wambũi ndũkĩgeithĩke Ngarana? Nĩ kwega biũ. Kwenda gũthiĩ atĩrĩrĩ kanua gako nĩ kanugaga mũno rĩrĩa gũthambia maita matano mũthenya na gatiraigua thĩna nĩkĩ? Okay, kanua kũnunga mũno Wambũi. Nĩ ngatho na ũgeithanie mwena wa Kitale. Ndagĩtarĩ Karano? Haya auga kanua kũnunga. Kanua kũnunga no gakorwo nĩ mathĩna maingĩ. Wa mbere no akorwo atĩ nĩ ekwenda arorwo nĩ ndagĩtarĩ wa magego hatigakorwo atĩ nĩ thĩna wa magego. Wa kerĩ no ũkorwo nĩ mũmero wĩna thĩna nĩ hendaga kũrorwo hatigakorwo hena kĩndũ no akorwo kĩrakũra na hau thĩinĩ gĩkarehe kĩndũ ta kĩu. Na rĩmwe andũ arĩa ndakwĩrire me mũrimũ ũrĩa wa kũrũngũrĩrwo gatwĩka atĩ reflux rĩmwe nĩ mokaga na ũhoro ũcio. Na he rĩmwe mũndũ akoragwo na infection ya mũmero. Rĩu infection ĩyo kana nĩ bacteria kana nĩ fungal ĩkarehe kĩũndũ kĩu. Koguo nĩ itũmi nyingĩ nĩ hekwenda gũthuthurio. Nĩ ta ũrĩa ngwĩrire atĩ mũndũ no akorwo na ũrugarĩ ndũngiuga nĩ ũrarigita ũrugarĩ
no nginya urigite gitumi kiria kirarehe urugari uyu na kurigita no nginya wambe uthuthurie riu wathuthuria wamenya atiriri urugari uyu no akorwo roka ni ndwa malaria kana roka ni ndwa typhoid kana roka ni ndwa gitumi kina kana kina riu ukarigita gitumi kiu o kimuheaga dawa cia kunyihanyihia urugari ucio so kanua kununga thina no ukorwo ni kanua wakorwo ni thina wa magego kana thina wa game na infection no ukorwo ni mumero gatweka kwina infection kana kwina growth no ukorwo ni uhoro ucio wa kurunguriro ati riu njira iyo ndirehinga riu nginya riera ria na kuu thiini rikauma na kuku iguru koguo itumi no ikorwo ni nyingi na ni ciendaga itumi icio ni ciendaga guthuthurio riu Wambui na njira nguhi athie Kitale thibitari nene njega iria i hakuhi nake na nigetha akorwo akirorwo he undu very interesting ndaigua ndagitari ugituthomithia uhoro wigi ati gukorwo ni urahota kurigita na endoscopy na tondu ni rwatuonia uhoro wa endoscopy ugituonia uria thiaga na uria muingiragia mundu machine iyo ngwiciria rimwe ungihota uthondekere handu ndihota guka thiini wa thieta ukirigita mundu tocio uhoro ria turaririria uhoro igi esophageal varices no ngene muno makiria nigetha tugakorwo tukirora na tuone ro kuhota ati kurigita na endoscopy no ra imagine ndagitari araguikia mubaifu na niguo arakurigita naguo thiini kabaingi atwikire ndagitari na riu no ngiikaraga hau haha uguo ingithiaga thibitari na ngoka mathaa maya twarikia ngacokereria thibitari githi tuhotanirie ni ona mundu atangi no muhaka mundu aruge nyungu igiri icure ndungiremwo riu ndagitari unjirire ati ona korwo ni kuingira endoscopy mukinye hari uguo thiini wa mikihe no ibite ti kuga ati ni warikia kurigita tondu haha nita kugeria urageria guthie na mbere na tari kuhoreria kiugo kiu nikio atumira kuhoreria ningwenda tukorwo tukimenya ni ate tungirigitwo uhoro wigi esophageal varices dikari githugu kingi urigwo ni ate tuirwo ni uhoro wigi gukorwo ukiimba mumero kana wibo thiini wa mumero waku na thina ungikorwo wi hari nini na ini ria gwetwa andu njohi mundu ungikorwo na infection oro ndumwe haina hi kana ni ukoragwo na thina ungi uria ungituma ukorwo ukirwara oro ndumwe na kagunyo karia ugetire atia ndienda kugweta science yo ndukone ha kunyingirira ugetire schistosoma one ni tugucokeria thiini wa gicunji gia gatatu tuthomie uhoro wigie histosoma ciana yada thaa ikumi cia hwaine maitho mothe makorwo maroreri thiini wa Inooro TV tabarĩra-inĩ ino ya mwĩgangaro muthenya wa Monday tugakurehera Hits Monday nĩguo muthenya wa Tuesday tukarehe nyĩmbo njerũ cia aini erũ nĩyo Fresh Tuesday Wednesday tukenda na thiini wa Wendo Wednesday naguo muthenya wa Thursday ni Throwback Thursday gogo igakorwo igitata guku kwa mwĩgangaro Friday tukaja start weekend na Mugithi Friday naguo muthenya wa Saturday tukarokanira rucini tene tugicokereria thiini wa gicunji gia gatatu kana giki gia gutiriha kahinda-ini gaka thiini wa tabarĩra ya ndagĩtarĩ ngatho cia mwanya we urathie na mbere na gutwaria na njira ya thimu oro na SMS 22488 na ciũria ici nyingi tukoragwo tukiamukira request cia kiũria kiria ki ungienda kana murimu uria ungienda tuguthomithia na nitugukorwo tugithie na mbere na gwika guo ndagĩtarĩ ni uriuka tuthomie uhoro wigie kiũria kiu kirorio muno liver cirrhosis niki kana uhoro ucio wigie kuma kwa ini reke riu tuke haha nigetha utwire atiriri endoscopy ino ni kuhoreria wahoreria nayo urigiti mukaru ni uri kuria mwikaga wa esophageal varices kana kuiba mikiha thiini wa mumero nitumite mikiha ya mumero ni mikiha ya mumero ibite ti ya githungu kingi riu mikiha yo ibite ni twamba twamenya ati ni mikiha yo twamenya wa mbere no miohe tukoha tugatuka uhoro ucio tuhuthira ndurumeni iyo ugatonya ukona mukiho ucio ukaugucia ukoha itina kia mukiho ucio woha riu mukiho ucio ni ugutiga kuimba na hau hoheto hathia hahohete kinya hagathira no ni ugucokerera ni ta uria ungikorwo na ria mugunda-ini ungithia ati waruta urimwe uge ni uguo woka thutha wa mweri umwe kore nerikurire ringi one ko mundu athia amunyite ria riu koguo no gutwikaga na ukoha
ukagucia ukoha ukagucia ukoha ukahe mundu ucio wiki igire nyingi ukagucia ukoha oguo urathii umurorete ukona mikihe yo ni guthira thii nyihite rugathi umuongereire he mama umwe na ni njui ni arerorera kuma Embu okira gitahika thakame na ari na shock ruo no okira ICU twoka twona ni uhoro ucio tukioha mikihe yo na twoha mikihe yo thutha wa thiku ithatu tukioha ringi tucoka tukimuhe wiki igiri tukioha tukimuongera tugituika ni mweri umwe tukioha tugithie mieri itatu ruo rokire thutha wa mwaka umwe twarora mikiyo ndireho tondu wa mbere ni twohire ikihoha igithira wa keri thina uria warehaga uhoro ucio ni weheririo koguo riu ucio wi handu hega koguo guo niguo twikaga wa keri mukiho ucio no uthecwo gacindano he ndawa tuthecaga mukiho ucio ukuhuthira njio endoscopy watheca mukiho ucio ukahoha thina wa gutheca ni atiriri hindi urathie gutheca no gataruke kaure makiria ko hingo ciothe mundu ucio arathie guthecwo ni uraga thakame nyingi no njira iyo no ihuthiro ya gutheca gacindano ndawa iyo watheca mukiho ucio wekate ukahoha ugathira no guthie uthecete ukuringana na uria mikiho irathie na mbere he ndawa tuheaga mundu ya kunyihia pressure yo koguo thutha kuoha kana gutheca he ndawa kuheo nigetha inyihie pressure yo no kira kia bata ni kunina thina uria urehete kiundu kiu kuikorwo ni njohi mundu ucio angithii na mbere kunywa njohi iyo una muohe mikihe iyo thina ucio no uricoka kugikorwo ni kagunyo karia gatiri kararigito thina ucio no uricoka kugikorwo he kindu kirarehe thina waini na thina ucio nduri urarigito thina ucio no nginya urikate uricoka okay ngatho ndagitari na muroreri toro ringi kiuria giaku ni karibu sana indi mbere yo nyambe hugukire aria mutuchere thini wa studio muthenya umuthi nyambe nguhikanya nigetha twamukire kiuria kia mbere ndagitari Wambui na ndagitari muriega gita hamaritwa njitagwo Mary Njeri kuma Gatundu South kiuria giakwa ni riri he hindi ngororaga ndakorora ri ngaturwo ni mumero ucio watura ri ngagura strepsils na ndamunya strepsils iyo ri ndihonaga niki gitumaga gikite niki gitumaga hau mumero hagitura okay na andu acio maturehere mbeca thini wa tabarira ya ndagitari maturehere mbia eni tondu ni magwetwo eni na ni muno tukiaria uhoro wa rigiti ni mwaigua mugikuyu yes ya riu wa mbere gukorora no ukorore ni ndo indo nyingi no ukorore tondu mumero wina thina uhoro ucio wa reflux no ukorore tondu hena infection no ukorore tondu hena heho na handu hau ni hahana ta haimba ha kugia no ukorore tondu githuri kina thina mundu wi asthma rimwe kwi heho ni akororaga mundu wi tuberculosis rimwe ni akororaga mundu wi murimu wa ngoro ni akororaga koguo gukorora ni dalili ya murimu ti murimu no nginya hathuthurio hamenyekane niki urakorora na wakorora njira icio he njira igiri inyitanite he njira iria irauma githuri njira icio ni igiri cikanyitana igathi ikanyitana na mumero na mumero wameria irio cikuruka na mumero no mumero ucio ukegaya haria wigayaga igathie njira ya githuri ingi igathie njira ino ya gitathira koguo rimwe no ukorwo wina thina kwa githuri urakorora na hindi iyo uraigua tari mumero uragutura na nyingi ni turi kindu twitaga referred pain ndiendaga kwaria gikuyu tondu ni gitukanaga andu ati thina wi handu hamwe no nduraigua ruo ruu handu hau hena thina uraigua ruo ruu handu hangi okay koguo no ukorwo taru wina thina wa githuri no uraigua tari mumero no ukorwo ati ni gitathira kina thina no uraigua tari mumero koguo ni hendaga guthuthurio nigetha hamenyekane ni hathina ucio ruma niki urakorora na niki gikorora kiu kirarehe guturwo ni mumero ngatho ndagitari twamukire kiuria gia kiri na ihenya mathama matitagirira muthamaki hai maritwa ni Virginia Njeri wa Joshua ni ngwendaga kuria atiriri hindi yo mumero ucio uimbite uguo ri
nĩ ũrahota kũmeria irio kĩũria gĩa kerĩ tondũ nĩ twerwo atĩ nĩ ũthiaga ũkohwo rĩ na tũĩ mũkiha ũkoragwo rĩngĩ wĩna thakame rĩ woho kĩu gĩ thĩinĩ gĩgwĩka atĩa kana gũgũikara atĩa. Aya na kĩũria kĩu ngũmũrũmĩrĩria na rĩrĩ tondũ ndanyita harĩa rĩerekeire kana no ituĩke recurring kana wohe mĩkiha ĩno then ĩgacoke hamwe na pressure ĩno. Tũthiĩ na mbere ndagĩtarĩ. Okay. Rĩu wa mbere woha mũkiha ũcio thakame ĩyo nĩ hana ta ĩgũthirĩrĩra hau thĩinĩ ndĩikaraga ho nĩ ta ĩgũthirĩrĩra hau rĩu mũkiha ũcio ũkĩhoha nĩ ũkũhoha na thakame ĩyo nĩ ta ũrĩa ũngĩtihio handũ nĩ haimbaga hakagĩa gĩthakame na kũu thĩinĩ thutha thikũ cigana ũna ũkona atĩ nĩ haimbũka nĩ thakame ĩyo ĩthiaga ĩthirĩire hau koguo nĩ hathiaga ũguo na kĩũria kĩa mbere ekũrĩtie atĩa yes now ĩimbĩte ũguo rĩmwe mũndũ nĩ agĩaga thĩna wa kũmeria rĩmwe kĩndũ no kaingĩ tuonaga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio tondũ nĩ mĩkiha ĩyo ĩngĩhinywo hanini nĩ hana tarĩ kũimbũka ĩraimbũka okay koguo ti ta kĩndũ kĩũmũ kĩimbĩte nĩ mũkiha na rĩu mũkiha wahihinya nĩ ũimbũkaga ũgacoka ũkaimba ũkaimbũka ũgacoka ũkaimba koguo hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio arameria irio icio nĩ hekũhana tarĩ kũimbũka hacoke haimbe koguo kaingĩ ndirĩ ndona mũndũ ũkĩte na thĩna wa kũmeria no ũrĩa hekaga tuoha mĩkiha ĩyo tondũ tuoha rĩu nĩ hahana tarĩ gĩthũkũ kĩimbĩte rĩu tondũ nĩ tuge mũmero wĩ haha na rĩu nĩ tuoha haha na nĩ tuoha haha na nĩ tuoha haha mũndũ ũcio nĩ ekuga atĩrĩrĩ ngima nĩ rarema gĩtheri nĩ kĩrarema no ũcũrũ nĩ ekũhota kũmenyeka no dalili icio igũkorwo thikũ cigana ũna nginya hau tuoha hahoha haimbũka thĩna ũcio ũgathira. Ngatho ndagĩtarĩ reke twamũkĩre kĩũria kĩngĩ. Mũrĩega ndagĩtarĩ na Wambui. Tũrĩega. Rĩtwa rĩakwa nĩ Dorcas Muthoni kuma Gatũndũ South. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ ũtwĩrire ini rĩrĩa rĩa fail ku function blood rĩa used na thakame ĩno yatherio nĩ ini ĩcokaga ĩgacoka ngoro nĩ possible gũkorwo na ona ngoro nĩ kũgĩa na infection. Yes now ini kĩrĩa kĩratherio kaingĩ ti bacteria bacteria ihũragwo nĩ thigari ciĩ mwĩrĩ ihũraga na bacteria ini rĩrĩ kĩrĩa kĩrathenia nĩ kĩndũ twĩtaga toxin nĩ ta ndawa okay tarĩu njohi ĩyo yatonye njohi nĩ ĩcenjagio ĩgatuĩka rĩu ti njohi nĩ maĩ na kĩndũ kĩngĩ ndawa iria ũrameria nĩ icenjagio igatuĩka atĩrĩrĩ rĩu ti ndawa ĩrĩa ũmeririe nĩ maĩ na gacukari na kanyamũ kana ini rĩu nĩrĩo rĩraruta ũhoro ũcio rĩu kũngĩkorwo nĩ rĩthiaga rĩcenjetie tũnyamũ tũu korwo nĩ njohi ini rĩu nĩ rĩraruta wĩra ũcio mũno wa gũcenjia nĩ rĩhana tarĩ kũhĩa kana kũnoga right rĩu rĩambĩrĩria kũnoga rĩkambĩrĩria kwaga kũruta wĩra ũrĩa rĩagĩrĩire koguo ti failure nĩ kuga atĩ rĩu tiraruta wĩra ona hanini nĩtige kũrura no ũkona atĩ nĩ ta kũnoga rĩnogete rĩrĩa rwara nĩ rĩanoga rĩu rĩanoga hau hakaimba haimba hakahingĩrĩra mĩkiha ĩno ĩngĩ okay koguo rĩu nĩ hekũgĩa kĩũndũ kĩu rĩu ũrĩa gwĩkaga rĩmwe kũringana na nĩkĩ kĩrehete thĩna ũyũ mũndũ ũcio rĩmwe nĩ akoragwo na thĩna ũcio wa toxins mwĩrĩ-inĩ rĩu hau nĩ tũriaria ũhoro ũcio hagĩa ũhoro ũcio nĩ hagĩa ũhoro ũcio no ti bacteria irarigitwo nĩkĩ nĩ ini. Nĩ ngatho ndagĩtarĩ ũhoro wĩgiĩ ini nĩ wona ũrĩa twĩna ciũria nyingĩ ciĩgĩmaine na ũhoro wĩgiĩ ini ngwĩciria hĩndĩ mũrĩũka tũhote gũcokia just ũhoro wĩgiĩ ini tu ciũria icio question and answer thĩinĩ wa tabarĩra ya ndagĩtarĩ twamũkĩre kĩũria kĩa mũthia. Ndagĩtarĩ na Wambui mũrĩega. Tũrĩega. Ndaha marĩtwa njĩtagwo Regina Kabeni kuma Gatũndũ South. Kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ ini no rĩrware na ngoro na mini na mũmero ndũrware. Kĩu nĩ kĩũria kĩega wa mbere nĩ ngwĩria atĩrĩrĩ nĩ ta stage ĩkinyaga nĩ tugire thakame ĩno nĩ ragerera ho yatuĩka nĩ yahingĩrĩrio rĩu nĩ raga hagũthiĩ nĩ hagĩa ndemu rĩu no korwo atĩrĩrĩ hena thĩna no ndĩrĩrakinya handũ atĩ mĩkiha ĩno nĩ thingĩtwo kĩũndũ atĩ thakame ndĩrahĩtũka
kwa mundu ucio no akorwo na murimu no ndarera kinya ki hau no murimu ucio wathie na mbere no arikinya ho. Okay, ngwiciria ndagika iria twina cio ndagitari na gutuka tutiri na ndagika nyingi no tukorwo tukiamukira kiuria kingi. Haya, ndagitari agikorwo hatiri kiuria kingi tuhe utaro no ria tungihota gukorwo tukirigiriria uhoro igi osteophagia varices kana mikiha ya mumero kuiba wajira tiga githungu kingi riu na nduri uranyua juice nego nina bo na kugiria na uru no uthii na mbere kunywa no ru mundu etu pole pole Kakamega ni kura njirie matiagirwo kunina irio uguthii wongereiro riu na niguo ndireka ndirathii nyongerie ndagitari karano juice kinywe kunda tuthie na mbere kunywa nitokonywa aya tukurigiriria atia no akigua itumi icio andu aige ni ukuona ni uhoro ucio wa njohi koguo njohi ni reha maundu maingi murimu ucio wa ini ungikorwo wina murimu uhana tare kumairiria na ni murimu wa ini uthia ugite thina ungi ukakinya hau kakorwo ruthi iriru ni geithe thina ni ria kinya hau atiru nginya mumero ucio wina thina nyingi ini ri na thina rimwe ni rirehaga thina nginya kuri higo ukona mundu ucio oma na thina wa ini riwe na thina wa ihigo na ciiga ici ingi ni ciambia kugiika koguo ni ta ngari ungitwika atiriri ngari yo yaku ina kurukuru handu wathio mairiri kuga kurukuru yo ndiri thina ngari ino ituraga ethiaga nyingi hakambiria kurukuru hangi ugithii uguo ukona matawa matiraruta wira nyingi kuguru ni kumanire wathii uguo thitima oguo koguo noguo mwiri uhana koguo ungitwika kurukuru yo nduramirora ndirarigito ndirathuthurio ni ukugea gathina ngatho muno makiria na kugerera nginya uhoro wigie gukorwo tugithii na mbere na kuria ciuria no tugithii na mbere tugicemukagira na uhoro wigie kurio uhoro wa ini muno motaro maku ndagitari megie uhoro wigie osteophagia varices mikiha ya mumero ngwiciria no gutuga ati eno ni dalili ya murimu no dalili eno ni rigitagwo no ni he kwenda guthuthurio gitumi kia murimu ucio na gitumi kiu gika atia kirigito undu ungi andu agatundu ni mukwenda na inye mukoragia juice tutigae kunywa twika mukoria mukaheago ndagitari dina murugira cai ndi mutinyuire mutwaingira tafarire no exactly ndagitari muranga na laikipe tutibodithitio gukorwo turi akari Catherine waruirwe hamwe na ithwe Catherine geithika hello Catherine Catherine uhoro waku wera muno niwe twetereire ndiramenya niki network yaruire reka niwe twetereire uria kiuria giaku thini wa tafarira ya ndagitari gwenda kuria ndagitari he kaja reka kumuro aha alafu nende yaga leo kwa tuna wana sema alafu leo Catherine koguo ta horahoria volume yaku ya TV yaku ni ndiramenya fiu ni urenda kuigwa tukiranagiria na thimu but horahoria volume ya TV yaku arafu ugerie tu hukurugama handu hena network tuiguithanie Catherine ni sawa Catherine athie twamukire thimu ingi hello ni kwega fiu horo waku ni mwega muno uyu etagwo Munyiri wa Mbarire ndi Kabatini mwana wa Nakuru keithiri ndagitari niguo Munyiri wa Mbarire ukuria kiuria kiriku reke njuria atiriri murimu uyu wa githuri to mwaigua atokirwo mumero uyu witagwo chronic pneumonia ri na chronic bronchitis ri hihi mundu angimenya ati ni murimu uriku na gutori ngeru mathia thibitari makarigitwo okorwo ni chronic pneumonia na ringi ni bronchitis ta murata wakwa wi handu reke ndagitari atutarie to ndaigua ena uhugiriru wa undu ucio yani ngurani okorwo ni symptoms hari chronic pneumonia na chronic bronchitis niguo no geithanie Kabatini asanti ndagitari uhoro wigi nguciria uguo ugire murimu nguciria no urigithanio na mirimu mingi muno makiria no riu uhoro wigie kiuria kiu turio ni Munyiri wa Mbarire kuma Kabatini riu ucio wina pneumonia ikarite ni areta chronic ati ni ya gutura kana bronchitis ni njira icio igereire igathie nginya githuri igatuika ati cina thina ni kuri aria makorwo na mirimu iyo kaingi taru wahota kuona no akorwo ni mundu wananyua thigara kana wanyuite thigara kanyita kiundu kiu kana ni mundu ukoragwo handu he ndogo heto maundu tatu
ũngĩrwo atĩ nĩ mũrimũ wa gũtũra nĩ wendaga gũthuthurio makĩria tarĩu ũhoro ũcio tũrauga wa bronchitis rĩmwe head rumen ĩyo tũgire ĩingĩragio ĩgathiĩ nginya mũmero ũyũ ĩkarora gĩtathira harĩ ĩngĩ ĩingagĩrio ĩgathiĩ rĩu njĩra ĩyo ya gĩthũri rĩu ĩyo nĩyo twĩtaga bronchoscopy ĩgathiĩ njĩra ĩyo ya gĩthũri bronchoscopy we wendaga gĩthũngũ tigaga gĩthũngũ nĩ ndurumeni ĩkaingĩrio ĩgathiĩ njĩra ya gĩthũri ndagĩtarĩ Karano nĩ ũnyonagĩra mũno tigana na gĩthũngũ ngakwĩra ũhoro wa cũcũ wa tũmũtũmũ rĩu wambia kuga ma bronchitis na matũ athũngũ aya ndiramanyita nĩ ndurumeni no ĩraingĩrio handũ ha gũthiĩ gĩtathira rĩu ĩraingĩrio ĩgathiĩ gĩthũri na nĩ gũthiĩ rore harĩa hena thĩna nayo ye sample na mũndũ nĩ endaga kũrora ũhoro ũcio makĩria nĩ ũndũ wa rĩrĩ wa mbere ũngĩkorwo na thĩna wa gĩthũri na thĩna ũcio ndũrathira no ũkorwo ti kĩrĩa wĩrĩtwo nĩkĩo hendaga gũthuthurio no hakorwo hena kĩũndũ kĩngĩ alright no hakorwo hena allergy wĩnako no hakorwo hena kĩndũ kĩrakũra na kũu thĩinĩ alright tondũ na nĩ kũrĩ cancer cia njĩra ĩyo ya gĩthũri na nĩ ciendaga gũthuthurio na no hakorwo hena itũmi nyingĩ ingĩrehe ndariri icio koguo mũndũ nĩ endaga gũthuthurio no ndũngĩtuĩka atĩ ũthiaga thibitarĩ ũkerwo nĩ pneumonia kana nĩ bronchitis no ndũrĩ ũrathuthurio harĩa hagĩrĩire now tiga kamũbira kau gakũingĩrio na kũu thĩinĩ gakahũra mbica no ũhũrwo mbica ĩno ndakwĩrire ya x-ray nyingĩ CT scan no ũhũrwo MRI nĩgetha ĩrore njĩra icio ĩrore gĩthũri kĩu yone kana nĩ njĩra ĩyo ya gũthiĩ gĩthũri kana nĩ gĩthũri kĩenyewe kĩna thĩna rĩu nĩ hendaga ũhoro ũcio wa gũthuthurio ngatho ndagĩtarĩ na ageni itũ kuma kũrĩgo mwena wa Gatũndũ South nĩ Kahũgũ-inĩ kana Kahũndũ-inĩ mwathiĩ mũgeithanie kũ mũno makĩria ndagĩtarĩ kwanyu Naikuru ndũgũkĩgeithania ndũmageithio mũthĩ ndũnamageithia andũ a Naikuru githĩ ndũnjĩrire ngeithia andũ aingĩ ndageithia nginya arĩa Loyangalani ndageithia andũ a Bureti urenda geithio othe ndendo geithio othe ona arĩa kũriganĩirwo nĩ akũrĩa kwa mbarĩ ya ngatho kwa Maiko no nĩ njũĩ nĩ makĩgeithĩka nĩ ngatho ndagĩtarĩ ũthiĩ wega na nĩ tũrĩthoma ũhoro wĩgiĩ bronchoscopy hau nĩ tũrĩtĩkĩra nĩgetha tũthome ngatho nĩ tondũ wa kĩũria gĩaku kũgerera njĩra ya thimũ ũndũ mwene wa twandĩkĩra SMS 22488 na wĩtĩkie atĩ ndanyita ũhoro ũcio waini ciũria icio ciothe no tũgũkorwo tũgĩcirorana nĩgetha tũkorwo na ũhoro wĩgiĩ kwarĩrĩria topic ĩyo ũhoro wĩgiĩ ini tũrore mathĩna macio mothe no ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũgĩkatia tũgĩthiĩ na mbere na kũhonia nĩkĩo tũragia kĩũria gĩaku oro hĩndĩ oro ciothe na arata a Facebook tũgũtirihera hau tondũ ũtatiga ndakora ningĩ nĩ ngũririkanagia oro kaingĩ atĩ ũgima mwega wa kĩrathimo ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo wĩna ũgacokeria Ngai ngatho hĩndĩ ciothe nĩ twakena mũno no ririkane atĩ thaa ici thaa ĩmwe ĩtigarĩtie oro seconds nini mũno gũtara na Ken Wakũra hamwe na Mũthoni wa Mũkiri meharĩrĩrie mũno makĩria nĩgetha matũrehere mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi tuma na ndagĩtarĩ Karano bye bye Thank you for coming.
nekio Real Generations tuna gikena twigwetera broti cikuria mwena wa Ruiru East. Broti ici ni cia muigana wa 50 by 100 iria twendia na ciringi 750. Broti ici cie kundu kurakura, kundu kwina mabarabara na kundu kwina thitima, uguo no ugure no coke hote gwaka ona ihenya. Ni witikiritio kuriha na njira huthu tondu waruta deposit ya 100 icio ingi ukareha na mieri 6. Broti ici cire na title deeds, warikia kuriha ukanengerwo title yaku. Real Generations Properties Limited, actualizing your dreams. Nikubebe mgongoni. riko-inĩ rĩa irio to gĩtheri tũkoragwo tũgĩthoma maingĩ megiĩ ũrugi. Ithuĩ Agĩkũyũ nĩ tũĩkaine mũno na irio ta gĩtheri, mũkimo na ingĩ nyingĩ, na nĩkĩo kĩbindi kĩa irio to gĩtheri kĩrĩa gĩkũheaga motaro ma mĩrugĩre ngũrani. Ririkana ĩno nĩ stuffed chicken, ĩna spinach, gĩtũngũrũ, oho hena tũnanathi twekĩrwo hau ũguo twahumbĩra kaũndũ na nĩ wega tũikie thĩinĩ wa oven. Ũngĩkorwo ndũnahota kwĩrorera kĩbindi o gĩothe, thiĩ Viusasa wĩonere irio to gĩtheri, ũmenye mĩrugĩre ngũrani ĩrĩa ngĩkenia famĩlĩ yaku. Kũrugĩra nĩ gũthomera kana nĩ taranda. Ciothe hamwe ithukanĩte. Nĩguo ku-download application ya Viusasa, thiĩ Play Store kana App Store kana ũtũme kiugo Viusasa kũrĩ 40984. Ah! Masaa matatu samaki hamna kazi gani? Bekeshewe mwambile bahari wanatoka, bekeshewe jirinda goma jinda goma dede, jinda goma kijere. Sikiliza Bahari FM ili upate maarifa zaidi. Ni ceceni ya Inoro TV. Rucini rwega muthenya wa umuthi tukoga karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũri ceceni ya Inoro TV. Jabai kwana ta moto kwega muno gataika na gachama no ũrĩa Jesu na arĩa kũrĩ ndogira ratakwa ndĩmeraga rĩrĩa me muoyo wono ũndũ mwega ũkauga takwera mere o ũrĩa thikũ irakuhĩrĩria noguo Ngai aramũrathima noguo arathia kĩrirũkaga no aririkanage nĩ Ngai atĩ he rwĩmbo tũina ti hinya wakwa ĩndĩ mwathani nĩwe hinya wakwa ndiĩ na ũru. Okay. Good to see you. Nwagithio nĩ kabutu. Oh, kabutu anjĩra ndimwĩrĩga andũ a rika rĩake kĩbindi gĩkĩ nĩ donation, is a dedication kũrĩ andũ a rika rĩake, kũrĩ mũndũ wothe hihi wĩ na mĩaka ĩho mĩaka 30 ciana, mũndũ wĩna mwana, wĩna mũthuri, wĩna ciari. Mũthenya ũmũthĩ twenda ku dedicate kĩbindi gĩa Kimũri ũmũthĩ twenda kwaria ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa cukari wĩtagwo diabetes. Tene tũgĩkũra tweciragia mũndũ arengwo magũrũ nĩ cancer, no rĩngĩ tũkerwo kana mũndũ nĩ ora maitho, kana lifestyle relationship
maundu macio mothe niguo nimo tugukorwo tukiaria muthenya wa mothe. Twina Dr. Kinuthia Njenga, internal medicine. Karibu sana daktari. Karibu daktari. Jambo cia muri okuo. Wega piu. Ni ngatho ni gutwarika na asante sana. Njuge no ni mwaruta wira mwega muno. Twathi na mbere na kwira andu makenete muno. Asante sana. Ni undu mwega. Na no uragithondekana? No ndirathondekana haria rwaka. No hurukite o hau. Ni twacoka. Yes. Twina Dr. Nyawira Mwangi. Ukirutana kuria Kenya Medical Training College. Karibu sana daktari. Asante sana. Na ndakena ni guka guku ona horo wa kwaria horo wa murimu wa cukari tuli hamwe ni undu mwega. Thengio ni undu wa ukihaririria horo ucio. Kenya Medical Training College muthomithagia kuma clinical officers joka nathe. Yes, tuthomithagia. Ni muthomithagia. Andu aria mekaga diploma. Kuri diploma, kuri certificate, kuri higher diploma. Icio nicio course iria tuheanaga. Mahota gukorwo mari nurses, mari clinical officers, mari andu a magego dental, andu a physiotherapy, andu a nutrition, andu a medical engineering. Koguo ni andu makoragwo mari na skills ngurani aria tuthiaga thibitari tugakora. Admission cia ciikagwo ndio wega tukiuririe tondu mendaga gukuya maiko ni wega tugekaga justice tondu KMTC na gucia nĩ ciothe thĩinĩ wa Kenya yanyu nĩ align na Kenyatta no kwina ingĩ ni kwina ingĩ structures wa ni ndio mundu urenda gutuika uguo uga clinical officer nurse hihi admission ikoragwo ri. Okay, college ni ĩtagwo Kenya Medical Training College ni mwena ikoragwo na campuses nyingi. Riu kuri campuses ingikinya hakuhi 60 thiini wa bururi. Njũĩ ya Nyeri. Okay. Riu guku Nairobi ndi twina headquarters na ni turi na Nairobi campus. Na course icio cioyanagwo kundu kuingi mundu aka apply tu applyaga hamwe. Advertisement ni yukaga hihi ta mweri wa gatatu uguo mundu aka apply every year aka apply. Course nyingi ciambagiria mweri wa kenda koguo ku apply ugacokoketwo wiru ugekerwo uke mweri wa kenda kana mweri wa gatatu. Na ona tari uguo mundu angithie campus iria ri hakuhi ni aguteithio ku apply ona ta tha icio uguo. Koguo mundu gikorwo ari ho ni arikitie form 4 ni atonye o haria hari campus iyo ri hakuhi certificate ya form 4 na ni twandikaga requirements iria iriho no anaingira kuria kuonio requirements cia course ni nyingi ni ta 18 course iria different. Koguo mundu angiaga course iria agika fatane qualification na akorwo akimenya ni ndirenda geno ni agugiteithia kerwo ngithio ha principal ni akwirwo we ukwenda no wende principal akoragwo Kenyatta o campus ni na principal. Koguo angĩingĩra campus atari atanyiri yo uga mundu na ingire ngire Martin mundu kwaro nekoragwo ku muthuri murata wakwa muno inona agatũkũrũga maitĩ cia bũrũri koguo cio no aguteithie mundu ena ikuru na ingire na ikuru mundu ri roi talk na ingire kuu tondu turi kundu kuingi ni aguteithika na ndakwaga nafasi ciekuo nginya riu. Nona mundu itu twaranira mawera we na ne ukinya form 4 ukimenye aiko we high school qualification uthome qualification to identify hari ukuhota na njoo na mwene mathia na mbere na ko progress actually mundu agirikia ako diploma no thie na mbere kinya weka degree niguo tondu wona njira yo mundu ni ahingukaga maitho no kamenya go apply haha mathi na mbere nduri no ngiuge no tiki muri university ona gukire gwitia hare gwitia tukira ndo buku Malaysia buku nao na matikaigwe tukegweta enwe giathini kiare Michael giathini kiare muthenya umuthi tukiariria undu wigie murimu wa sukari ni riria hingo ciothe kwagwetwo murimu wa sukari ndirikanaga gukaetagwo Masua na ni twathire uguo tukiguaga na murimu wa sukari tukigua ni arengwo kiara tukigua nyingi ni kuguru ni kwarengwo nginya iru-ini tukaikara ngogo mwaka iri githi guthira nyingi guku kungi kahinda ka muico nyingi naicokire kihurukio ni mwathani no ithuĩ tũgĩthikĩrĩria ũndũ wĩgiĩ diabetes tũgĩkũra tuoĩ mũrimũ wa cukari no andũ akũrũ ũgacoka ũkamenyekana mũrimũ wa cukari warĩ wa itonga mũrimũ wa cukari ate cukari gout ate gout ate nyama ithothokagĩra kũrĩa
ciara-inĩ to nĩ gout na njohi mĩrimũ tutakoragwo tũĩ no rĩu tũgĩkora tũraigua tukaigua kwĩna type 1 kwĩna type 2 ukaigua mũndũ nĩ orire maitho ona ciana kidogo kidogo ukaigua mwana he colleague witũ tũrarĩ nake very young girl ũrĩa thecaga o rũcinĩ no nĩ aragĩcokire aragĩthiĩ kũndũ kũngĩ tukoria atĩrĩ ndagĩtarĩ na njũĩ no tũka twarĩrĩria ũhoro wa lifestyle na nĩ ndĩrakĩmenya kwĩna awareness ĩranjĩrĩria kuma hihi rũciũ nĩkĩ mũrimũ wa cukari ũtuĩkĩte atĩ rĩu o kũndũ twehũgũra tũraigua ũcio na cukari ũcio na cukari ũtirĩ kũndũ gũtara rĩu wathiĩ ona kũ kana kũ mũgĩkĩra irio buffet-inĩ no igua kwĩna cabaci cia brown cia ata cia kĩ nĩkĩ nĩ atĩa kũhanĩte gũkorwo atĩ mũrimũ ũyũ wa cukari nĩ wambatĩrĩte mũno bũrũri-inĩ ũyũ no gũuga nĩguo nĩ wambatĩrĩte na to gũkũ gwitũ gwiki thĩ yothe mũrimũ wa cukari andũ aingĩ marathiĩ makĩnyitagwo nĩguo otogũuga tene twoĩ nĩ mũrimũ wa itonga andũ arĩa maikaraga taũni acio nĩo manyitagwo nĩguo no thikũ ici actually nĩ kũrathiĩ gũkĩgarũrũkaga in fact mũico nĩ kũroneka nĩ ta mũrimũ wa ona ũthĩni gũkĩra ona mũrimũ wa ũtonga it's more a disease of poverty nĩ gĩtũmi nĩkĩ mũrimũ wa cukari ũkaga na mĩikarĩre na mĩikarĩre itũ nĩ ĩrathiĩ ĩgĩcenjagia mĩikarĩre ya mĩrĩre kĩrĩa twarĩaga tene tikĩo tũrarĩa rĩu rĩu ũraikara ũkaguthũkĩra soda na ũkaguthũkĩra chips na ũkongerera thwiti na igatuĩka ĩyo nĩ lunch warĩa rĩu kau nĩ karanji na ũkona tarĩ kega na ũgeka ũguo o mũthenya wathiĩ ũguo ũgakĩrora ona njohero rĩu nĩ ciagire rĩu ona thikũ icio andũ matimenyaga mangĩohera mũcibi wega ndũngiuga wega njohero yakwa ĩrĩ haha ona nda nĩ ciatuĩkire igĩtuĩka nĩ ithatũ ti ĩmwe yarĩ ĩmwe rĩu nĩ ithatũ ũkona nĩ ciagayania nĩ tondũ mũtũrĩre nĩ ũracenjia ningĩ ona mũno tũtiendaga gũkũnjũra mwĩrĩ mũno thikũ ici waikara ũguo wendaga gũikara thĩ ta haha wĩra waku wakĩruta haha kompiuta-inĩ ona akorwo nĩ gũthiĩ harĩa ũngĩthiĩ magũrũ thikũ ici tũtiendaga gũthiĩ mũno wendaga ngari oro hau nja ya nyũmba hau ũkahaicĩra hau ona nduthi o hau na Uber ndũngĩtĩkĩra gũthiĩ magũrũ na gũthiĩ bus stop aca rĩu wĩra-inĩ ndũngĩtĩkĩra atĩ kũrũgama kana gũtuĩka nĩ ũraikara ũkĩhanyũkaga haha ugaga aca niĩ wĩra wakwa nĩ njikare haha ndute wĩra wa wabici koguo tũtirakũnjũra mĩĩrĩ itũ kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo exercise na rĩu koguo mwĩrĩ ũka-react ũhoro ũcio nĩ wahe mwĩrĩ cukari mũingĩ na maguta maingĩ aya nĩ wacoka watuĩka ona ndũrarutithia wĩra cukari ũcio ona maguta macio koguo ciothe igakiranda mwĩrĩ ikeyũmba kwanja haha ũguo ũkonaga ta haha ĩno nĩ thwiti o nĩ cukari no ũcitare harĩa irathiĩ kwĩongerera o kĩndũ rĩu ũndũ ũcio nĩguo ũratũma twĩta lifestyle itũ na tondũ tũtiragĩthiĩ kũrorwo nĩ ndagĩtarĩ rĩ twĩragwo ĩhĩ we nĩ ũrongerera kiro mũno andũ aingĩ ũngĩmoria wĩrĩte gũgathimwo kiro rĩ ona ndangĩmenya haya tũraikara tũkĩiguaga tondũ ndiraigua ruo handũ tondũ ndiraigua ndĩna thĩna niĩ ndĩ mwega ndio sawa kumbe mũrimũ nĩ wambĩrĩirie tondũ ndũratura ndũramenyekana rĩu kaingĩ ũngĩona mũndũ ũmũthĩ nĩerwo ena cukari ti ũmũthĩ cukari ũcio wambĩrĩria andũ aingĩ ona no akorwo nĩ mĩaka 5 atũire na cukari meanwhile mũrimũ nĩ ũrathiĩ ũgĩthiĩ ũkagĩa ciĩga cia mwĩrĩ ũgathũkia higo ũgathũkia mĩkiha ũgathũkia maitho rĩu andũ aingĩ mokaga kũmenya mena cukari nĩ tondũ higo nĩ yarehe thĩna kana maitho agoka akauga ndirona wega twarora maitho tukona ai science ici nĩ cia mũrimũ wake wa cukari rĩu nĩ hĩndĩ tũcokaga natwe tũgamũthima tugakora kweli ena cukari is it true atĩ mũndũ agĩũka atĩ kũmenya cukari arwarire mĩaka 3 mĩthiru most time tukĩtie andũ othe kũrĩ mũndũ ũngĩkĩmenya ona ihenya but by and large andũ arĩa aingĩ in the population hĩndĩ ĩno athimwo ũmũthĩ mĩaka 3 ona no njuge 5 akoretwo arĩ naguo atĩrĩrĩ kũrĩ mũndũ
taru akirite haha uguo angithikiriria aigue ena cukari kana nduri telltale signs tuge dalili ciaguo itikoragwo ire specific takura kugaga atiriri ni ndirathuguma muno niguo ati ndira titore ungithii ukoma thaa 3 kana thaa 5 cia utuku ukira rucini ukora ati maita maingi ni guthie njata maita 3 haya riu tayo ni telltale sign mundu agiuga he ucio ni koragwo ari murimu wa cukari kana kita kiu uguo no most times mundu abage na kaundu ta kuigua unogete tu kunogerera kanogerera thiko ici ndirenda muno ndigo na ngenda gwika undu ni tumariria ni typhoid nogeta tugathie ni kurerwo ni raureirwo ugathie ukanywa tutawa ugaikaranga ukaharanta waigua wega ningĩ rĩngĩ ũkaigua he ngucia nĩ kawĩra ka ndĩrarutĩte mũno nĩkĩo ndĩraigua nogereire koguo dalili cia mbere itikoragwo irĩ specific mũndũ augaga nĩ kũnoga nĩ kaũndũ ndĩrarĩire nĩ ta kĩu ũguo rĩu by the time ũroka kwambĩrĩria hihi ũkorwo nĩ ũrathiĩ kahinda maita maingĩ cukari ũrĩ igũrũ biũ na ti andũ othe makoragwo na sign yake ya gũthiĩ kahinda maita maingĩ koguo no njuge nĩ andũ aingĩ mũno matarĩ marona signs no menaguo kana marona to signs matareciria ni murimu mareciria no tunyaũ twa kawaida maitho gathie ati ndirona wega kimuri maitho ndirona kimuri gathie kwa andũ arĩa mathimaraga macicio makathima magagũthima no matinathima hi cukari niguo tondũ rĩu mũndũ no athiĩ wae ũkona ndirona wega ta rĩrĩa mũndũ ata cukari ũrĩ igũrũ mũno no one ndirona wega biũ kana rĩrĩa ũrĩ thĩ kwa kuona wega nĩ kĩ nĩ kũhĩngwo nĩ gũthoma kĩrĩkanĩro kũrĩ mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ niĩ ndĩrona ta marundurundu ũguo tũrĩa mũndũ hihi akauga ndiĩ kana nĩ ngwendaga gũthiũrũrũkĩrwo ndona ndirona wega biũ ningĩ agacoka akahona ta igua wega tondũ hĩndĩ ĩyo hihi cukari uma igũrũ mũno kana cukari wĩ thĩ koguo mũndũ no akorwo na problem ya maitho temporary no andũ arĩa aingĩ mara-affectwo maitho ona matirĩ na dalili koguo ndingiuga atĩ mũndũ eterere gũtuĩka na dalili mũrimũ wa cukari ũra-affect maitho na mũndũ akwa atarĩ na dalili no arorirwo nĩ ndagĩtarĩ waigua mũndũ witũ atĩ ndagĩtarĩ arauga ũgĩgoka gũthimwo ũkorwo hĩ mũndũ na cukari waku anga no wambatĩrire mũno ũikarĩte naguo mĩaka hakuhĩ 5 na nĩma na lifestyle ici twĩ nacio nĩ bypass na thikũ ici tũrauga atĩ mzinga ũtaigĩrĩire mzinga metha igũrũ atĩ ĩrĩa ĩrakomio hatirĩ ũndũ ũreka ĩhĩaga ona ĩkomete ona nĩraringwo na rungu yakomio rĩ kau nĩ kanini gatirendwo kuonwo nĩ andũ aingĩ nĩ ũthuci no rĩrĩa wagũra mũgũe 750 ũkaigĩrwo hau atĩ nĩ wa mũndũ ũmwe na ũkaigua atĩ tũranyuire 25 years cuba ithatũ na hĩndĩ ĩyo harehwo nyama ya gĩtarũrũ haha nyama ĩcoke ĩrehwo haha ĩkĩgamba na cumbĩ ũigwo hau cumbĩ ũigwo haha na gathani nĩ stew ya nyama atĩrĩ lifestyle ndagĩtarĩ arauga atĩ by the time ũroka kũmenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere ũhoro ũyũ ũkoretwo wĩ naguo gwa kahinda kanene mũno yes na nĩma ũguo ndagĩtarĩ nĩma tondũ rĩrĩ lifestyle rĩ ĩkoragwo arĩ mũrimũ ta cukari ũngĩrora pressure na cholesterol na kĩ ikoragwo ciĩ process ti event atĩ o rĩmwe ũgokĩra wĩ naguo no rĩu tũgĩcoka harĩ cukari hanini I think nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwamba kũiguithia mwĩroreri ona gĩcagi ũkamwĩra cukari nĩ kĩ to cukari nĩ broad name ya gũkorwo atĩ kwĩ mĩthemba mostly tũkoragwo na mĩthemba ĩrĩ na rĩu nĩ maradevelopire mũthemba wa gatatũ mĩthemba ĩrĩ nĩ wa mbere ũrĩa twatũire twĩtaga juvenile diabetes na ũcio nĩ cukari ũrĩa wanjagia mwana arĩ mũnini no marĩ ũcio wahota gũkorwo wĩ onset wĩ acute onset na ũrĩa ndauga nĩ kuga atĩ nĩ wanjio rĩmwe tondũ ũyũ nĩ cukari harĩa ciana ici ndũra mwĩrĩ irũari ũguo nĩguo pancreas ndũra produce insulin na ciana ici unfortunately yapiaga condition ĩtagwo diabetic ketoacidosis na nĩ ciana ciũkaga itekũigua rĩmwe nĩ ndwaru mũno
na icio nicio cukari uria ukoragwo ati ciana ici no nginya kana mundu no nginya uturo waku uria wothe uturo ukorwo ukihe insulin na mabũrũri maria developed ni undu wa cukari ugukorwo wi munini ni makorwo na pump ugekirwo ka pump gakoragwo insulin ikoragwo ni guikiria raikiria na tene cukari uyu ciana ona itekinyagia miaka 20 ni complication no thikũ ici ni tukoretwo at least technology ni advanced uyu kaingi ukoragwo ni maundu meri one ni family history yanyu. Two, mwiri ni develop antibodies, meaning mwiri ni ureaga pancreas iria uka attack pancreas iria producaga insulin na ringi no ikorwo ari ona environment igukorwo sorry ta murimu ta virus ringi nyamũ ta ta homa ita coccisac virus with enterococcus virus ika attack ugakorwo igatũma mwiri produce antibodies ikahura pancreas igakatia na iyo niyo ya mbere muthemba ita type 1 na acio andu acio maheagwo insulin ndũngĩmahe ndawa ĩngĩ. Number 2 okorwo nĩ ĩrĩa rĩu yetagwo adult onset nĩyo ndagĩtarĩ kwanja rehete thĩna mũno tondũ rĩu ndĩronia kũndũ ta mabũrũri nĩ ũrona nginya mwana wa mĩaka 2 rĩu akĩnyua ndawa cia cukari ti gũthecwo nĩ kũnyua ndawa cia cukari tondũ nĩ tũcenjetie mĩikarĩre itũ. Iyo ni haria mwiri ni ukoragwo wina cukari nyingi na ni ura produce insulin no ndurahota kumithia kumikia insulin ino. Yes. Na haha ni okaingi yetagwo diabetes insulin resistance. So ni pancreas ya ruta tissue tiroya na yo kaingi koragwo ni ino uyu wa mbere to nginya ukorwo mundu obese ona imuceke ni ukorwara wa keri kaingĩ 90% ya andũ arĩa marwaraga type 2 diabetes makoragwo marĩ atungu na nĩkĩo lifestyle type 2 nĩyo ĩkoragwo ĩyo kaingĩ makoragwo marĩ atungu nayo nĩ andũ arĩa ũiguaga maraheo ndawa ta metformin makaheo ndawa ta glipizide ndawa icio cia kũnyua ĩyo nĩyo type 2 kaingĩ ĩyo nĩ lifestyle ĩyo nĩyo ĩthiaga ĩyo nĩyo ndagĩtarĩ tũkuga arauga atĩ yanjagia process wajitie kahora na characterizagwo ni gukorwo one wina level insulin nyingi muno wina insulin ura produce na ndiraingira tissue ni two sukari waku wi iguru muno 3 ugakorwo ati andu angi maceka ni makoragwo na nyamu ingi ta glucagon na glucagon ni opposite ya insulin mwiri-ini insulin so kire guthia riu ni marokire na igi retwo double diabetes neno nio urona double diabetes ri ni haria urona mundu ni aretheca na ni aranyua ndawa riu yarehwo ni kinawe kiuria kiega muno yarehwo tondu mundu uyu anjirie type 2 diabetes okay akianjia ni ndawa aranyua ni undu wa resistance agakinya handu nginya ndawa ici riu itiraigua no nginya thecwo cindano nginya athece ndagĩtige no ambĩrĩria kũmeria athecwo ndagĩtige no umutike uguo no kaingĩ marikomendaga cierĩ tondũ mũndũ no ara produce insulin yake mwĩrĩ kĩrĩa atareka ndĩreka atĩa na ndawa iria cituritaga ici type 2 diabetes rĩ iĩmagwo at gũteithĩrĩria one insensitize tissue ĩhote gũkorwo ĩkĩingĩria insulin iteithie ni stop process ita gluconeogenesis na niyo mwiri producaga ura produce sukari na stimulate pancreas produce insulin so ukamukorwo mundu ni are ndungimuruta ndawa iyo egukona cieri hamwe itatwere atiriri diabetes is diabetes terminal illness niguo tukiambiriria turania atiriri uguo agweta mwana maiko ni ambiriria kunyua ena miaka 2 ka even under no tuhe types icio ciothe nginya uka double diabetes finally diabetes ikagata rĩu niguo tugicoke na thutha diabetes ri type 1 ni uhonagwo type 1 ndihonagwo type 1 ino ya insulin ino retheca insulin iyo ndihonagwo so wage na interaction na insulin ikorwo riu ndira produce ino ndira kiria so the pancreas rwario nguru tiraruta insulin iyo ndihonagwo no the good news ni onanitie mwana ukinyagia miaka 20 atari na complication yana riko ya sukari no akinyia miaka 90 atari thina
so ndihonago nä kå reverse kana egå thiä na mbere egå na mbere tondå diabetes rä ti ndå rä thä na ona ta nä ngoretwo na arwaru marakwä ra niä ngoretwo ngå mä aka 40 miaka 50 na må ndå å cio må gä tå ngana bara ndå ngä menya bataraga management kana management actually treatment nene ya cukari na ndagĩtarĩ no ko nĩ gwĩtĩkanĩra na niĩ nĩ atĩ nĩ kũ manage nĩ kuga nĩ kuga korwo nĩ irio mũndũ ũyũ akĩmenya irio iria ararĩa okorwo nĩ cukari akorwo nĩ ta mathaa cindano marũmĩrĩre na maige level yao ya cukari thĩ koguo no abatara kũgĩa na gĩthimi mũciĩ mũno mũndũ wothe wĩna cukari especially uretheca ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atarĩ na gĩthimi mũciĩ gĩthimi kĩu kanyamũ karĩa Accu-Check ka glucometer na gũthima kũu nĩ kĩ gũthima kũu kĩrĩa wĩkaga rĩ na levels kana gũthima kũu kĩrĩa wĩkaga rĩ gũcekaga level yaku ya cukari ĩkĩ number 1 recommendation ya ta American Diabetic Association kana International Diabetic Association ciarĩ nĩ cietĩkĩranirie atĩ mũndũ cukari utarĩte ta rĩu wokĩra rũcinĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ mũgwanja gũcoka thĩ from 7 downwards below na ndũgakĩre ũkorwo wĩ igũrũ wa ithatũ 3.5 to mũndũ 4 tuge 7 to 4 ũkorwo hau ũcio nĩ ũrĩa ũtarĩte mũndũ ũrĩte within 2 hours wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ around 10 11 and below okay na mũndũ wĩna cukari agĩrĩirwo nĩ gwĩcekaga atarĩte okĩra rũcinĩ fasting nĩyo agĩrĩirwo gũkorwo agĩceka mostly mũndũ woka ofici gwakwa ngĩmũceka kĩndũ kĩmwe wamba ũkamũria nĩ ũrĩte angĩoya hihi niĩ ndirĩ ndĩrarĩa kĩndũ then ĩyo nĩ fasting angĩigua nĩ arĩte ĩtagwo random na kaingĩ diagnose wagĩrĩirwo nĩ pay attention mostly na ĩrĩa atarĩte ĩrĩũka ĩrehe kidney failure icio nĩcio complication iria ndagĩtarĩ ekuga tondũ rĩrĩ diabetes nĩ mũrimũ ũkoragwo ũaffectaga tũwĩtaga micro and macrovascular disease tũkuga ũaffectaga tũmĩkiha tũrĩa tũnini na mĩkiha ĩrĩa mĩnene one thing cukari ona nĩ tuge number 2 kĩũria kĩrĩa kĩngĩ kwambĩte kũria nĩ rĩrĩ cukari ũyũ rĩ no nginya ũtũre na ndawa kana nĩ terminal type 2 ti terminal unless nĩ ũthiĩte mũno type 2 nĩ twĩraga mũndũ kĩrĩa ũrarĩa ta niĩ gwakwa ndĩmeraga the 2S sugar and starch korwo ũngĩhota gũcitigaria tondũ ndũrĩ na option number 2 exercise ta rĩu gũkũ gwitũ nĩ nyonete no ngĩrora tabara ici tũraka arauga atĩ ithuĩ tũkaga tũgaikara na nĩcio ndagĩtarĩ arauga ta rĩu icio mũngĩthiĩ mabũrũri developed highway ta super highway yakagwo mũgakĩrũha mĩithikiri handũ walk no gũkũ bara irakwo no kona nĩ modern ta ngũria nĩ bypass ĩrĩkũ ũĩ he handũ amĩithikiri kana andũ a walk andiĩrega kuona si nĩ mentality ya twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka atĩa tondũ wagĩrĩirwo nĩ diet exercise okorwo nĩ ũnyuaga njohi ũtige okorwo nĩ thigara ũtige cholesterol indo ta pressure yaku ĩrorwo na kila kitu so type 2 ũngĩmĩmanage mũndũ ũcio nĩ ekaga ũrĩa ti terminal so type 2 nĩ arĩtiga ndawa nĩ egũtiga arũmĩrĩirwo nĩ ndagĩtarĩ mũno ekona ndagĩtarĩ nginya mũico ona atiga nĩ arũmagĩrĩrwo over time kumurorage to ũrĩa ndagĩtarĩ aiga nĩ 3 years yambagia rĩ ona yatigwo mũthĩ ũngĩ ũkagũra hĩ cukari waku wagĩrĩte mũno ti atĩ nĩtwarĩkania nĩ ũkage ona andũ acio nao no tũrecommend magũre macini yao me mũciĩ maikare magĩcekaga rĩu complication icio kũragia rĩu ciũkaga kũrĩ andũ arĩa matareka ũrĩa he mũndũ ũrauga atĩ tũcokere dalili cia cukari mũndũ angĩigua atĩa amenye ndĩna symptoms kana dalili cia mũrimũ wa cukari na no cithiĩ cihanane na kĩndũ kĩngĩ nĩ tuga twĩna mĩthemba ya mũrimũ wa cukari hena mũthemba especially twĩna mĩthemba ĩrĩ the most common type 1 na type 2 na type 1 kaingĩ ona mũndũ no arĩ mwana no tarĩ mũtungu wambĩrĩrio rĩmwe no twĩ na mũrimũ ũcio na type 2 no ikare ndũtũraga wĩna cukari ũthiĩ mĩaka 20 mĩaka 30 kana mĩaka 40 o rĩmwe ũke ũkĩrora wĩna cukari mũrimũ wa cukari mũndũ no akorwo atarĩ na ndariri ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa mbere ndingĩenda andũ mamenye no korwo ndũrĩ na kĩndũ ũngĩgweta uge niĩ njiguaga kana nyonaga ndũrĩ na ndariri no still
mũrimũ ũrĩa ũhona gũkũra ũrakũra. Koguo ũndũ wa mbere nĩ kwagaga ndariri. Tiga mũndũ athire athimwo akorwo cukari wĩ igũrũ thakame-inĩ. Ũndũ wa kerĩ mũndũ no ambĩrĩrie na ndariri itaramenyekana wega. Nĩ tondũ mũndũ no ecirie nĩ kũnoga. Kũiguaga tu ndirahota gũkĩra kĩroko, ndirenda ona gũkĩra. Ndirenda gwĩka ũndũ. Ndaigua nogereire. Kũgũtara. Ũkaigua ona ndiramenya ũrĩa ndĩraigua. Ndiramenya he ũndũ na ndiramenya ũrĩa ndĩraigua. Kana thikũ ici rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũndũ iterĩgĩte hihi kũrĩa kĩna kana gwĩka ũndũ mũna. Andũ aingĩ gagathota. Rĩu kaingĩ na mũndũ agĩgaka kũmenya hihi hena ũndũ araigua nĩakoretwo atakũigua wega. Nĩ kũrarara ndaigua nogete ningĩ akauga hena mĩeri ĩyo ĩtatũ yathira. Ngoretwo ngĩigua ũguo mwĩrĩ oro ũguo. Koguo no ũkorwo kwĩna ndariri ta icio itaramenyekana wega kana nĩ cia mũrimũ kana nĩ cia kũnoga kana nĩ cia kĩ. Kauga ndikomaga anga nĩ ũndũ itarakomete wega. Ndĩraigua tu mwĩrĩ ndĩraigua tu ndirahota ũndũ. Nĩguo gũgĩũkaga ningĩ gũkagĩa na ndariri ta rĩu mũndũ akauga ũtukũ ndakoma niĩ njũkagĩrwo maita matatũ maita mana kana ndiokĩra kana mũndũ gũthiĩ kahinda. Kana mũndũ akwĩra na ng'ania witũ na nĩ njiguaga hĩndĩ ciothe nĩarokĩra mũno mũno thikũ ici. Ndaigua akĩhingũra mũrango nĩathiĩ kĩoro. O ningĩ ngĩthiĩ kũnyitwo nĩ gatoro ningĩ nĩauma rĩngĩ. Rĩu cioka atũnya athiĩ kahinda maita maingĩ. Kahinda kanini mathugumo maita maingĩ. Kana gakwĩra mathugumo thiaga maingĩ mũno. Maingĩ nĩ kuuga atĩa? Atĩ athiĩ mũndũ nĩamenyaga kaingĩ mũndũ athiĩ gũthuguma. Ũngĩona kwĩna nĩ kwagarũrũka rĩu. Nĩ kwagarũrũka. Koguo tuge mũndũ angĩona pattern yake ya gũthiĩ kahinda kanini nĩyagarũrũka. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũranyota? Nĩũranyota maĩ? Koguo ngwenda rĩu njũke. Ngwenda njũke. Nĩ ũndũ mwĩrĩ nĩ ũrathiĩ kahinda maita maingĩ rĩ, nĩ ũrate maĩ. Nĩ ũraruta maĩ maingĩ. Koguo mũndũ akambĩrĩria kũigua mwĩrĩ nĩ ũretia maĩ. Gũtia maĩ nĩ atĩa nĩ kũnyota. Akĩnyua soda igĩrĩ, soda ithatũ. Ningĩ wanyua soda no cukari weyongerera ũgetia maĩ maingĩ. Rĩu aikaraga na maĩ na kĩbũyũ hau. Agaikara akĩnyuaga. Akauga niĩ cai ona ndingĩnyua ndiguaga wega nyuĩte kĩmwe ngũnyua igĩrĩ. Haya athiĩ taũni agĩkinya nduka tahe maĩ ma kũnyua. Ningĩ ndagĩka nini kĩoro kĩrĩha. Koguo nĩ gũthiĩ kĩoro maita maingĩ na kũnyua maĩ maita maingĩ. Kũnyota. Na kũnyota. No ũkorwo na one of those. To nginya ikorwo rĩ cierĩ. No ikorwo ĩrĩ ĩmwe ya icio. Kũrĩ ũngĩ no iguaga nini ndĩrahũta. Ndiĩ na problem ya gũthiĩ kahinda maita maingĩ. No nĩ ndĩrahũta mũno. Ndũrakinyĩra mathaa mũgwanja. Waikara thaa inya ũkarĩa kĩna thaa ingĩ ũkarĩa. No ũtukũ gokĩra kenjete kĩa ndingĩrũma. Na nĩ ũrĩire supper. Ũkona nĩ wambia kũhũta. Kũrĩ ũngĩ ningĩ wonaga niĩ nĩ ndĩrate kiro. Ndaithũkia ũguo itiranjigana. Nĩguo ndĩrakuo nĩ rũhuho. Kwĩna ũndũ kana mũndũ akwĩra na thikũ ici rĩ nĩũhĩnjĩte. Kanogereire ha. Nĩ ũrarĩa no mwĩrĩ nĩ ũrathiĩ ũkĩhinyĩrĩrĩkaga na gũtiramenyekana nĩkĩ. Koguo mũndũ angĩona tuge kwĩna change yothe mũrimũ wa cukari ndũrĩ ndariri atĩ ũngiuga wega. Andũ arĩa manyitagwo nĩ gũthuguma kaingĩ nĩ anini. Andũ nĩ makoragwo na classic signs nĩ anini. Andũ arĩa aingĩ matirĩ na ndariri. Koguo mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthimwo. Gũthimwo nĩ kwega. Gũthimwo nĩ kwega na tondũ nĩ ũkũingĩra hau karĩa karĩ hakuhĩ. O ningĩ gũka camp nĩ gũkaga camp andũ magathimwo. Ingĩ ona thibitarĩ ciothe nĩ irĩ gĩthimi gĩkĩ. Ingĩra ũthimwo nĩgetha ũmenye. Na njũrie to hihi he andũ twĩrĩga gũthiĩ na ndĩritũ o mũndũ areherwo cai nyua ndubia ũcio ũngĩ akauga nyua naironi he kĩndũ ndaiguire kĩretwo naironi. Kwĩ naironi? Nyua naironi. Mũndũ wau twĩra ndagĩtarĩ atĩ anyuaga ndubia rĩ acoka akanda cabaci na atwa ndaigua wega mũno thikũ ici ararĩa cabaci kenda. Acoka akomba thani ya waruka. Ũroiga atĩ Edward nĩ ũmwe oire irio athiĩ atarathua. Gwetha balance ya tondũ ndũgĩtwarwo kĩrĩa nakĩo.
Acoka kahanda chuba njike ya soda haha ati ni ukunyua soda riu gukua ati kiranje gekeno mai kiranje gekeno atiriri narikia gicoka gitia irebere ya matunda giuka hau rina nginya keki thiini riu matunda maya ri he keki na he pineapple cikiritwo ho na watermelon kuria ciumite nyingi ukuthiko ici akihinda no riria gwacokire ucai ukirehwo ri nyua nduvia ukarigwo atiriri sukari ni uriku riria uranjira ati tigana na sukari wina murimo wa sukari riu ni ndigae na makuri no ndona tukureho kaniki wikite uguo ti kwenda kwao na rimwe ti kwenda kwao ni kwaga information tondu tutihote ku manpower to thibitari yothe iradiru na sukari agirwo ni gukorwo na multidisciplinary approach ikorwo na ndagitari ikorwo na nurse ikorwo na dietitian kana nutritionist niguo mundu ahote ku approach wo riu mundu riu kia mekete andu ameciragia sukari no uria ndaiga wagirirwo ni mundu wothe wina sukari avoid need better sugar and starch kindu ta soda kindu sukari to uria urekira cai-ini kindu ta soda kindu ta juice ciothe ciina sukari wambe utigane nacio na ndukahenio ati ni diet onakorwo ni njohi tiga utinda ukihenio ati ici ni cia ati sugar free gutire it's just ni ngikwira ni marketing label yao okay okorwo ni irio ri starch ta ukorwo ni cabaci mandathi keki waru ngima mucere ciothe ciina starch no rikiria mundu uyu ndari na education mwena uria ungi ya kumuonia ki tondu ngirora kiria cika nyingi icio metabolizagwo mwiri-ini gakinya hari sukari uyu na the other thing twagirirwo ni gukorwo tukibundithia andu aya ni kumahe uhoro wa serving ti ati tondu wakora irio cihurite metha ino wikire irio kwenda wi mundu wi sukari wagirirwo ni kumenya iria to nginya uhune ona actually kiria wagirirwo ni gwika uhune muno ni ma vegetables na nikio twaugaga tene sukari murimo wa sukari wa itonga nicio ciari irio icio ungicoka diet iria twakurire nayo ni hinya muno sukari ukuguthe na ku exercise to tariu okorwo ni ta ciana cia thiko ici wona ikaria TV no ikaria rucini ari ukira hwaini no gitatu gikura watura na ku githaka no gikinya muci hwaini ni kuhurwo urahurwo atinda na kuja no I would like to know because ni ciana cigana ihuragwo to ciumite nja ni gwikio cikagio nja so ni kuma advice exercise tigana na starch na kindu kingi ndagitari ndi kanu woneta ni njokete kuona andu magiuka ehenie ndi ya mugata wa brown na mugata wa gutiri tigana nacio tigane tutiga gwikora ni tutigane nacio ni ciothe itirene ni carbohydrate ekunywa stevia kindu kiria tukiuga mundu oka kindu kiria very very important mundu wa cukari ni guthomithio amenye wega murimu uyu aumenye wega acoke emenye amenya nieri murimu uyu tondu ni wanyita ri njagirirwo ni gwika atia nigetha ngiririe mirimu iria ingiyongerera ni undu wa gukorwo ndina murimu wa cukari na murimu wa cukari actually ndwagirwo ni gukuraga kana gukurehera ma complication maya ungimenya tuku urora wega you need a nutritionist warike kumenya uhoro wigi mwe tondu kwina andu maroiga atire Michael atwena mundu ni uya kiuga atiriri ndukubatara dawa cia cukari ukaguhe juice ino ri ndukubatara dawa cia cukari unginake akirwo atiriri tiga na dawa cia cukari nindi no kwiro ciari iguru o muthenya ukaringaga matumbe 30 makwiro mundu cia tamire thibitari imwe ici nene niki gitumaga ati mundu ni gutiga programming area kana schedule ya ndagitari professional akora cina nyoka guku nio maramuhenia ati nyua juice na ndukanywa dawa wande cia ndagitari niguo tugie na kahinda kega ga gucokia kiuria kiu ri katwikirie ndagika imwe tugicoka ri ukere tucokanirie ciuria ici na haingi nyingi drona andu makiuria tariu hahe mundu wetwo David arauga my body has rejected oily foods sugary drinks like soda junk foods like chips and meat what might be the cause of that mwero wake ni uhigite ucio mwiri mugi na megucoka maturia atirire Michael
mutumia na mũndũrũme rĩ nĩ mathĩna marĩkũ? Tauge na mũndũrũme atirĩrĩ libido. Yes. Ũngĩona maũndũ maya ma kũhota rĩ, is it a condition hiyo ya cukari? Warĩkia kũrahia ũgĩthiĩ na ndawa ici rĩ, mutumia akinyua ndawa ici rĩ, hena ũtiganu wake na mũndũrũme harĩ ũhoro wĩgiĩ management ya cukari. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ mũthenya ũmũthĩ tũrarĩria ũndũ wĩgiĩ mũrimũ wa cukari. Tũikĩrie nĩ tũkũkorwo tũkĩũria ciũria ici mũratũria haha, nĩ tũkũkorwo tũkĩũria ndagĩtarĩ arĩa twĩ nao matwerethere makĩria. Tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. nĩ tabarĩra ya gũkwarahũra na gũthondeka mũthenya waku, tũgakũmenyithia mohoro kuma icigo itiganĩte oro hamwe na kũmuramura magathĩti. Ningĩ tũgakũrehera ageni a ikĩro itiganĩte, tũkarora ũteti, kĩhoto ona gĩakorwo kĩrĩ kona ĩrĩkũ, tũgũkĩenjera nginya tũtigĩrĩre ũma nĩ woneka, ũgima wa mwĩrĩ, rekei twĩrigĩrĩrie, prevention is better than cure, wonjoria na mangĩ maingĩ. Tune ya kĩhiko nĩ gũkiranĩrĩria, nĩ kwendana, nĩ kwaga gũcautanĩra, nĩ twĩtĩkĩrai gũcokia ciana cukuru ona ithuĩ andũ agima. Rwĩmbo naruo ũkaringithĩrio nĩ aini megatũ a nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, maya nĩ mabataro makwa, ona cia mũthũngũtho, kũgiginyana na ndwaya. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya gatano kuma thinacara nginya thaa 3 cia rũcinĩ na Njoroge wa Gĩthĩnji mena Kamau wa Kang'ethe ceceni-inĩ ya Inoro TV. Twacokereria thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ na asanti sana kũrĩ inyuĩ inyuothe mũraranĩria na ithuĩ. Nĩ ndĩrona SMS njamba wĩra ciĩ nyingĩ mũno. Ũyũ arauga niĩ wakwa wonekire mathugumo-inĩ na ngĩambia ndawa na ndĩiguaga dalili ona ĩmwe, na ũngĩthiĩ nomo nĩrĩo njiguaga mwĩrĩ ũtarĩ na hinya. Kauga atĩ ũngĩthiĩ nomo nĩguo njiguaga mwĩrĩ ũtarĩ na hinya. Ucio ũngĩ akauga nimeambiwa niko na sukari a month ago, nasikia mgurumo ikitoka kwa masikio. Ni nini? Teraigua kuruma tu. Ucio ũngĩ akauga hi Mike Nderito, muthuri wakwa arekirwo surgery na wali 27.5. Arekirwo surgery na wali 27.5 na niamakire muno no ngĩmwĩra tugacoka nake clinic after 2 weeks, twathiĩ doctor agĩtũhe diet na akĩnjĩra ũrĩa ndĩrĩmũrugagĩra after 1 month warĩ 13 na anyuaga ndawa tu. Kauga nĩ tũkũrĩkia kũu kũngĩ nĩ nyingĩ mũno, so tũkũgĩa na kahinda ga gũcicort na kwaria ũhoro wacio. He kaũndũ Ndĩritũ agũkũrĩtie na nĩ marari makiugaga ũhoro ũcio wega. Mũrimũ wa cukari koguo nĩ mũrimũ common, no ti mũrimũ atĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũhũrwo nĩguo aikare wĩtigĩrĩte kana agecetwo ndanyitwo ndĩna mũrimũ wa cukari rĩu niĩ no mathĩna. Aca, mũrimũ ũyũ ona ti mũrimũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩ mũndũ aratinda arĩ thibitarĩ akomete. Nĩ mũrimũ mũndũ angĩ manage arĩ mũciĩ na ikare naguo ũtakũmũthĩnia. Bata nĩ kũmenya ũhoro wa mũrimũ ũcio wega, kĩrĩa ũrĩrĩaga, ndawa ũrĩa ũrĩtũmagĩra, kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrora gwĩthima. Harĩ kaũndũ na ũtũtĩkĩrĩ tũikato gĩgũtinagia rĩ, ndawa nĩ expensive cia cukari? Ndawa cia cukari, tondũ ĩyo nĩ ũtũroragia ũhoro wĩgiĩ kadi ya NHIF Michael. If somebody is diagnosed with diabetes kana any terminal disease, nĩ ndawa mũndũ angĩhota kũgũra kana ikoragwo ihana atĩa? A conservative figure hihi. Very good. Kĩanjũke hau ũguo. Mũndũ nĩ anyitwo nĩ mũrimũ wa cukari, agũthomithio erwo rĩu rĩ mĩrĩĩro nĩ ĩno. Mĩrĩĩro nĩ ĩno. So yo nĩ nutritionist. Na nĩ nutritionist. Arĩa nyuo mũthomithagia. Twĩna nutritionist, nĩ twĩna andũ metagwo diabetes educators. Okay. Na peer educators. Na nĩ kũrĩ peer educators in the community marutaga wĩra wega mũno. Koguo mũno ndagĩtarĩ agũthima nĩ akũribaga harĩ andũ acio
kana akameta clinic yo uri andu mena murimo ucio andu ndauga kuri na diabetes educators ndagitari okay. na kwina peer educators community-ini mari na murimo ucio no ni tumoe na ni turutunagia wira nao ona ni maguka ha makamwariria turi oho magakwira mundu ni ndina cukari njikaga agikuhe mawaitha tondu ni akoretwo ari na murimu ucio nyaramenya okay. Riu uhoro wa mirire ndagitari ni akwaretie uhoro waguo ati mundu eragwo kiria wagirirwo ni kuria na makiria servings cigana atia riu nigetha mundu akerwo thani wina gathani gaku kari uriaga nako ri thani iyo ri nako na thani hani kori njega yagwo ni kuihoria ngima mire ni agutuhe thani nigetha kaingĩ ngirora andu no ngithii mukawa ri tugira aria ngima kana mucere na mboga kana nyama wona gikima ni kiingi muno agekirwo tuciko turi twa mboga na riu na nyama but in actual fact ona mundu tari na cukari that is not the correct way riu mundu wa cukari eragwo a healthy diet balanced diet ira twaugire ni ukuria protein na ni ukuria vegetables ona ni ukuria ga starch no the amount waugaga starch tiete uria gikima kiingi tondu ni utuko ati ndikahuti utuko kana ndirathie wira akorwo ni migate ti uhubute migate slice 10 aca thani iyo nuthu yayo ungimegania wega nuthu ikorwo iri vegetables akorwo ni mboga ni karati ni nyanya all the vegetables ni hau nayo ndwake ya nuthu ngima yathie na mboga nuthu ya thani no ni vegetable koguo ni matharu na matharu na icio ni irio cia mbuku ria ndugaga ni mathangu no ni mega very very important we wa cukari ona utari wa cukari it's a very good habit ndwage tiko na nuthu ino engi ino engi nayo megania maita meri nduki na kuota etigu mamegania ino yatigwo ri ndwage ko na kuota imwe na kuota ino engi kuota imwe ni ko ni ogima taru ya gebe one na ino engi kuota engi ko eri ya protein protein ni ko eri ya bosho no ko ina nyama wongerere but ti kuriaga nyama thani ngima 2 pieces tutano ni turaigana ni muratuhatiriria muno ati mundu ari kapisi kamwe ati kaigana kibiriti kaigana kara no na karogu ka space kau gakara kuma karugo one karugo kau ndu ngita kau ga piece kamwe uria tuigana piece tutano uguo ni twakuigana atiriri niru tikuria kilo na ni ndikiraga andu ndimeraga gwitu miti-ini ukauga tu kuhihio kilo igiri ati kwaja muno na toya cukari gicirigikirwo haria kinoreire tunyama tutatu ona mundu ni agukigua ta kwi kindu gitonya kanua riu no wana waria kindu healthy tunyama tutano tutano tu uguo ndukwenda kilo ngima ni gramu uratara gramu ti kilo iria tuthimaga nacio riu na tukigwetera kanyama choma ni tugakira tukuru tuka ndukanarie no ni ga piece the amount of servings ria kanyamu tutano no ikomine turu tutikiuga wega ati no nginya ukinye haha tutikuga ati wega ni raini no ndugakire haha no turuga atiriri ni kiasi tiga kuria nyingi ni muthenya taruri ni hari every meal tawe kugeta thaa mugwanja no uria tutano ni ndenda gutetera muno na hoi no uria tungi tutano no sawa ni every plate of every meal ona kone breakfast tiate tuigwete uhinyiriirio ndahingirwo nyama na ngihingwo ki muno you know it's not possible igachumbe gakate wona mundu etia werehe chumbe ukona no kuriria rauriria horo wako muno cumbe haha nguga horo wa nyama no wathie weigira haha te nyama ndingiuka tari na cumbe na kachumbari riu cumbe uyo wonaga mundu imiji no ndari aracama niongerera kana karoma nyama akahutia cumbe karoma nyama akahutia cumbe cumbe okorwo ni waria muingi muno cumbe kiria wikaga wathie mwiri tondu cumbe ukoragwo na kindu gitwo sodium ni uthiaga gatuma ugie na pressure na cukari ni irathi igitwaranaga ni ta meitu iri iratwarana koguo ngethego ni diabetes pressure andu aria ingi ti andu othe andu aria ingi ni magiaga na cieri
todo wa cumbĩ ndigũkiuga atĩ nĩ cumbĩ ũrehaga no one of the things that can contribute nĩ cumbĩ ũcio mũingĩ na nĩ wamenya ko thikũ ici mĩgate ĩgĩthondekwo nĩ ĩkagĩrwo gacumbĩ kĩndũ gĩothe koguo already nĩ tũrarĩa irio cikĩrugwo na irekĩrwo cumbĩ already we have enough salt. In fact, ona twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩaria atĩ twĩre thirikari aca andũ magirie gwĩkagĩra cumbĩ ũcio mũingĩ akorwo ta mĩgate-inĩ no rĩu tũrathiĩ tũkongerera cumbĩ ũngĩ tũkarĩa cumbĩ ũgakorwo ũrĩ mũingĩ rĩu pressure ĩgakorwo nĩ yarehe thĩna nĩ ũndũ wa gacumbĩ nĩ ũndũ wa cumbĩ among other things cukari naguo rĩu cukari naguo ũrĩa tweĩkĩrĩire twĩrĩa nyuaga cukari mũingĩ andũ maroiga atĩrĩrĩ ndehera gacukari tondũ kamakiuga karĩa ke mwĩrĩ nĩ karetia karĩa ke cukari ta ngirathi teno ngirathi teno ya soda ina cukari iciko cigana ona ciĩtagwo na iciko 22 soda ngirathi ĩno cai naguo nĩ ndekĩra iciko ingĩ ithatũ ndathiĩ mũkawa ndauga hĩ tondũ ndĩrarĩ harĩ ngagĩũkĩra ngongerera cukari kana ngeciria atĩ gĩkorwo tondũ niĩ ndĩna mbeca rĩ ndiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nginyua cai ũtarĩ na cukari ũkarĩa keki nayo rĩ cukari nĩguo cio haya mũtu naguo o kĩrĩa gĩothe tũrarĩa cukari rĩu problem nĩ atĩ tũga challenge pancreas ũtorĩa ndagĩtarĩ auga pena pancreas ĩrutaga insulin nĩgetha cukari ũcio ũhote gũthĩĩka ũgũteithie no rĩu ningĩ cukari wagĩkĩingĩha mũno ũgagĩ challenge pancreas yaku nginya ĩkeremwo cukari ũkaingĩha mũno koguo nĩ kiasi korwo no tũgĩe na idea ya something called balance don't overdo we normally overdo too many things tondũ twĩna mbeca ndingĩnyua cai ũtarĩ na cukari rĩu cukari actually nĩ tũrageria kwambia gwĩciria is it a good thing cukari guo mwenye ũrĩa wakuongerera in excess it is not good it's harmful na rĩu nĩ ũkuona andũ arĩa aingĩ nĩ marambiria gũtiga cukari kana kũnyihanyihia ona tari na cukari ona tari na mũrimũ wa cukari nĩ tondũ nyarambiria kũmenya ai cukari ũyũ no ũrehe thĩna no accelerate diabetes aikorwo hihi genealogy yaku kwĩna andũ mena cukari yes no uspect tondũ nona nĩ waũnyua wa challenge pancreas yaku constantly kwĩna direct correlation gatagatĩ-inĩ ga cukari ũyũ wa cai na diabetes no tuge atĩrĩrĩ tũtingiuga atĩ nĩ cukari ũcio watũma ũgĩe na diabetes it is not direct like that no it's not exactly direct like that but irio iria tũrĩaga ciothe rĩ onakorwo cukari ũcio kana starch yothe ĩthiaga ĩgathĩo ĩgatuo cukari ũrĩa twĩtaga glucose rĩu koguo ũrĩa wanyua na ũrĩa wĩ irio-inĩ in the end all of that ĩthondekagwo gũtuĩka glucose nayo pancreas ĩkaruta insulin nĩgetha ĩthĩe glucose ĩyo rĩu ũngĩkĩongerera cukari ũtuĩke mũingĩ rĩ nĩ ũra affect process area koguo tũtingiuga wega tuge atĩ cukari ũyũ nĩguo watũma ũgĩe na diabetes no tuge wĩna diabetes rĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenyerera cukari ũrĩa ũrakĩongerera mwĩrĩ tondũ already insulin yaku ndĩrahota kũruta wĩra wega kwĩna ciũria nyingĩ mũno rĩu mũndũ akĩũria I'm Kivoi 34 years diabetic can I use a little honey hai Kimuri sukari ikiwa kiwango 7 hadi 4 kuna haja ya dawa tena Jane from Loitoktok hii tatwire rĩrĩ sukari ũyũ turauga tũraria ũhoro waguo rĩ wathima kanyamũ gaka ndethima nako rĩ tanja wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hana atĩ nĩ kuma kĩ nginya kĩ so sukari rĩ tũgĩcekana kĩu nĩ yũkaga through kũdiagnose sukari rĩ tũroraga maũndũ merĩ one fasting na tuga fasting nĩ kuga ndũrĩte na nĩkĩo njĩraga arwaru aingĩ ona harĩa ramwandamera ũgĩceka ũtiga gũthiĩ ũrĩte ũkĩra rũcinĩ thiĩ ũcekwo kana wĩceke fasting rĩ normal nĩ kuma 4 nginya 7 ĩyo nĩ normal ndĩraiga 4 tondũ yanjia kũgwa cukari naguo ũngĩgwa mũno no wĩrigwo so na mũndũ ona ũngĩũka thibitarĩ mũndũ erigĩtwo kĩndũ kĩmwe part of the vital signs wĩkaga nĩ cukari tondũ ũngĩthiĩ cukari agũithie mũno nĩ erigagwo number 2 cukari wanjia kũrĩ njĩra 8 gũthiĩ ũiguage akiuga 8 10 rĩ acio nĩ warwaru arĩngĩra we nĩ ũracemwo na haha niho twanjie cukari ũkĩanjia gũkinya 11 we wĩna diagnosis ya cukari no he kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo kĩrĩa tũcekaga
tondu nĩ ta kũrora thabarĩ nĩ ta kuga nyumire haha ndathiĩ gwitũ Kamwangi na ndahũthĩra ithaa ukarora what was my average speed yakwa yuma kĩ tondu kũrĩ kũndũ gũthiaga 80 gwĩ kũndũ kũrũgamaga ũgathi 20 nĩ kũgeria he nyamũ ĩtagwo hemoglobin glycolated hemoglobin A1C nĩyo nĩ rĩtoine no riugaga ĩyo nĩyo ngari ĩrĩa ĩkuaga cukari mwĩrĩ-inĩ A1C nĩyo rĩ mwĩrĩ ũdestroyaga red blood cells ciaku every 3 months so ngĩrora rĩ njaka mĩeri 3 rĩ cukari waku ũkoretwo kĩrĩ njĩra kĩ so ĩngĩũka ũmũthĩ uma 8 kaingĩ nĩ tendaga gũkorĩrĩti cukari wa mĩeri 3 thiaga 9-inĩ 10-inĩ no ũcio nĩ mũndũ angĩkorwo nĩ ekĩte lifestyle kĩrĩa control agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩheo dawa no angĩkorwo toguo Jane oria cukari wake wĩnya nginya 7 na ndaranyua dawa ndirauga ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩnyua dawa no nĩ gũkorwo na ndagĩtarĩ ũramũrora na haha nĩho tũthiaga tũkamarekereria ũkamwĩra wĩna option igĩrĩ gũra kamacini wĩcekage rĩngĩ wiki rita rĩmwe wakorwo nĩ ta mĩeri 3 na ndũracenjia mweri maita merĩ ũthiĩte ũguo no angĩkorwo nĩ aranyuaga dawa iria itũmĩte ũcoke thĩ ndagatige atarĩ na ndagĩtarĩ ũramũrũmĩrĩra to ta rĩu rĩ okorwo nĩ ta kwanjia rĩ wanjagia no wanjie 2017 American Diabetic Association yaugire wanjio na dawa ĩtagwo metformin rĩu ĩũkaga 585 na ngiri maita merĩ ĩkũ dosi angĩkorwo mũrwaru wakwa nĩ athiĩte ũguo na nĩ areciria njĩra ĩyo na nĩ mũrwaru ndĩrona nĩ reliable no ũthiĩ ũmwĩre tiga ngiri thiĩ 850 tiga 850 thiĩ coka mĩnyue rĩmwe no noigua nĩ ũramũrora na within that time ũreka ũrĩa ũikare ũgĩcekaga fasting na after 3 months ũceke kĩ nĩguo mũiguane na ndagĩtarĩ waku na haha nĩho twĩ ta ndagĩtarĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ there for our patient tondu gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũingĩra thibitarĩ ũkerwo wĩna cukari ta ingĩkwĩra wĩna cukari wĩciragia andũ arĩa makuĩte nĩguo mũrwaru atendaga gwĩciria the worst case scenario cukari pressure ona cholesterol wĩrwo wĩna kĩrĩa cancer wĩciragia the worst case so wĩ ndagĩtarĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo we na mũndũ ena cukari spare time for that mwambe mwarĩrĩrie na mwerethere cukari nĩkĩ ndathikĩrĩria rĩ ũndũ wĩgiĩ cukari ndaigua tarĩ Alibaba and the 40 Thieves atĩ cukari woka hena pressure hena cholesterol hena how athiaga tondũ wathikĩrĩria mũndũ wĩna cukari aikanjia dialysis higo nĩ ifailire kana ini nĩ rĩkire atĩa ũkaigua tarĩ Alibaba and the 40 Thieves atĩ okanagia na andũ ayo ĩkoragwo ĩ full package nĩ ũndũ ũmwe nĩ lifestyle tiga type 1 tuge type 2 nĩ lifestyle na lifestyle ikaga ũguo cukari ũroka tondũ wĩna diet yaku ĩna cukari what goes together na cukari nĩ weight wongerera weight pressure yaku nĩ ĩgathiĩ kĩ igũrũ tondũ irio iria kaingĩ ũraiga nĩcio cio ndagĩtarĩ kuga ciĩna cumbĩ ũgacoka ĩgeka atĩ actually ona management ya cukari mũndũ wothe wĩna cukari pressure ya gũtha 140 over 90 wagĩrĩirwo kũmwanjia dawa nĩyo recommendation no ũngĩũka gwakwa wĩna pressure ya 40 90 around there no twarĩrĩrie twĩke lifestyle akorwo ndũrĩ na mũrimũ ũngĩ rĩu rĩ nayo gũtirĩ complications cia cukari nĩ kĩ one nĩ maitho nĩ kosaga nyamũ ĩtagwo diabetic retinopathy nĩyo nĩ kuga ũngĩrora part ya ritho ĩtagwo macula rĩ cukari gũthiĩ hau to cukari nĩ poison rĩ na mugire dalili cia cukari nĩ 5 one mũndũ anyue mũno 2 mũndũ athugume mũno mũndũ arĩe mũno na 4 mũndũ lose weight to basically mũndũ ena cukari nĩ ngũigire gĩtharĩ haha no ũhũte so you are fasting you're starving in feast cells itiragia cukari ucio okay maitho rĩ maganjia gũthũ na nĩ honetwo andũ arĩa mena cukari nĩ magĩaga cataract nĩ wĩtagwo njereri at a young age wona mũndũ ũyũ okorwo cukari nĩ maragĩa heart attack ĩno tuga ritho ena njereri nĩ cataract na wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩna diabetes wonage ti optometrist arĩa mathimaga macicio ophthalmologist arĩa ndagĩtarĩ ũrĩa ũthomete ũhoro wake nĩ wa maitho ũthiĩ ũthimwo o mwaka ũkona ndagĩtarĩ na ndagĩtarĩ ũcio nĩ ũkũdicainio na mĩeri 3 kana kĩ
Number 2, complication ĩrĩa ĩngĩkoragwo nĩ ngoro. To tugire diabetes nĩ mũrimũ wa microvascular disease. Wa affecta to blood vessel ũgakũhe kĩ? Ũgakũhe heart attack. Cukari. 4, cukari nĩ affectaga higo. To higo ni mwĩrĩ wĩkaga ũguo, cukari nĩ poison. Cukari wanjia gũkinya 11 rĩ, mwĩrĩ no nginya wanjie kũhĩga gũte. Na ũteaga na kĩoro kĩnene, mathugumo, kũhuhia, gũthigina, everything. Nĩ gũte ũrate to mwĩrĩ nĩ mũgĩ. Ũkĩhetũkĩra higo-inĩ rĩ, nĩ affectaga kĩrĩa microvascular cia higo. Na nĩkĩo mũrwaru ũmwe oigire niĩ ndacekirwo cukari ngĩrwo. Mathugumo ngĩrwo ndĩna cukari. Tondũ nĩho ũngĩona mũndũ wothe wĩna cukari mathugumo-inĩ ceka cukari thakame-inĩ. Over time mũndũ ũyũ eka ũrĩa rĩ, higo nĩ ibĩraga. Na actually predicted to higo nĩ gĩcungi ũrathiĩ ũthũkĩtie. So ona mũndũ wothe wĩna cukari nĩagĩrĩirwo gũcekagwo mathugumo so often. Kũrora kana wĩna protein. Aendaga story cia dialysis na na ũmenye gũtirĩ higo na ngoro ititiganaga. Mũndũ wothe ona pressure thũkagia higo. Ona cukari thũkagia higo. Wagĩa higo no nginya ũgĩe pressure. Ititiganaga. Actually higo ĩplayaga very big part ya pressure yaku. Nĩkĩo the International Diabetic Association ĩ recommended mũndũ wothe wakinya pressure ya 140 over 90 ena diabetes ũmũhe nyamũ ciĩtagwo ACE inhibitors. Na nĩguo mũhe kĩndũ ta original protection nĩ higo ũragirĩrĩria. Mũndũ ũyũ rĩ aga gwĩka ũrĩa aga control cukari magũrũ. No maretamo. Yes, no menye wĩta ndagĩtarĩ ũngĩkona mũndũ ũragĩa infections. Okorwo nĩ atumia makagĩa kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa vaginal candidiasis, mũndũ ũratinda akĩrwara no agĩrĩirwo gũceka cukari. Tondũ andũ aya cukari nĩ ũthũkagia iyo immune system. Marengagwo tondũ blood vessels iria small blood vessel microvascular nĩcio ũranjia gũthũkia over time. Ugakorwo ati ũngĩrwara harĩa kĩronda na gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta kũndirwo na diabetic ulcers. Kĩngĩrwara harĩa rĩu no ũtemire tondũ no agĩa gangrene na mahĩndĩ magĩa infected. Yes. Atĩrĩrĩ gĩkĩ gĩtikore hũthũ. Andũ macinaga nyoka gũkũ. Metaga herbalist. Ndaigua mĩrĩ ya maka. Mũndũ kaigua atĩrĩrĩ. Ni njĩtagwo Dr. Kifuba Masho. No amũthikĩrĩria enjaga marima ma kĩoro. Gũtirĩ handũ athire institutions icio twagweta. Rĩu atherũkagia magoko. Akauga rĩu maroraga andũ rĩu kaheo ngarani cia ndawa cia gũtherũkio. No ũthire na probox ũkagĩre kuo. Ũkerwo niĩ tuthondekaga cukari na mweri ũmwe na ndũkũnyua ndawa icio tigana nacio ona cia ĩndĩ akora mũthuri mũrata wakwa eri wanyu arĩa matumbĩ makwĩrwo thate akome atorio arĩa angĩ nao mũndũ witũ rĩ magĩthiĩ rũri ũndũ nĩ rũri ũndũ kwa mzee na President Kikwete ndwatwĩkire wega mũndũ ũyũ nĩ ũngĩamũnyitire ũgacoka ũkaigua atĩrĩrĩ mũndũ witũ nĩko no igua nĩguo immune system nĩ acoka thĩ atĩ kwĩna athuri mũno marakua nĩ ũndũ wa heart attack nĩ ũndũ wa kũnyua Viagra. Relationship gatagatĩ-inĩ ka ũguo wacinyitithania ciothe na libido noguo igũhoro ĩgĩ UTI atĩa ĩate ha mũndũ ningĩ nĩ uga atĩrĩrĩ kaĩ ningĩ hinya waku wagwa thĩ nĩkĩo ũrathiĩ hihi gwetherera ndawa ici ingĩ. So libido rĩ kana hinya wa ũndũrũme rĩ nĩ your state of health. Okay, libido nĩ ĩkoragwo ĩkĩndũ very sensitive tondũ ũngĩkorwo na cukari mwĩrĩ nĩ ũrespondaga kũrĩ kĩ ũngĩkorwo na cukari ũngĩkorwo na stress ũngĩkorwo na pressure nĩ ũnyuaga njohi mau mothe nĩ affectaga na cukari is actually ĩkoragwo directly related na libido na kĩrĩa ingĩra andũ aitũ ta mabũrũri maingĩ ma developed gũtirĩ ndagĩtarĩ wagĩrĩirwo nĩ gũgũtreat libido atagwĩkĩte thorough check up. Na ũngĩgathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ kwa anyuaga akatiga kũmaka nĩ signal ĩkoragwo ũgĩtwara ngari rĩ ĩgakonia check engine nĩguo libido ĩrakwĩra
check engine mwiri waku ti mwega na ndwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ atĩ chemist kana ũthiĩ ũrore kana ndagĩtarĩ akũrenyua gaka ndagĩtarĩ ũcio agĩrĩirwo nĩ wambe mũikare thĩ mwarie nĩkĩ kĩngĩkorwo mũceke cukari nĩ ũkũ affect cholesterol nĩ ũkũ affect stress nĩ ũkũ affect depression nĩ ũkũ affect wona woka pressure smoking njohi kwanja nĩ ũndũ wa hormonal changes nĩ affectaga na ikiona andũ aingĩ arĩa manyua njohi mũno nĩ magĩaga gynecomastia arume makagĩa nyondo nĩ ũndũ nĩ ira affect hormone koguo nĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo very much audit before ũthiĩte andũ maranyua nyamũ ĩkoragwo ĩ njũru mũno ĩkoragwo ĩ njũru mũno ũrenda kuga andũ arĩa marakũrora matige na njohi ningĩ mera matigane nayo no nakorwo ona mwana iyo nĩ occasion to mwana ndagĩciarwo mũthenya nĩ occasion no utigane matigane nayo tondũ njohi ĩ affectaga na kwanja ona ũhoro wa njohi morerwo atĩ nĩ cia low sugar iyo nĩ catch Kenya kwĩna njohi iyo nĩ catch mũndũ ũrĩa ingĩtĩkĩra nĩ Kenya Standard of KEBS mamĩrore kana nĩguo marauga nĩguo tondũ menye ndawa nyingĩ ona mabũrũri ma developed ndawa nyingĩ ũngĩtua kwendia kĩndũ haha no henanie tondũ ndiagwa nĩ kũhonia kĩrahonia so I don't think so to me nĩ ingĩra mũrwaru akwa atige habari cia tweke atĩa nao either they come in form of nutrition or herbalists no no igwa nokera kiugo doctor how worry the best thing we can do itogikini kimuri tondu kwina nutritionist kwina andu mithemba maingĩ ningĩ na ndĩmarehe marĩtwa maingĩ ũndũ ũrĩa mwega nĩ mũrwaru ambe amenye ũhoro wa mũrimũ ũyũ mũrwaru amenya nĩ atuĩka empowered ndangĩhenio raithi tondũ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ahenio nĩ rĩrĩ nĩ werwo wĩna cukari warigwo rĩu tũtegera nakũ na wambĩrĩria gwĩciria nĩ cry for help wambĩrĩria gwĩciria tondũ rĩu niĩ ndĩraigua ta ndawa ici ndikwenda kũnyua ndawa o mũthenya mũrimũ wahota hihi kũnjũraga ũgeciria reke thiĩ haha njigue kana no ndeithĩke koguo mũrwaru akoragwo ena need ĩtarĩ ĩrateithĩka nĩkĩo athiaga harĩa cio agĩetha ũteithio no korwo no amenye wega ũhoro wa mũrimũ ũyũ au understand wega ndangĩtinda agĩthiĩ hau ta rĩu nĩ ũkũnjũrĩtie ũhoro wa expense atĩ maita maingĩ ũkoraga mũndũ akĩrwo tigana ndawa icio cia gĩthũngũ ici nĩ njega ndakũhe mũkebe wa lita 5 nĩ ngiri one rĩu ũmenye andũ aya rĩ mũrimũ ũguo mwenye nĩũrakĩenda ta rĩu ona diet ĩyo yenyewe mũndũ nĩ akwĩraga icio nene ndĩhotaga gũkĩgũra mboga icio kana fruits so ndĩrauga again one of the biggest problems is if you don't take enough fruits and vegetables wera mũndũ anyue vegetables icio nĩ arakwĩra nĩ arona nĩ arĩgũraga icio mbeca kona icio nĩ cina thĩna ningĩ ndawa cia kũnyua still ndũĩ no kĩndũ ongerera gũthiĩ kũgũra ataragũraga tene nĩ mbeca ta cigana with the market nĩ tuge ta rĩu gũta metformin ĩyo ĩkuo thibitarĩ-inĩ cia thirikari na nĩ ũgũthiĩ for 1 month ũkorwo nĩ wĩrwo 200 300 no ũkorwo ũrĩ nacio no tũmĩkĩra kadi ya NHIF na no tũmĩkĩra kadi ya NHIF no ciage ũgagĩtuĩka we ũrĩthia kũgũra chemist koguo chemist ndĩgũkorwo yongereire ndawa icio kĩndũ gĩtagwo insulin nĩkĩo gĩkoragwo kĩ goro mũno nĩ gĩkoragwo kĩ goro koguo nĩ ũkuona mũndũ nĩ aragũra vayo ĩmwe nĩ gacuba kau ũguo gakerwo the cheapest ũngĩona subsidized maybe 500 the cheapest no most places will be 1000 na no nayo nĩ hi mweri ũmwe the next month no ũkende still hena ndawa ingĩ ũngĩkorwo ũkĩnyua koguo ũranyua hihi insulin nĩ tugire mũndũ wothe wĩna mũrimũ wa cukari at some point no abatare insulin tani andũ meciragia nĩ tondũ wa type 2 ndikanyua insulin you might need insulin kwĩna tablets ici it might be more than one koguo metformin wakĩona no hena ingĩ matano ũkwĩrwo ũthiĩ ũgũre no wongerera hau ũkorwo hihi cukari na pressure wĩnayo nĩ yagĩa ndawa ĩmwe kana igĩrĩ nĩ ciongerereka so truly mũndũ nĩ akaiguaga ndongererwo mũrigo ndawa ici nĩ expensive no ririkane mũno mũndũ ndaraturwo ono wathiĩ mũciĩ nĩ ũkuona ndirĩkĩte kũnyua ndawa na ndiraturwo koguo ageciria ndarĩ na kĩ ndarĩ na problem agatiga
agacoka ningĩ agathi harĩ ũrĩa herbalist nĩeragwo ng'ania rĩ ona ndanyuaga atũraga ndanyuaga na ndaiguaga ũru agathi kwĩ herbalist akamwĩra wona wanyua ĩno ngereni ĩno nĩ ũguo wahona we nĩ maumanwo ũgakĩmũrĩha agacoka detox ona kĩrĩ biacara-inĩ ũkagũra icio ukamba gutiga dawa ukatiga iria cia tene ukanywa ici ciake ugacoka ugakira mucii one ndahoni ndahonire kumbe kiria murimu ureka ni gukurira na thiini eventually ugakora riu higo ni cia affectirwo higo cia affectwo it's another expense tunatambia gukwira riu ni dialysis nitambia gukwira riu ni transplant it's very very expensive koguo murimu oria ureyongerera complications it becomes more and more expensive na riu murwaru angimenya amenye ndito ndina cukari I don't need to get complications ndingirora wega ndingitaririo wega na afuatirire na thie kurorwo uri nda guikara agithie kurorwo ni ndagitari bas murimu uyu ndwagireirwo ni gutuika ni wahota no ungirekererio ni ugukuhota ukumenya murimu ni ugukorwo ni wa spend all your money na wendia indo tondu riria ukinyira gwikwo dialysis it's very very expensive riria twike ni gwikwo surgery maitho very expensive ni wagia stroke it's very very expensive connection ya diabetes na stroke diabetes problem yao ni ati cukari wangikorwo uri iguru for a sustained period tondu cukari uri iguru umuthi na rucio noke uguo uthiaga ka affect mikiha ni ndagitari augire mikiha minene ino ya thakame na tukoretwo mikiha tunini twa thakame ika affect mikiha koguo ika affect gucera kwa thakame mukiha no uthie o block koguo akorwo mukiha ukutwaraga thakame kuri tobo ni waga thakame na oxygen mukiha ucio no uthie wambiririe ki ku bleed still again thakame ni yaga gukinya haria kwagire ikwagiriire problem no oneke any organ no yoneke handu hothe iyo niyo problem tukoragwo nayo maitho tombo ngoro higo everywhere problem ya cukari ni guthukia mikiha ya thakame na mikiha ya nerves na nikio kugia nginya na kironda the biggest problem ni mikiha riu ugakigia na complication ko ni tombo kagia na stroke akorwo ni ngoro ni ukigia na heart attack akorwo ni higo ni ukigia na kidney failure akorwo ni maitho magakiaga kuona na kä kå rä kä ria hau ndagä tarä arauga rä mabå rå ri maingä nä maemurĩtĩte kä ũria kä u woria ndagä tarä ici herbalist rä twä ke atä nao å ngä rora bå rå ri ta China bå rå ri ta America nä ci adoptĩte two forms of education ĩno ĩngĩ ĩtagwo conventional nĩyo ya medical school ndagĩtarĩ agathiĩ athoma he ĩngĩ ĩtagwo alternative medicine nĩyo ya mĩtini ndawa herbalist what you do ndawa ici nĩ ũkũregulate you create a system na nĩ nyonete ndagĩtarĩ maumire alternative makĩingĩra kĩ conventional you can do that the pharmacology na pharmacognosy yes ugakorwo ni urahota kuingirira kiria kuingira system ici cierĩ na thirikari ikaregulate ndawa iria uraheana ona ũngĩũka wĩgue ciethometwo so ũguo nĩguo tũgwĩka nao ũkĩonaga andũ moya mĩkengeria magathĩa tũtiũĩ right now we don't know what they are giving you the biggest problem actually in herbs we don't know what they contain ũngĩra mũndũ ũrakuona kĩmwĩrĩ no advocate oil herbs Asha right now I will not advocate because we don't know what they contain it is not controlled some of them contain harmful things koguo we nĩwona cukari nĩ wa gũthũkĩria higo nayo herbs icio waheo ndũtiramenya kana ciĩna kĩ ikongerera problem yake igakorwo ina kĩndũ kĩrathũkia higo still koguo higo yaku yathũkio nĩ mũrimũ wa cukari yongerera herbs ningĩ gĩthimi kĩa herbs kĩu tũtiramenya nĩ gĩciko kĩmwe kana nĩ kĩrendekana so we need to first study them before we can recommend tũikirie tũgĩcoka ndagĩtarĩ haha he mũndũ ũrauga atĩ hai Inoro njĩtagwo Wambui kĩũria gĩakwa nĩ ndambĩrĩirie kũigua gũthuguma mũno ngĩthiĩ thibitarĩ ndathimwo ngĩrwo ndĩna cukari na hĩndĩ ĩyo ndarĩ na nda ya 2 months now this is my question nderĩtwo ĩno ĩtagwo diabetes ya mũndũ mũritũ
pregnant Gestational. Diabetes in pregnancy. And up to now it's 6 months since I gave birth na bado haijaisha gucia tugicoka kire magia ati ona marikia kuyo ciana macokaga ate cukari ucio hindo gathira haria ungi nake arauga ni HIV positive akoria na aracokire kumenya ena diabetes na akoria effects ciao cigukorwo cihana atia na he ungi nyingi urauga ati we agiciria na meciria make arauga ena HIV tondu andu aria akoretwo na relation nao eri mathiete magathimo na makorwo menayo nowe athi thibitari arerwo ndari na kä å cio nä tå kå må cokeria o kä å ria gä ake na ingä nyingä ndärona haha na gå kä rä ona ngä marauga atä we athire agä therå kä rio mä tongu rä u nä wanyuaga na cukari wake nä wagåire egwä ka atä a tondå nä araigua cukari å wake to tarathiä ona hena gå tå kuga å horo wä giä ndeto cio twaria cia hena andå mekå rakara må no no må thä no nginya tå mwä re rä rä a må ndå atiga å guo iga nä aranyuaga ndawa icio cia ndagĩtarĩ a qualified doctor nĩ ũndũ wa cukari atige athiĩ kũrĩ herbalist angĩgacokerera rĩ kana any other disease ta malaria rĩ at is it true mũndũ ahonaga effects atĩ warĩkia kũnyua rĩ and is that the business model atĩ akũ introduce ndawa ici njenga cia gũtherũkĩrio tĩri na matoku atĩ mũgatigana wathiĩ irima tondu kiria kuhe ndawa cia thibitarĩ itike kuhota is it true nĩ tũgũcokia icio na ingĩ nyingĩ twarĩkia gũikĩria tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene mekire mahitia manene na kwoguo kũkũraihu kwa watho gũkĩmanyita na magĩkora njera tũkĩambia twaia tũgathi tũkarĩha nyũmba tũkagũra irio rĩu no kwĩrira marerira nĩ mehia mao arĩa angĩ makiuga nĩ igenyo maigĩrĩirwo sikuona makosa yangu ũtũũro wa njera ũhana atĩa kaza mwendo nĩ tũhungure njera-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ oho matũtarĩrie mũtũrĩre wao wa hau kabere wa rĩu ona wa rũciũ tabarĩra-inĩ njera-inĩ citũ ceceni-inĩ ya Inoro TV. Uraire ku tigana morning nya wira ndakuri uraire ku kanyogea twikitiki niwe njoro bana undo ndingitikirani mathanwa me kĩondo kĩmwe matiagaga gũkong'orania ndakuria kiuria Rebecca na Betty no hari we milioni 10 niki milioni 10 milioni 10 rege ule business mwe niki wirorere tabarĩra ya mĩciĩ ndogo o wena thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Asante sana tugathiĩ na mbere na tabarĩra ya Kimũrĩ tukauga asante sana kũrĩ inyuĩ othe mũratwarĩria tukĩmũrĩa. I'm taking diabetic pills for 4 months now and my sugar levels are now below 6. Should I stop taking the pill now? Doctor advice please, and may I have the doctor's number? Wakwa ũramenyekire ndĩna mĩaka 33 koria kana no agĩe mwana ngwĩciria ĩno no tũcokanĩrie na rĩrĩ no rĩaugire atĩ athire akĩrwo ena cukari mũrimũ wa cukari no akĩrwo nĩ ũndũ wa pregnancy atĩ cukari ũyũ wake wambatĩrĩte nĩ ũndũ wa pregnancy akauga rĩu nĩ mĩeri 6 kuma rĩrĩa agĩire mwana na cukari nĩ ũregete gũcoka thĩ. Okay, thank you, very good. Mutumia hĩndĩ ĩrĩa ena nda oka clinic tũmũthimaga cukari among indo iria ingĩ tũrathima tũthimaga cukari kũrĩ hihi mũndũ ũkoretwo arĩ na cukari acoka agĩa nda ũcio nĩ mũndũ mũthemba ũmwe. Kũrĩ ũngĩ ũtarĩ na cukari no agĩa nda agĩa na cukari. Andũ acio erĩ mena nda na mena cukari no nĩ andũ ngũrani, nĩ andũ very very different.
tuge uria wari na cukari mbere yagie na nda atina problem kugia na nda no ni wega angiuka nigetha turore cukari wake ukinyite ha ningi agia nda niendaga kurumirirwo makirio na mbere nigetha cukari ndugakorwo ri iguru muno tondu no rehe problem ya nda no rehe problem kuri mwana ona kuri mutumia we mwenyewe koguo mundu wina nda na ena cukari niagirwo ni kurorwo muno makiria clinic ndagateririe na hanini na ndagaikare makite ati ni undu wake cukari mundu ni aheo mwana wega na ko atari na thina koguo ti undu wacho wa panic mundu agikorwo ni aregeregerera kuhanda no ni akoragwo na cukari either mundurume kana mutumia ni abatie kwira ndagitari amwire riu ri ni ndi haha ni rathondeka ni ndirenda kugia na nda nenda kugia mwana ndagitari ni agukwira cukari waku ukoretwo uri mwega kana ukoretwo utari mwega akoge kutoretwo utari mwega agukwira reke twambe turore kana no twagirie kidogo uke githimi kiria kiagiriire kana gakwira riu ri this is okay just go ahead ona kwira ni gugucenjeria ndawa kuri ndawa imwe itendekanaga mundu anywe hindi ria arohanda koguo no agucenjerie ndawa no acininyihanyihie kana no aciongongerere koguo ni important kumenyithia ndagitari. So it's a qualified doctor. A doctor kabisa qualified doctor, a recognized clinic. Ndagitari uramenya uria areka na ni guku advice wega. Haya wakiohanda wona wohanda ningi still ndugeterere ati ugakinyia mieri 3 nigetha uthie clinic. Immediately wamenya wina nda still again go to the doctor nigetha aguthime akwire kuhana atia tondu cukari ungirorwo wega ndukoragwo na problem ndaku ni guthia wega the usual way na mwana aciorwo wega with no problem na no kongithia wega so the important thing ni kurorwo no hoyo mawaitha maria magi no ikare ugithimagwo yo cukari wake agire ni undu wa nda riu agire ni undu wa nda and that also happens common na rigire guthie coka thi ona heyo mwana kana riu okay what happens most times mundu agia na cukari ena nda many times ni aguthondekwo na uikuruke but a few times it doesn't andu aria ingi ni uthiaga thi no next time agia nda ningi wahota guka wacoka no kuri hihi mundu ugikorwo ni waheo mwana na still nduyo rathie thi ndagakue ngoro ni athie still na mbere na kurumirira uri ndagitari nigetha tumenye ni ndawa irabatarika mo kana ni diet irenda kurorwo kana ni time tukumihe o agithiaga clinic koguo no ikare for a while maybe another few months kana year no ithie ya yure ituike ndari nayo kana no atuike riu it has come on and to be there all through so there are two possibilities but whichever way it is she needs to be taken care of by the doctor arorwo muno ni njui ni undu wa time turie tene tuigua ni ararengirwo kuguru kianjagiria na kiara kuigua nyingi ni oka ni arengwo nginya iru-ini no riu thiko ici ukarigwo ka diabetes ino nyingi yanjirie guthama tondu thiko ici andu ni maitho marora kaigua uyu ona ni arorire maitho ni kuratuika ni murimu wa cukari diabetes na murimu wa maitho kurathia atia uria gwikite murimu wa cukari ni affectaga ciega nyingi riu ka affect maitho ono ka affect maguru no wega ni tondu wa kuona andu makirengwo maguru ri andu ni magire na awareness ati ni agirwo ni kwiroraga maguru na guthii kurorwo koguo mundu wa cukari ni akoragwo muno tondu ni kindu ni metigite kurengwo maguru muno koguo ni igua agikuria tandora maguru gwika atia akimenya uria angimenyerera maguru akone iratu akamenya iria rikiraga maguru makarorwo ni undu tu ni waritio muno nitugithiite tukiriducaga andu aria maragia problem ya kurengwo maguru muno ni undu wa better care na better awareness of the patient murwaru ni ukoragwo wina power nene muno haha murwaru ni very very important now kindu kiria andu matari maramenya wega uhoro wakio ni maitho ndui kironda mundu ni ararorwo gakiona haha kio giki koguo ogigikura nyurona no maitho ri tondu cukari uthukagia maitho na thiini ri mundu no age kwamba kumenya tondu mundu ni akwambia kugia na murimu wa maitho no kai maitho matiri marora
in fact amuria kweraga ni ndikoragwo na thina wa maitho ati ndia nyonaga wa ndia karati akoragwo ndari na thina wa maitho na tondu ratura maitho matiragituniha by the time mundu okakura maitho ri murimu ni ukoretwo kahinda wa maitho ukoretwo wiho kahinda murimu ni hahau na riri mundu agaga kuona kana no utuike no tumume ukorwo ndukona ndarona andu tacio tondu uria wekaga ni ati o riu murimu ni wagioka wa cukari ndiraigua ugiturwo uria tuge hihi miaka 5 ukoretwo wina guo itiguo murimu wa cukari by the time wa diagnose wacoka wathi na mbere na gutumira hihi dawa na hihi waga gutuika controlled wega no nduraturwo ni handu mwini wanyu rathukia maitho mathukaga kundu kuingi tondu ritho riri ona wari ona riri nini rina tu parts tuingi thiini ona rina gacoka ka iguru one uhoro wi itagwo back end one hena lining yana haria thutha itagwo retina hau niho mundu athiaga kona image njega hau niho gucagia one hari kanyamu gacicio ningi gakorwo tari ga kamera thiini getagwo ka lens kure guku ritho iguru koguo there are so many parts of the eye koguo na ndakurora uguo ni kure ndirarora ngora ritho no kuri kundu itarona riu cukari no affect na guku iguru no affect na kuria thiini na riu na guku iguru ringi ni ngorora nyone kindu kiria kiretwo jereri mundu ambagia kuya kanyamu ka white maitho wara mundu ukona ta hena kanyamu ni kanyamu ndona part ino ikoragwo iri njiru ritho ri ukona gatagati hena handu hambe gutuika white haya riu hau no wone ona torch wa kawo ni ukuona no na kuria thutha wa ritho ndungiona ni kwarwarire tene guthiaga kahora gukiongerereka ginya eventually mundu agatumuma maitho koguo the only way of knowing ni guthie kurorwo ni ndagitari na to gukurora na gatoci uguo heno uria turoraga na kuria thiini thutha kwina macini iroraga mundu ona mundu akagirwo gatawa nigetha ritho rihinguke hau biu ya tota kuona na kuria thutha riu ni hari bata muno mundu guthie kurorwo maitho ona korwo ndari na problem ya maitho riu no ndo ikimetiketie ati riria ngai ndina thina wa maitho nirio ngathie kwi ndagitari wa maitho andu na rigi mathiaga clinic ya cukari rigi ona akerwo no hitukire kwa maitho no akima hau murango ona kwa maitho kuri next clinic cigitwo hamwe ire hamwe riu no guku Kenyatta hena clinic ya diabetes guku thi haha iguru ni ya maitho mundu eragwo hitukira haria ha maitho no akiuma uguo akauga atiriri tondu tina thina wa maitho ri ni ngoka hindi akeheitumi ndokaga eventually kira gatumoke ni ria kona he na ndirona akadirona akona ni ndereba he akona he ndata gutewira na tirikanga kedengere akona ni karani akona haina ni ndirahetia muno no agioka tene ni hota kurorwo nigetha ndaka gutuika mutumu no agioka acereirwo sometimes no turemwo ni ku reverse gikorwo already nyambirie guteke vision yake koguo everybody should come ndagitari tutwariria aya uyu roria explain HIV and diabetes effects na how ngirauga akoretwo na partners eri currently all the nimathimitwo na makorwo mena HIV nowe athiete maita maiganona na ndagitari akamwira ndari kiria kia mbere tobe tuge mundu wina HIV na diabetes ririkana you live normal life okay akoni uranyua dawa ciaku na ni urarumirira ndagitari uria arakwira the only problem na the only thing is dawa iria uranyua reke ndagitari uria uraguthondeka HIV amenye ati ni uranyua itikae ko interact to dawa no si interact si horane so ndagitari akorwo akimenya that simple so otherwise oko sukari waku ni controlled na dawa itirarwa normal okay mundu uyu uraiga horo wa gukorwo na two partners mena HIV na akendari aragia ri health subgroup igere hau tungiaririria one kiuria kiria ndina kio ni makoretwo nao kahinda kaigana atia tondu ungi expose kuri HIV wagirwo ni gucekwo rio no korwo ndiri na mundu uri nayo no heo dawa cia kugiririria number 2 ucoke ucekwo thutha wa mieri 3 ucoke ucekwo thutha wa mieri 6 ucoke ucekwo thutha wa mwaka so ni nyamu yagirwo ni gukorwo agicekwo so ti ati uthia ati na ndirona no
wagĩrĩirwo nĩ gũcekwo up to about a year or so ona gwĩka ũrĩa na ona partners aingĩ the best thing nĩ wambe ũcekwo mbere ya muonane kĩmwĩrĩ. He study ĩngĩ yekĩtwo. So auge nĩ mũtumia kana nĩ mũndũrũme Michael? Urauga atĩ arĩa akomaga nĩ mũndũrũme. So is he a carrier? No, as long as ndionekanĩte potentially up to now we assume tondũ ndionekanĩte onako nĩ athimĩtwo ndĩronekana na remember no it takes 6 months to a year ndĩronekana so that he's not out of the woods yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo yes but now niĩ tĩ ndagĩtarĩ ingĩmũtake as a carrier until that time anybody wĩna virus remember AIDS na HIV virus na ingĩra mwĩrĩ you are carrier. AIDS is a condition okay ĩrĩa already wĩna syndrome ĩyo ya mũrimũ ũcio. He study ĩngĩ yekĩtwo I can't remember tondũ nĩ wanjũria kĩũria kĩu narua na ndiarigana nĩ bũrũri ũrĩkũ yekĩtwo ĩga compare andũ mathiĩte ũguo rauga na magakorwo partners and actually maroraga some of the prostitutes magakora matirĩ and so studies on yekirwo andũ nĩ mageraga immunity ya mũrimũ ũyũ. It became so controversial tondũ nĩyo yanjirie gwĩciria no tũgĩe vaccination vaccination against HIV ikiajio it became so controversial no nĩ yarũgamirio but out there on the street in the medical field maingĩ no kwa magĩa immunity wako wĩnayo but we have no proof about it study nĩ yarũgamirio. Kĩũria kĩanaruo mũno tũgĩtiri ha ũgakauga hae Kĩmũrĩ ndereti njega mũno ngũragia atĩrĩrĩ cukari wa kũgwa wagĩrĩirwo ũkinye ha ati sukari wagwa wagĩrĩirwo ũkinye ha acoka akoria atĩrĩrĩ na sukari ũhaicĩte rĩu rĩu sukari waku igũrũ mũno wathimwo rĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkinyĩte ha acoka akoria atĩrĩrĩ oho ndĩritũ ati mũndũ arwara sukari mandacio nĩ macokaga thĩ. Yes kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno sukari wa mũndũ ũranyua ndawa awagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ between 4 ndukareke ũthiĩ na kũu ithatũ-inĩ tondũ ahota gũkoma na arege gũkĩra nĩ ũndũ wa effects cia ndawa icio ina coma nĩ ũthiĩ ina coma hypoglycemia kwa sukari waku no wagwa so ũngĩkorwo sukari waku ũrarĩ njĩra-inĩ ona ndagĩtarĩ waku mwĩre na sukari ũyũ ndirenda na moco angĩkorwo wĩna symptoms cia sukari ona cio kũnogerera gũthigina kũigua wĩceki no agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na nĩkĩo kaingĩ tũjĩraga arwaru angĩ tondũ tũkwanjia ndawa icio especially insulin no agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ka glucose kana gathwiti mũhuko o nĩkĩo nyona andũ mena tũthwiti na ndũkamĩhũthĩre no ũngĩthiĩ handũ igwanjia kũinaina na gũthigina rĩ amba ĩke atĩa ndũgakora cukari ndũkagwe wanjia gũkinya makĩria 7 then hau cukari waku ndũrĩ controlled okorwo wĩna cukari mandation mathiraga o ũrĩa tugire nĩ mo libido nĩ mathiraga wĩna cukari to mwĩrĩ waku he physiological stress na he mutumia ũkũrĩtie mũthuri wake arĩ na cukari after surgery yes actually na kũngĩgũthiĩ mabũrũri maingĩ mũndũ wothe ũkinyĩtie mĩaka 50 mbere ya thĩnjwo unless nĩ emergency nĩ ekagwo kĩndũ gĩtagwo medical and cardiac clearance ũtanathiĩ kũingĩrio thieta ndagĩtarĩ akuonia ũguo nĩ mwega gũthiĩ na ndagĩtarĩ wa ngoro tondũ ĩkwĩkwo intubation nĩ ĩra affect ngoro auge cardiologist wĩ mwega no ti kũingĩra kĩ tondũ andũ aingĩ makoragwo rĩngĩ na hyperglycemic state ĩno cukari wĩ igũrũ no tondũ nĩ wamwĩka trauma nĩ agĩa mwĩrĩ nĩ wagĩa stress na mwĩrĩ wagĩa stress increaseaga cortisol na nĩ steroid thĩinĩ wa mwĩrĩ cukari ũkambatĩra. Asanti boi na nĩ njũĩ rĩu haha nĩ ngũhũrwo mũno he mũtumia ũrauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ mageretie kwĩra mũthuri wake athi arorwo kĩndũ gĩtagwo diabetes tondũ metoro mũthuri ũyũ nĩ arathithina mũno na thithino ĩnaga smell keho na hingo ciothe athiĩ kĩoro no nginyagia hagĩe ndomba ciĩtagwo sugar flies or something ici nĩ signs cia diabetes ni signs there something is wrong tutingĩhota kuga wega ni cukari no ũngĩona mũndũ ũrathithina mũno ũtukũ hena maũndũ maingĩ mangĩtũma mũndũ athithine hena maũndũ maingĩ mũno mangĩtũma mũndũ agĩe na breath ĩna form ĩyo hena still ona mathugumo we cannot say ni cukari no tuge nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrorwo tondũ hena something hena problem na rĩu koguo andũ aingĩ nĩ maregaga gũthiĩ kũrorwo no njĩra ĩngĩ no wethe mũndũ ũngĩmwarĩria andũ maregaga nĩ gwĩtigĩra sometimes kana cost kana gwĩciria ndingĩthiĩ menya ndĩnaguo rĩ nĩ ngũmaka mũno
rwagirwo no murimu no ngionekana at least mundu ni wonaga solution koguo it's best aririo kukunduka kanua na indication ya sukari not necessarily no sukari no urehe kidney problem no irehe it can be several things. Yes, it can be several things. Na dawa cia miti tutigane nacio. Dawa cia miti tutamba tucietigire no tutituramenya ciena ki. Andu matherũkirie magoko ũguo. Ati mundu arathie na teri. Kiria tumeraga ri. Your health is your wealth. We hada tumia ne join tukurwo muno no mere giki ne kiaku. Ati monthly uria tumia magithia ni undu wa family planning. Hena acio twauga cininyoka marathie magetha stash Michael magacoka magetha emergency pills magachithea macoka magathondeka capsule riu ati mutumia agithie ndunyu gutumite kuria rwaka aria kameria kamwe nake romereria ciringi 100 acoka kugia mwana akora complications nyingi muno ati ona ndakioha mwana atumia meke ati horo ingi nginya ona family planning there to a good hospital, a good clinic, a health facility. Ndo ciekuo all around us. Ciekuo and it is not expensive. Go somewhere ogithie ati ogithie wone thina ningi dawa cia family planning. Mundu aheagwo na akaheo some mathomo macio na even some literature ya guthomaga. Not wero nyua haha aca urero nyua hau niki. Na nikio mundu wina nda ri dawa nyingi ni turugamagia. Ni undu dawa wanyua kwa mundu wina nda twithomithio twiragwo uraturitia andu aya he muyu na uria utarona dawa nyingi ciakora mundu ni hingo mwana enda ni hingo arakora so ni agiaga na congenital abnormalities na nyingi ona taici brufen kwaja guku na you know na kiria dicromo nyingi dawa icio wagia nda ona ndagitari narua niguo wirwo iria itangenywa ndagitari nyingi ni kona list ya dawa uria wagia homa wagia case ni cio over the counter ungenywa. Asante tukinyirie hau Kimori University turikirie hau na arume please arume ndugeterere riria urakuanirwo ati niguo urathie thibitari ati gukuo kindaya aya ati riria ukuanirwo niguo urathie thibitari waigua kaundu mwe ne kiria ni twetigirite muno kanyugeta ukabunda hetagwo mukoko mwena uyu na nonge mwena uyu haha gekirwo ikonia ria oguta uyu saiso mundurume hari nonge hari nonge haha nonge haha gaikuo kindaya na gastretcher turikirie hau kuma Kimori University hwaine twina the 3N the triple N tukoro tha inya tha thita cia utuku thiini wa Kira University tumana ndagitari nyawira mwangi twacokia ngatho wakora marigitari aria umera moimire niguo ithu twandikire ya bara ya andu a miti yeto pharmacognosy kama pharmacology wakona ndaguthondeka Choka University kana uthi uthomere uhoro ucio ningi tumana ndagitari kinuthia njenga kuma kuria rwaka twacokia ngatho ni Kimori University yes asante sana turikirie hau rero tunogiege riu turikirie hau thank you muno twacokia ngatho muno na njui awareness ni mukianjiriirie riu withie na mbere cia kindu gigitwo diabetes yes muno na turahingura ai clinic njeru kuria kirugo ya rucio munene muno nitukorwo tukauta na andu diabetes ikundi cia andu diabetes kuria Kirinyaga koguo rucio nitukahingura thitari ya maitho nigetha andu marorwo maitho mundu wa cukari aka make sure mwaka ni arorwo ona mundu tari wa cukari ni okete gikororwo uka kiona Kimori wega muno kiria gikorwo na thina no guo ri ni gukorwo ati ukoragwo nduramenya is a slow process turikirie hau ngatho nyingi muno tukauga mutindie thayo muongerore magukumia nake Jehova Ngai amurathime
Nekio Real Generations tuna gikena twetera broti ciikuria mwena wa Ruiru East. Broti ici ni cia muigana wa 50 by 100 iria twendia na ciringi 750. Broti ici cie kundu kurakura, kundu kwina mabarabara na kundu kwina thitima, uguo no ugure na ucoke hote gwaka ona ihenya. Ni witikiritio kuriha na njira huthu tondu waruta deposit ya 1,000 icio igio kareha na mieri 6. Broti ici cire na title deeds, warikia kuriha ukanegero title yaku. Real Generations Properties Limited, actualizing your dreams. Only God can perform miracles. They say Jesus is God. There's only one God. Paul was once a persecutor of Christ. Why are you persecuting me, Saul? Who are you? I'm Jesus, whom you are persecuting. But his conversion from a sinner to the greatest evangelist of Christ, baptize me, was a key influencer to the birth of the Acts of the Apostles in the Holy Bible. I need the counsel of someone who is my equal. Someone who walked with Jesus. God told me that you are the instrument he has chosen. Go to Viusasa and watch the story of Paul exclusively on Viusasa. To download the Viusasa app, SMS the word Viusasa to 40984. Ni ceceni ya Inoro TV. makerana niagethika ndiramaka gikoyo-ini gutiraragĩrio gĩtu ndĩrerwo gwethika nĩtakuga mũthĩ waku wakinya nĩũkeringia rwa nyarĩrĩ na niĩ ndĩramenya he mũndũ ũgethika ciana na andũ agima maroiga nĩũgethika arataku magatwĩra nĩũgethika waga kũgarũrĩra nĩũgethika mara Gatha cia mwanya mũndũ ndio kũnyitĩrĩra ithuĩ mũthĩ nĩ mũthenya wa Fresh Tuesday mũthenya ũrĩa tũnyitanagĩra na aini erũ kana aini a mbeũ njĩthĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũthaka nyĩmbo njerũ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Mwĩgangaro ceceni Inoro TV ngetwo Nyambura wa Kabuĩ na nĩngetwo the ever smiling DJ amũkĩra ngeithi mũno makĩria kĩmera kĩwanja getwo Charles M Njoroge na rwĩmbo rwake rwĩtagwo nĩũgethika itũra rĩtiendagwo irĩma iriku nĩ amu mũthĩ ũmwe no rĩo kĩrĩa rĩkwerekeire ũgwekuo na mbura nĩũgethika nĩakora ngĩthika niĩ mũndũ nĩwe wĩthikaga mũndũ ethikaga arĩ muoyo na yakagwo na ĩrĩa wĩtuĩrĩire mĩtĩ ĩrĩa wĩtuĩrĩire nĩyo mũndũ akagĩrwo akiuga nĩũgethika nĩ kuga atĩ ũrĩa ũtiritaga andũ arĩa angĩ nĩguo magaũtiriti nĩkĩo wona mathiko ma mũndũ nĩ mokagwo rĩngĩ nĩ andũ aingĩ mũno na mangĩ ũgakora mena andũ ta 30 ũguo kuniko ĩyo nĩyo mĩini ndikane social media makiuga atĩ salimianga watu nĩgetha ũkakiona gũkwenjera irima koguo sile kwini mathi icagi-inĩ marĩa gũgeithia andũ gũterwo nĩ DJ Smiles na nginyagia kũgĩkorwo aicitane kana nginyagia kũndũ kũmwe nginyagia thaa ici menjerwo irima tĩri ũtwaragwo handũ haraihu nĩagethika akoti ũguo amenya ũrĩa ũgakinya akoti ũguo rĩu ũngĩgĩcemania rĩu na mũici mũũru mũno makĩria akinyaga thigari ikinyĩte athiaga ikũrũkĩtio hatikorwo atĩ na kĩeya na mitha nyingĩ nĩgũka akinya ũguo agoka athikĩtwo haya tukirikanie maũndũ mau ma mathiko nikwambia gũcanjamũra mundu wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tuki enjoy music tutongoretio nĩ band itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ wa Fresh Tuesday
aretwo Jimmy Mugo no gũkorwo agĩtũtongoria na nĩwe tũrehire andũ aya othe ũhoro waku nĩ mwega mũno rĩtwa rĩaku nĩndarigua wega njĩtagwo Jimmy Mugo Jimmy Mugo yes karibu sana asante nitokene mũno nĩ ndwa gũkuona thengiũ mũno atũrehera nginya Matu Max nĩrĩga gũtũmanĩrwo kĩhunjio nĩ DJ Smash nduka nĩ kĩamũkinyanĩire no korona tũramũbatithirie tũigua ta areririre nĩguo nĩgũkorwo gĩtũrutĩra wĩra kahinda gatarĩ kũraihu rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩmenyana na andũ aya tũrĩa gũkũ studio kana ageni aitũ mũthenya wa ũmũthĩ rĩu hatarĩ gũteanga mathaa nĩ gũkũnengera kĩharo nĩgetha tũthiĩ na mbere Konyona tiguo ndarĩ niĩ nĩndutĩirwo wĩra mũritũ nĩndaiguĩrĩirwo thake kombithio wega mũingĩ ngũtũra ndĩaga kĩrĩa ndatũire ndĩriragĩria mũnyũmbia gĩkĩre hakuhĩ akĩũria kĩtengateng'eria arĩa aigĩte kĩrathimo gĩakwa Ngai nĩ mũrutire mwekona tukaito harĩa ndĩrĩkoma tũgatukaito ndĩrĩrĩa kĩ tũgakĩito kegagũra kĩ ndiretĩkia kĩinũka gwakwa gĩtĩkagia kĩrĩa na ngatigia Mũrungu nĩandeng'atheng'eririe arĩa aigĩte kĩrathimo gĩakwa mathomithirie arĩa ũhoti wao wakinyire maremwo magĩtigana na niĩ ngiumagara ngang'etaria kĩ ngĩtua Mũrungu mwĩhoko wakwa gatagatĩ-inĩ kaingĩ akĩnyona akĩũria kĩndeng'ateng'eria arĩa aigĩte kĩrathimo gĩakwa nawe mweterere nĩegũgũteng'eria arĩa aigĩte kĩrathimo gĩaku inyuĩ mwĩhoka nĩegũgũteng'eria arĩa aigĩte kĩrathimo gĩaku niĩ ndamwĩhoka nĩandeng'ateng'eririe arĩa aigĩte kĩrathimo gĩakwa ndamwĩhoka
Get
Jimmy Mogono wakora agituringithiria kigoco mwaki thini wa tabarĩra ya muthenya wa umuthi ya Fresh Tuesday tugithi na mbere na gukuria aini eru kana aini a mbeũ njithi na nĩ thengio muno makiria nĩ ũndũ wa gũtũthakĩra nyĩmbo icio cia kigoco ona DJ Smiles nĩ acanjamũka muthenya wa umuthi tutigire wa Tuesday kega ũguo by the way kigoco tukaringithia piũ nĩ Ngai ndakũgocwo tondũ cio irio ciake nĩtũkwĩrĩte tatũingĩrĩra tabarĩra yene ya muthenya wa Sunday no nĩ ngatho muno Jimmy na nitukwamba tuhumuke hanini na band itu nitugucokeria kahinda gatari kuraihu mambe matuhe rwimbo rwa kuhumuka naruo. Hey! Chapa, we can't get a lane, Mary, Magatwikato, Garigo Chapa, Waiwago Chapa, we can't get a lane, Mary, Magatwikato. Carolina bypass, Yayo, Oresia Sawa, Gayoria Hura, Galesis Yogotare, Buddha, Gerara Magoro, Mama Spotty. Yoriade, Gege, Mama Toro, in Garigo Chapa, Waiwago Chapa, we got a name, Mary, Magatwikato, Garigo Chapa, Waiwago Chapa, we got a name, Mary, Magatwikato. Garigo Chapa. Rĩmbo wa gĩkarati kũrĩ mũthenya wa Fresh Tuesday rĩkorwo tũkĩanjĩrĩria mix ya mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Yeah. Gĩkarati riga gari nĩ chapu. Yes, it has beaten. Tukira mwena wa Facebook, andũ arĩa matawarĩirie kũgera mwena wa Facebook. Ambitious Alice mwene na Ivasha akajira tuned in muthenya wa Fresh Tuesday Weru Paul akajira tu hama muno mitambo-ini muhiki wa muruka akajira umuthi gigoco ni mwaki thengio muno makiria akaiga tu muthakire rwimbo rwa Lois Kim Washiko maitho mega akaiga ndani sana na ke Weru ni ndathoma yake yori wa Kimende akajira mitambo-ini na Graciela Sanchez akajira tuned in Eunice Githogori kuma mwena wa Lodiani akajira ekwo muno na ke ndathoma yori Jeff Muna Jogona akajira mwena wa Soweto me watching Youthful Gatungi Msafi akajira present kabisa Mimosherika Esther akajira Saudi Arabia me tuned in Nancy Mjanja wa Kenol akajira no kuigaga muthenya wa Fresh Tuesday Mwalimu Samuel Mohid akajira pamoja hadi tamati Albert Burukirito pamoja sana akajira mwena wa Kebebe Kirinyaga County Ambitious Alice Ndadho Mayaku akajira mwena wa Nyamathi na Ivasha Ruth Mwagi wa Igikiro akajira tuned in na wawe rwa signature akajira tuned in kabisa Albert Kirito ndona yaku na ke DJ Smiles autothomere iria areketie kwamukira tuna mundu witagwo Joy Kamau akajira mitambo-ini muno ndi mugeithirie Meg Wambui kuma mwena wa bypass kuria Maruroi na ndona mundu uranjira ndimuthakire rwimbo rwa Kajei wa Giciko ndu ni rwo kuhingura mutukani wa muthenya wa muthi rwimbo rwitagwo 8GB
mutino moru na guorutaga munduriri yoka waku ndio iwendaga tutume ndugu toretie wĩra no ndiokĩte tutume ndugu nĩ mathĩna nĩ mũru kũrĩ kuingũrũku na gũtirĩ wĩriraga gĩthiĩ ta gĩcoka kimi ndagĩtarĩ nĩwe wanjĩrĩire gwaku akĩnduta ngomongo harĩa ndagũraga thubu nĩkĩ wongereire niĩ kanja indaikio Kenya mwakũria mami na andũ aitũ moretwo nĩ hinya wanjigĩrĩire atĩ nĩ ndakũnyita kĩa hinya ĩtinjimbita we ndũngĩgũtoria hinya na wa moturi ne arĩa wanjitire na kiasi kĩnema korwo nĩ waire inda ũndũ ũrĩa ũkahora hiũ mũthĩ ũyũ nĩ niĩ ũngĩtaga yuani ndamenyire kwĩna ũgwati ndakuoya rũtha ngagũrĩre mũtumia rita ya thigũkũ kĩona watuka gĩthithio gĩthigĩria gĩtĩ ũkĩnjũria karĩ niĩ wa mbere kũgĩa mũndũ nĩkĩ wongereire niĩ kanja indaikio Kenya mwatũria mami na andũ aitũ moretwo nĩ hinya wanjigĩrĩire atĩ nĩ ndakũnyita kĩa hinya ĩtinjimbita we ndũngĩgũtoria hinya wathirio ngokĩũmithia na wĩra ũtukũ ndeto ya ĩngĩcanire twĩna wegĩthioko tumĩte kũgũra mbembe onda ya cerero ũkiuga tũrare rumu ĩmwe na wengĩrega ndageririe kũra mbica ĩkĩaga kuma ndaimagini ndonaga ta ndĩ mũgũrũku kwanja ndarora njoero yaku ya raundi yona nĩ ta maiga matocie thitima nĩkĩ wongereire niĩ kanja indaikio Kenya watũria mami na andũ aitũ moretwo nĩ hinya wanjigĩrĩire atĩ nĩ ndakũnyita kĩa hinya ĩtinjimbita we ndũngĩgũtoria hinya DJ Smile.
Kinyokia nie kwiroragera ngai wake mundi kia nyingero rimwe no kio gikinyokia nie kwiroragera ngai wake mundi kia nyingero rimwe suwa kuria mundu ndeonaga ni kwonwo onagwo no kio ndamua ngwira wi muthaka na tosura thaka nginyona mitugo andu manjoragia ndakurutire ku kimundie oi kia wendo no we tutumaga kikamate orimwe kimundie gike kiwendo no we tutumaga kikamate orimwe ide tigwa ide wakare wahome thakendana nuthu tikandiganira niguo twonanire na kwari sande twari na wakini ngeigua ngutha kijira wa mirori karia tikoru twari na wakini ngeigua ngutha kijira wa mirori karia tikoru Lili Simon Epic Studio ngeigua ngunyerere ne kwona irio heu ngiuga ngomwarerio uria gekaina ngimwire kumuno kejera no sawa ngimwira njere ni handa na muona ngimundie oi kia wendo no we tutumaga kikamate orimwe ngimundie gike kiwendo no we tutumaga kikamate orimwe stano wito ndumwire ni anjoraga goyo akiambia gutheka akiyunangaga ngimwira njere ni anda na muona ario mubataru tondu ndahenirie akijira tagoru cigucaina ario mubataru tondu ndahenirie akijira tagoru cigucaina suwa kuria geitheka nie ndiamuithire ngimwira ni angenia na nongene muno agitanio nanie wina biga njega oteria nyendaga akorwo nduri wene riu nituinuke kimundie oi kia wendo no we tutumaga kikamate orimwe kimundie gike kiwendo no we tutumaga kikamate orimwe baba nyawera urio babos kewagithaka wirore no murore ucoke wiurie korwo niwe niukigwa nau kewagithaka wethenyonagia biu ritoria waku wathimagira na kaihuri ritoria waku wathimagira na kaihuri kewagithaka kewagicesa kewagipre guthi ni guthie ndukinyona kewagithaka kewagicesa kewagipre guthi ni guthie ndukinyona kewagithaka
thaka wendo nĩ mbia thikũ ici mũirĩtu akĩenda warikana ithe ndaramaka ke wagĩthaka wendo mũthuri onagĩoya nake no kũmaka nĩ gũtunywo tũirĩtu nake no kũmaka nĩ kũrogio tũirĩtu ke wagĩthaka ke wagĩcesa ke wagĩpray wendo wa magũtirĩ ke wagĩthaka ke wagĩcesa ke wagĩpray wendo wa magũtirĩ Kanatia Sonko ewa kũrĩa maragwa Penny ke wagĩthaka mĩciĩ mĩingĩ ĩragwo mũthenya wĩhokeku mĩciĩ arata magũtirĩ ke wagĩthaka mũthuri angĩanjia gũcererwo mũtumia onaga o ũrĩa anjia kũmbana akanjia kũmbwo mũciĩ woko thirĩte ke wagĩthaka ke wagĩcesa ke wagĩpray no hamĩciĩ tũrore ke wagĩthaka ke wagĩcesa ke wagĩpray no hamĩciĩ tũrore Salimia Karish wakiwa na Maina Afro Studio ke wagĩthaka irumi-inĩ cia kĩmwanake ũnjĩraga atĩ ingĩna wa kũnyenda ũcio ũrahikirie mũrie mbere taga mbĩbiũ korwo ti benben ona mwanani wakwa korwo ti benben ona mwanani wakwa ke wagĩthaka ke wagĩcesa ke wagĩpray benben itikau ke wagĩthaka ke wagĩcesa ke wagĩpray benben itikau Kanatia Gathe wa Jerry ke wagĩthaka rĩrĩa ũrenda gwĩtagwo ndari nũcio takenaga gĩtũmi mbia getĩka ke wagĩthaka ũiguaga kũihũrĩrĩrwo wendo nĩ ũrĩ cama na ũkĩmenyererwo wendo nĩ ũrĩ cama na ũkĩmenyererwo ke wagĩthaka ke wagĩcesa ke wagĩpray ona niĩ nĩ ndĩ kamwe ke wagĩthaka ke wagĩcesa ke wagĩpray ona niĩ nĩ ndĩ kamwe Eni Salimia mashabiki wangu wote Kenya hado ya Roma Eni Narishibi Makorete ate nindie ndonwo ngirianira
munyaka wa mundu erirwo ndo mutigaga ndaire ngeteketia cio are mundu wakwa maingi okire mwanginya nigukirĩrĩria ogĩũka no kĩhe mathĩna ma ngoro yaku ndiretĩkia atĩ nĩwathire ndiretĩkia atĩ nĩwathire na ũrĩa wanyendete mũgeni maithori na ruo rwa wendo maithori na ruo rwa wendo korwo no ũcoke nyino ngwendete mũnyeni thakame cikĩiguana nĩndetĩkĩrire mathĩna ma ngoro yaku ona gakĩiyũkia mathĩna ma ngoro yakwa twekorire ithuerĩ twĩna mĩrimũ ĩhanaine gĩtuĩka ndawa yaku nayo gĩtuĩka yakwa ngendathĩ mũnyeni gũtirĩ tarĩ mũtegi endo ngĩingĩrana hatarĩ kũringĩrĩria maica makĩagĩra ndonaga ndĩtwarĩ yakwa ndiahũraga ithabu atĩ nĩũkandiga mũnyeni ndiretĩkia atĩ nĩwathire ndiretĩkia atĩ nĩwathire na ũrĩa wanyendete mũnyeni maithori na ruo rwa wendo maithori na ruo rwa wendo korwo no ũcoke nyino ngwendete mũnyeni ũkĩnyenda coka tu coka tu Rekege mwendo wako magĩa kũnyitire kana harĩ mũcene waheirwo nĩ gacito kĩmeno kĩndigano kĩriganĩrwo nĩrĩ rimo ndũnyitaga message ndũnjokagĩria andũ aitũ matũire manjũragia wathireko ngakira ngarĩra thutha wa kũmacokeria na ngũhoe ndũkanaherithie ngoro yauge mũrimũ wa wendo wĩruo kũrĩ kũrwara ndiretĩkia atĩ nĩwathire ndiretĩkia atĩ nĩwathire na ũrĩa wanyendete mũgeni maithori na ruo rwa wendo maithori na ruo rwa wendo korwo no ũcoke nyuma ngwendete mũnyeni mwendo coka tu Rita Maria mũnjĩre nĩacoke Njeri Violente ũrĩa gĩkomba geithania Majambĩki makwa gacathi wa thuo ndaiga njoke kuo gũcokia ngatho mbere kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa ũini na inyuĩ cambĩki nĩ kũnyitĩrĩra ĩtarĩkia biũ no kĩo ndeciria ndĩmũririkanie tũrwĩmbo twakwa ndĩratũire ngwetereire mũnyendi atĩ tũikani na ngĩkũgaĩra ngarĩtĩka ngoro yakwa ngĩkũnengera taito ya mũgũnda wakwa wa ngoro na wakawaiga tũtigane gĩthiĩ na wega na wakawaiga tũtigane gĩthiĩ na wega wĩkaĩke wega kĩmere moke gũkũ nĩ tũgũkuĩra na ciana ciakwa na moke na karori maige indo ciakwa ona korwo nĩ kĩgũkũ ndikũrara waigua rasta mwaki wathũita thutha wa kũina nĩ ndĩrathimĩirwo ĩmwe mwene nyaga ngĩgĩa na mũciĩ mĩgũnda na mahiũ nginyagia mĩtoka na ndaigaikara niĩ ngĩruta rũgĩ ngĩrwĩta thoni rĩu ĩikainda nyambe njake ringo njĩtĩkĩria injakithie karĩrĩ kega wabaraiga ndome mbia cia kwenja kĩoro ya mbere nĩ kĩrĩga kũmomoka kwa ira
kawepo doyo marathime mama geido manine reto misata twa baruni nekuarea mama na gatata riadu amona makamuriani aje bosi uienda gitare mukudi tageithekae tuga wa geithi baba taiguhoro hoyo kuende na mokwa ni Hadija moka wa moro wa maito gesiri ore adire na undeire ndagitare ndio munye Hadija higa kwa one na ujikere kamunyore inegaka ndathie mosie ndemikie friji oe kamuire ndesiria ngweka nayo Kid Race Eiveria muro wa base Thutha wa kĩbage ũcio mũkũrinũ ndiagũagũire gĩcoka kĩaro thutha wa kuona nake megũthira nĩ ũndũ wa njohi ici cia ibango ĩkĩmera atĩrĩ mekũiganĩra mbaca mekũiganĩra mbaca mamenye mwana rĩruo mekũiganĩra mbaca mekaje iwitũ mekũiganĩra mbaca mamenye mwana rĩruo mũirũre witũ mwana wa maitũ ũrokĩra gũtare gĩtũmi mwana mũgeni mwĩre rĩu no kinya kũhe ũhoro wara kũmenyerera kĩga gĩkĩ gĩa kuma no kaburi mũirũre mũirũre hũthĩra kĩga gĩaku wega kwaga ũguo nĩ ũkũrũma baba nego wa kĩroco wa Naivasha mashabiki makwa kũina nĩ kũina ndiragũagũa gatiga kũina ndĩ mũkũrũ mũno hĩndĩ nĩ akĩoneki na kwĩna rwerũ rwa mũhunjio tũire atwendeirie guoya nĩndũire na kĩũria gĩtarĩ kĩagĩa na nja kĩratie kũgungu ndonekana ndona nja tanũria ũrĩa nyonaga ta moĩ makandigonja mepasta kangwana kae ngai arĩ wanyu ũrĩ ora BF nĩ tũraraga matu-inĩ ndũrekaga twarie ĩna gũtwenderia guoya nĩndwĩrĩtie wega na ngamenya nĩ kũhũra nĩndwĩrĩtie wega na ngamenya nĩ kũhũra kakara ũyũ nĩwe kwendwo na njambĩte ũguo ona ngarie gwĩte arũngwo nĩ ũguo ũthakokoragwo maitho-inĩ mamwendani hũi nĩirĩ ndĩigua mathiko mũndũ akuĩte nĩgũcong'ia inyuĩ kinya kinyai ũrata mwega ma nĩ ũrĩkũ nĩ njĩrwo ndĩmenyere arata ya matukũ maya wendo nĩ wa naironi mũndũ agũthekagia mwatigana no gũkwarĩrĩra nĩkĩo kuona ndigano mĩciĩ wega no kwĩikaria ahenirio nĩ kĩrĩtu kĩrĩa matũinaga nakĩo nayo gĩthikĩrio te kũmenya nĩ kwĩrĩria thutha wa kũrega twendane nakĩo cirũmainia gĩgĩtu twarĩthũkie gwakwa nĩkĩo twatiganire wapi Simon wapi Simon ohende Nigeria sakale wa Naikuru ewa CDM haya sikia besi na mulu wa wewe Imwe joyaga gĩcicio ngamaka pero
ngona na gukuniko nonge ngora ngethetie ta kirimo yenda kuona uria na gukuniko hindi iria kuona ndi mutukanire na riria kuona na gutharuka kuu nikuo gwitagwo gukuniko kuu nikuo gwitagwo gukuniko Ni joki sumbukia akiria ngoko nyama na tathika athie kahinda ndiamuonire ringi kimenyo rimo ati nenda kuniko hindi iria kuona ndi mutukanire na riria kuona na gutharuka kuu nikuo gwitagwo gukuniko kuu nikuo gwitagwo gukuniko Kogora thimo Nairobi simatifoni nde mashikashike ndakinya mucie ngikora nĩ ngima kimenyo rimo ati nenda kuniko hindi iria kuona ndi mutukanire na riria kuona na gutharuka kuu nikuo gwitagwo gukuniko kuu nikuo gwitagwo gukuniko Makia kuete milioni magana na makonia ati cia kawira gake kanjire tukimenya rimwe ni twakunikwo hindi iria kuona ndi mutukanire na riria kuona na gutharuka kuu nikuo gwitagwo gukunikwo kuu nikuo gwitagwo gukunikwo Tege sagindera kora waseke akendia ndawa cia family na tuire na thoko igwaro ngai kimenyo rimo andu nĩ makunĩkwo hindi iria kuona ndi mutukanire na riria kuona na gutharuka kuu nĩkuo gwitagwo gukunĩkwo kuu nĩkuo gwitagwo gukunĩkwo Aina wa mere ule wakuneko Iroretia githenya bakamune ikisiro athia gataragita na niwe wasina gate cukuru aranjĩrire ati nĩ gũkunĩkwo hindi iria kuona ndi mutukanire na riria kuona na gutharuka kuu nĩkuo gwitagwo gukunĩkwo Mũtũrĩre wa gũkũ thĩ ĩno ũhana ta kĩgunyũ kĩrĩa gĩthambagĩra kĩrĩ na gĩkeno kĩingĩ gĩtekũmenya nĩ kĩambĩirwo mũtego nĩguo kĩninwo na ũrĩa mwĩhoki Jehova egũtũũra mũhithĩte Ngai ũrĩa ũtũire ũnjĩkĩire nowe ũkũnjĩkĩra ũmũthĩ ona rũciũ rũkwa ruothe rũrĩ moko-inĩ make gĩkeno gĩake nĩ rĩrĩ
meciria mathayo hĩndĩ ciothe na mathayo Ngai wakwa irĩma ici ndĩrambata mĩkuru ngaikũrũka ũndũ ũmwe ndĩramenya no nginya ndĩtwarania magerio mokaga kũrĩ arĩa Ngai witũ wendete na mũtharaba-inĩ ũgĩkua wakuire nĩguo ndoragie Ngai ũrĩa ũtũire ũnjĩkĩire nowe ũkũnjĩkĩra ũmũthĩ ona rũciũ rwakwa ruothe rũrĩ moko-inĩ make gĩkeno gĩake nĩ rĩrĩa niĩ ngũikara wega na ndĩciragia meciria mathayo hĩndĩ ciothe Warigarigire mũrango na ũgĩthiĩ na kiugo kĩa Ngai kiugaga ũrigarige yaweterere nĩekũhingũra mũrango wathire kũkĩremwo nĩ gweterera ũgeria rĩngĩ wone Ngai nĩiguaga mahoya ũgeria rĩngĩ wone nama mĩrango yaku ĩkĩhingũka mathainĩ mũkuna kĩrĩa mwethaga nĩguo mũhingi wa irekanĩro ekuga ũgakue ngoro nĩ kuona tũmathira mũno na ndũkarume mũthenya ũtarĩ ũratuga ũgeria rĩngĩ wone Ngai nĩiguaga mahoya ũgeria rĩngĩ wone nama mĩrango yaku ĩkĩhingũka ũhoete mahoya nginya ũgakua ngoro ndahoya rĩngĩ na ndũgatigithĩrie ririkana mũtumia wa Elikana ahoire nginya iromo ciake ikĩinaina ũgeria rĩngĩ wone Ngai nĩiguaga mahoya ũgeria rĩngĩ wone nama mĩrango yaku ĩkĩhingũka warigarigire mũrango na ũgĩthiĩ na kiugo kĩa Ngai kiugaga ũrigarige yaweterere nĩekũhingũra mũrango wathire kũkĩremwo nĩ gweterera ũgeria rĩngĩ wone Ngai nĩiguaga mahoya ũgeria rĩngĩ wone nama mĩrango yaku ĩkĩhingũka ũgeria rĩngĩ wone Ngai nĩiguaga mahoya ũgeria rĩngĩ wone nama mĩrango yaku ĩkĩhingũka balinga te Nzambe na biso azali Alléluia élevé Jésus élevé Jésus élevé allez soir
mayo Yesu akiugĩra rũtoke ũhoro amerire ũguo ndathiĩ ũguo noguo ngoka ndathiĩ kũmũthagathagagĩra cikaro ũguo mũna ndathiĩ ũguo noguo ngoka na ngoka harĩ inyuĩ ngĩkinyĩte itu nĩgwerire rũto rĩrĩa tuire kwambata kĩmatigĩra roho maikaragie kũmũtiga ũguo ciana cia ngoriai amunda mũtiga werũrĩ njũi nĩngũthaitha abai karagie ngoro cianyu nĩguo mũtikae kũgwa magerio-inĩ ũguo mũna ndathiĩ ũguo noguo ngoka na ngoka harĩ inyuĩ ngĩkinyĩte itu nĩgwerire rũto rĩrĩa tuire kwambata kĩmatigĩra roho maikaragie makeria na nĩkĩo ndathiĩ kũmũthagathagĩra na wona ciarĩka nĩngamũiyĩra tũthiĩ nĩguo harĩa ngakorwo mũgakorwo ho ũguo mũna ndathiĩ ũguo noguo ngoka na ngoka harĩ inyuĩ ngĩkinyĩte itu nĩgwerire rũto rĩrĩa tuire kwambata kĩmatigĩra roho maikaragie gutuka mwĩrĩ ũyũ nĩgetha niĩ ngamũtũngarĩra-inĩ hĩndĩ agĩikũrũka no thamaki na riri maitho makwa makono cio angwĩrĩire ũguo mũna ndathiĩ ũguo noguo ngoka na ngoka harĩ inyuĩ ngĩkinyĩte itu nĩgwerire rũto rĩrĩa tuire kwambata kĩmatigĩra roho maikaragie ndungata ciaku nĩũmagitagĩra na ũgitĩri mũingĩ umona ũgũcirwo gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciamarara ũtagũrũkĩtie moko igũrũ rĩao umona ũgũcirwo gũcokerera rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ wĩtagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtongoreirie matihotagwo kumona ũgũcirwo gũcokerera hĩndĩ ndungata ciaku ciamarara ũtagũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgũcirwo gũcokerera Jehova nĩwe riumagarĩro rĩakwa ona ihũndũkĩro nowe mwathani ndeithagia kũmenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ kumona ũgũcirwo gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciamarara ũtagũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgũcirwo gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtagũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgũcirwo gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtagũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgũcirwo gũcokerera we mũtheru Jehova twambararia rĩtwa rĩaku twoiga nĩ wagĩrĩire igũrũ rĩa maũndũ mothe ũgũtũũra wĩ Ngai Ngai wakwa
moko anoga noguo wendo wanyitire Jesu mutharabainĩ Jesu mũtorania na nĩkĩo riũa rĩrũgamĩte nginya toranie kwĩya
sorry. Maya maithori nĩtũratĩaga kwĩhĩndĩ magatũma mũndũ ngĩone ĩno mĩtangĩko ĩtarĩ mũthia kwĩ mũthenya ũgakĩanjuga haleluya rĩrĩa ũgũteithĩka ugaga ndogocwo na rĩrĩa webaga ũkagoca makĩria nĩ kũmenya wega ũrĩa tũhoyaga nĩwe mwene betha ningĩ ona thahabu kwĩ mũthenya ũgakĩandĩa na nyue wega kwĩ mũthenya ũgakĩanda igakinya nda kwĩ mũthenya ũgakĩa ona ironda cia nda kwĩ mũthenya ũgakĩa Ngai wagwetwo Ngai na maingĩ ndikwenyenyeka ikuge mathĩna na igũrũ makĩria mũthenya wakinya njuge haleluya watuire ũrĩraga ũkĩhoya irathimo no ihinda nĩ ikinyu rĩa gũcokia ngatho nĩmenyete wega Ngai nĩakũiguĩte na mũthenya wakinya nĩramina kwĩ mũthenya ũgakĩa ndĩe na nyue wega kwĩ mũthenya
akĩrĩithia atekumenya kũrĩa koimĩrĩra atarĩ na mwĩhoko na gakua ngoro no Ngai akĩmumĩrĩria thamaki-inĩ Ngai nĩoĩ harĩa tũkoimĩrĩra mũthondeki wa njĩra nyũmũ iria-inĩ ũcio mũthuruĩrĩri bara Ngai nĩoĩ harĩa tũkoimĩrĩra ciana cia Isiraeli iria-inĩ itune nĩmonire mathurĩrwo nĩ njĩra ĩrĩa mateng'eretio nĩ Firaũni makinya iria-inĩ itune akĩgĩa njĩra Ngai nĩoĩ harĩa tũkoimĩrĩra mũthondeki wa njĩra nyũmũ iria-inĩ ũcio mũthuruĩrĩri bara Ngai nĩoĩ harĩa tũkoimĩrĩra Cocageria sponsor Ramanoga Gisharia waikumatirio kubekaro Akona ke asheragia sponsor Kuka wake mandi Nendo ya moko igoro Onoke nunga gokoro ne wadunya karo Kuka wake mandi Nenda sarenda Noke nunga gakera iko kweli mesha ne uriro Wale nyama choma Wagorerwo kwarana Warerwo nyoba Ndũkariganĩrwo nĩ gũcokagĩria sponsor ngatho Tikwenda twenda Devi nĩ mathĩna na anake arĩa maratwenda marĩ sarĩrio-inĩ waiguagĩtwo sponsor nĩ mũndũ wĩna indo ona mahĩndĩ magotoka nĩarĩhaga nyũmba waiguagĩtwo sponsor ndirĩndetie ngaga kĩgwa gĩakũra gĩcokagia mũrĩo gĩtina Wale nyama choma Wagorerwo kwarana Warerwo nyũmba Ndũkariganĩrwo nĩ gũcokagĩria sponsor ngatho Ĩtagiũnya wĩra hau nĩ wahota Ndĩra hoho ya thirikari ngirie kati Ngai kĩhe mbeca igatunywo rĩngĩ Mbia ciacererwo Ngai ndũkareke ũte Mbia ciacererwo ndũkareke ũte Ndũmĩra mũndũ wĩna indo na niĩ ndingĩthũra Wale nyama choma Wagorerwo kwarana Warerwo nyũmba Ndũkariganĩrwo nĩ gũcokagĩria sponsor ngatho Ũgĩũkĩra gwakwa kiumia ririkana ũgĩte ndũngĩhutia rĩu ũkaga gwakwa ndĩire ũkiuga ndĩna kacece atĩ niĩ ndĩ mbambia ndĩna ndredina thoguo nĩ mũhunjia rĩu nĩ niĩ ũinaga ndingĩenda mũthenya ũthire itakwĩrĩte nĩ ndakwenda ndingĩenda mũthenya ũthire ũtamenyete ndingĩgũtiga kana we ũinũke ũtoĩ I love you kana we ũinũke ũtoĩ I need you short and sweet ewa uta wewe wa town pole pole wewe my time hali onyitete baby don't karakia hali onyitete baby don't karakia short and sweet ewa uta wewe wa town uimanuka dwa speed how onyitete baby don't karakia how onyitete baby don't karakia DJ Smile Irish Yes, rwĩmbo rwĩtagwo short and sweet cover ya Gĩkũyũ rwĩmbo rwega mũno mũno yani mũno makĩria mũkuhĩ mũkuhĩ wĩna mũrĩo nĩwe wauga short and sweet nĩwe wauga mũkuhĩ wĩna cama short and sweet kana nguhĩ thiĩ na mbere na gũtaũra no thikĩrĩirie nĩ kĩdogo nĩ rwĩmbo nĩ cover ya rwĩmbo rũu rwĩtagwo short and sweet yes Sauti Sol Irish yeah
Rucia rutite wira mwega muno gutaura rwimbo rũu kana kũruta kaveo na Rucia korwo na mũgambo ngwĩciria mwega muno makiria ntukanaria eguka gũkũ studio nĩ matũthakagĩra nyĩmbo mwanya mwanya nĩ mũini wa mbeũ njĩthĩ mũthenya ũyũ ũrĩ mũthenya wa o kana mũthenya wa aini a mbeũ njĩthĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrugũria iheo itiganĩte thengi mũno DJ Smash Radio Mix mũthenya wa ũmũthĩ na ndiramenya wĩna maũndũ mangĩ maingĩ mũno tũharĩrĩirie nĩ tũgũcoka tũcokererie na mũgeni witũ kana na band itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩtongoretio nĩ Jimmy Mugo DJ tũgũrũka na rwĩmbo rwa Eddie Gathenge the doctor rwĩmbo rũtagwo hurũka ũhoro. Oh no, my love. Yeah.
Mugainirikanite andu ake thengio muno mwakiria Jimmy Mugo nä kä goco må tå rä u iregere kä goco nä getha tå kage kanitha yanyu o kiumia kanitha itå ni harä a gä thå rai 45 mapasta ätagwo reverend wa werå kuinä te rä rä tagwo mahiga manene na agä ithä kä to nä njå nä aratwä rorera niguo we nyä mbo ciaku iria wä te nä nyinä te rä rä tagwo Nairobi ä no tondå ndä mwana nderiragä ria gå ka Nairobi ndeciragia maica ma Nairobi nä mega må no na nä må ikå rå ko ndeciragia andå nä mbia marogotaga ngwiciragia nä Nairobi nä rwä mbo rå rä a rwa Kamaru wekire remix tiru koretagwo Nairobi no å ngä ga kwä menya hota gå kainå ka ithandå ku niguo Nairobi ä he må ndå njiguaga akiuga atä rä rä uma Nairobi ä no tå keruta twä muoyo imagine må ndå wä raga å guo nä nditå nä nditå na no ndä hoya arä a me gä cagi tå rerirä ria gå thiä nakå na marerirä gå ka na gå kå uguo meciria horo cio må no meciria horo cio må no na mahoe Ngai må no ni mamenya Nairobi ti kwega å guo nä tå raragaja na tå kararä ra nä getha monie njä ra rä u nä å gä tå reheire ageni aitå kwä arä a tå kä menyerete gå korwo nao hena arä erå atå menyete gå korwo nao rä matiramaka ndona ta mamaka nä mamenyete gå kunya nyä mbo ici ingä cia thä
Nĩmacokaga magacoka njĩra-inĩ ya mũtharaba. Nĩ makinya handũ magacokereria. Tondũ ta matũkũtha nĩtũramũbatithie. We nĩ agĩtũmĩirwo kĩrĩa ndũmĩrĩri ya mahunjio nĩ DJ Smax igĩtwo rĩ nageni angĩ. Arĩa itoĩ itamenya nĩ makinyĩrirwo nĩ ndũmĩrĩri nĩ arĩa. Ndiye kĩmenya nĩ macenjetie. Gũcia nĩ ekũmakinyĩria tondũ matũkuma tũramũbatithia tũramwĩta Goliath. Aitwo Goliath. Tiri ũru. Gũtirĩ ta kũria mwana. Arĩa nĩ megũkorwo magĩtwĩra marĩa maraita kuma magĩkũrũra nĩ mahana wega ngwĩciria no nagĩgocokera mũthakaria timona kama tũkwenda gũkũmenya na marĩtwa nĩ tũraumĩte kũ ũkĩgeithagia andũ nĩgetha tũke tũtirihĩte. Na marĩtwa njĩtagwo George Victor Njoroge njiarĩirwo gũkũ Rũirũ ndĩ mũini ona nĩ nyinaga ngwĩciria DJ Ismail nĩ oĩ rwĩmbo nyinĩte rwĩtagwo thabarĩ nĩ ndaya ya kũrĩa nyumĩte njikaraga njiarĩirwo gũkũ Rũirũ ngakũrĩra kuo no rĩu ngĩikaragĩra bũrũri wa Dubai nĩ gũka njũkĩte itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa bũrũri witũ nĩ kwega mũno na Ngai amũrathime na arĩa maranyona mageithĩke mũno ingĩrigwo nĩ kũgeithia mũtumia wakwa nyendete na aciari akwa na ndĩmere Ngai amarathime na eroreri matigatame mũtambo-inĩ wa Inooro kabisa. Thengi mũno makĩria. Yes, tũkwaria na mũkunyi wa Kĩgambi ũcio. Yes, ũhoro waku? Ti mũru. Twĩre marĩtwa maku mothe na umĩte kũna ũkĩgeithanagia mũciĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Kanjei wa Gĩcikũ wa kũrĩa Embu. No nyende kũgeithia andũ aigana ũna ngeithie mũtumia wakwa wĩtagwo Spora. Coke ngeithie gathuri getagwo Mbogo ke kũrĩa mũciĩ. Getagwo atĩa? Mbogo. Gathuri getagwo ũguo? Marĩtwa kama maingĩhire atĩa? Marĩtwa nĩ maingĩha. Na ngeithie brother yakwa wĩtagwo Gĩtonga. Niguo. Thank you mũno makĩria nĩ kũhĩtũkia maiki ĩno kwĩ ndungata ya Ngai Goliath. Mwathani agocwo. Yes. Njĩtagwo Matomat na kũgeithania mũciĩ ngeithie my wife na ciana ciakwa na mũno mũno ngeithie Daudi e haha Jimmy Mugo tondũ nĩ aheretwo Goliath. Sawa sawa. No amũbatithirie rĩu. Thengi mũno Goliath. Amin. Matomax. Nyambu. Mwathani agocwo. Agocwo biũ. Ni. Mũthĩ tũrĩ ono. Mũthĩ. Ũmũthĩ. Na mũgĩtũrie. Aya, geithia mũtumia wakwa etagwo Monica. Aciari akwa Esther Amũthe. Mũthuri ũngĩ wĩtagwo Wayame harĩa Rũirũ na njeci othe a Kacũri. Niguo. Thengi mũno makĩria. Nyambu. Yes. Mũthĩ nĩ kwa Mwathani biũ. Mũthĩ nĩ kwa Mwathani. Ndĩrakwĩra reke ngwĩre. Kĩgoco rũriĩ-inĩ. Mũthĩ ona niĩ ndĩrageithia andũ a kanitha. Geithie Bishop Mũkua harĩa Kaũre Junction. Ata wakwa mũno. Na Obacia Maina harĩa Rũirũ Great Victory. Na family yakwa. Ndĩmere tũrĩa Mwathani. Tũrĩa Mwathani. Tũhũraga ciothe kaba mwena wa Ngai. Na iheo ici tũhetwo no Ngai. Niguo. Ũguo no nginya tũkamũgoca nacio. Yes. Asante. Tũkiuga kaba mwena wa Ngai. Kaba mwena wa Ngai. Ona hatarĩ kwĩrĩrwo muoyo. Ti horu. Ĩtiguo nĩ kwega. Kũragĩra biũ. Nĩ mũke mũgokete ũguo. Nĩ tũke tũringĩte mwena ũyũ. Yes. Asante. Jimmy nĩ thengiũ mũno. Ona nĩ ndona nĩ ũrutĩte wĩra mwega kũrĩ andũ aya nĩ mahunjangĩirie ndĩigua kiugo kĩrauma kuma. Timo tũmwĩtaga ka Jesu. Ka Jesu, Timo ka Jesu. Timo ka Jesu. Kamau nĩ kaũ. Onake no ka Jesu. Ka Mwathani. Kana Amdi. Nĩ ndakena mũno njokie ngatho tondũ Inooro ĩrokire gũtũrehera ũtheri na aini arĩa matamenyekanĩte arĩa matũraga na kũu no nĩ marĩ na iheo rĩu nĩ mamenyekanĩte no ndikũriganĩrwo kũgeithia mwarimũ ũmwe atũraga athũire mũno. Agũthũire? Nĩkĩ hihi ka warĩ mũremi mũno? Ndiũkire athũire ũguo tũu tondũ arĩ neighbor itũ nĩ athiaga akĩra mami atĩ nĩhũrirwo nĩ kwagana ũguo kũmena no nĩ ngenaga tondũ ũmũthĩ ũyũ anjĩraga mũriũ rĩrĩa ũgathiĩ TV-inĩ ũtũgeithie. Mwarimũ geithĩka mũno ageithie my mom nyina Igwenya kũrĩa Nairutia na my wife etagwo Mama Princess, my brother wĩtagwo Kanyingĩ na Igwenya na Mary, my sister wĩtagwo Jerry. Acio nĩo manyitirire kĩheo gĩkĩ gĩakwa rĩrĩa monire ndĩnakĩo
tondu nĩ ndaremerirwo nĩ kũina no nĩ marũgamire nani. Yes. Kandeno tondu ya twere yumite Dubai ri. Ni mire Dubai yuke kuinithie kana Kandeno nĩ ndata. Yuke mwigangaro nĩ tukene muno tigwe ona. Naona irona nginya gũkũ ta twĩrũirũ. Ni kiasi muone ta twĩrũirũ. Gũcia mathiĩ kũrĩa nĩ matharũkaga memore ya bũrũri. Kompasi. Kayokire. Rauga ta koiha tarũirũ ha. No. Ira kiandanda. Nĩ mũrata wakwa mũno tumanĩtie haraihu. Ĩndĩ twakomaga thĩ nake. Na twacembagia tũgathiĩ kũrĩa kwa nyina. No tũtiathiaga kũrĩa atĩ nĩ gũkorwo nĩkĩ tũtiana gĩa kũrĩa. Oni kwaga gĩa kũrĩa. Twathiaga tũgaikara tũkarĩa tũgacoka tũgathiĩ kĩmamo gitũ harĩa twamenyerete. Nĩguo. Ndĩmwĩtaga tuthu. Tuthu. Etagwo tuthu nĩkĩ? Nĩ kaburi kao getagwo tuthu. Gagũtaimaga. Gagũtaimaga wĩinamĩrĩire gagũtutha. Rĩu ngĩmũtua rĩtwa rĩu tondũ nĩ wakonetio. Kahĩtũka na mũtwe wa mũndũ. Aca. Gataimaga wĩinamĩrĩre ũgĩkoha. Tũkĩte nawe. No ng'ombe koragĩte. Nĩ koragĩte ng'ombe? Nĩ koragĩte ng'ombe. Tuthu nĩ athire. Nĩguo Jimmy ahana. Tuthu microphone. Nĩ microphone. Nĩ arĩirwo kana no atũire? Tuthu ona nĩ kwendio ndirio. Nĩ maitu wa mwendio na tarĩ mũraga. Ona tarĩ mũinũkia. Irereke muoheri. Athi kuinamĩrĩra muohe. Akauma na thutha. Agoka mũtuthũrĩte. Rĩu ona yendirio ĩterĩgĩrĩire. Nĩ kũmakio makirio. Nĩ kũmakio makirio. Ekorire nĩ yendirio. Aya, thank you mũno. No mũgĩtũgĩthirie mamu wanyu. Nĩ tũkũmageithia mũno. Na andũ arĩa angĩ othe mũtigire mũciĩ. Nĩguo. Twakena mũno makĩria. Na Jimmy na kaundu ka mũico rĩngĩ ũngĩenda kuuga? No gũtirĩ rwĩmbo rwa Nairobi ĩno. Rwa Nairobi ĩno. Rĩu ũgũtũkĩra naruo. Ndiri tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ndĩmwĩre nĩ thengiũ mũno mũrori wa mwĩgangaro nĩ ũndũ wa gũikara mĩtambo-inĩ. Andũ mũcokerie ngatho Jimmy and the band nĩ ũndũ wa gũgĩtũrehera na gũtũinĩra nyĩmbo cia kĩgoco. Toguo twakena mũno. Na ithuĩ tũrĩ akenu mũno. Mũno makĩria. Nĩ ngũrakũria DJ Ismail kĩhara nĩ gĩkoragwo gĩ kĩama kana kĩhara kĩo rĩ. Nĩ gĩa gwĩthondeka. Onire oka nakĩo gũkũ kĩahota kũrĩrĩmbũka. Najigua andũ othe maihara nĩ itonga. Nĩ itonga? Na kiumia kanyamũ ndagĩgĩtũtiga ũguo. Ndagĩtũtiga ũguo. Ndagĩtũtiga ũguo ndatheri. Ndĩmũraga kaingĩ na kaingĩ ngwĩciria phrase ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ ngoka ngauga nĩ ndĩ worth mbeca cigana nĩ ndĩ ta rĩu nĩ ndĩ worth birioni 4 but I'm not rich. You're not a rich man. I'm not a billionaire. You're just a rich. You're just a rich guy. He's just a rich guy. Haya, thank you muno makiria. Cokeri ngatho nĩ ũndũ wa gũikara mĩtambo-inĩ mũthenya wa Fresh Tuesday. Ngai wa mwe amũrathime. Rũciũ nĩ mũthenya wa Wendo Wednesday. To haha kuma thaa 10 nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Nyambura wa Kabui. Na niĩ ngetwo DJ Smiles ndĩmwendithĩrie hwaĩ-inĩ mwega mũno makiria na ndĩmũririkanie I'm not a billionaire. I'm just rich. Hwaĩ-inĩ mwega. Aya. Etagwo DJ. Tũrikithĩrie rwa mũico. Hallelujah,
ũrathimaga nĩ kũrĩ Ngai ũcokagia mahoya nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa wĩ hinya mũno na ndarĩ ũmũragia wĩka ũguo nĩkĩ nĩ kũrĩ ũrathimaga nĩ kũrĩ Ngai ũcokagia mahoya nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa wĩ hinya mũno na ndarĩ ũmũragia wĩka ũguo nĩkĩ ũrĩ hĩndĩ andũ manogagio nĩwe makona ta magũteithirie mũno makanjia gũkwĩherera ũkahora nĩ kũrĩ Ngai ũtanogagio nĩwe gũkwĩra kirĩrĩria no kinyũkie ndũgetĩkĩre gũikara ro hau Ngai akwambararia matukanĩrwo moranagie kaĩ ũrutagwo nĩ kũrĩ ũrathimaga nĩ kũrĩ Ngai ũcokagia mahoya nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa wĩ hinya mũno na ndarĩ ũmũragia wĩka ũguo nĩkĩ nĩ kũrĩ ũrathimaga nĩ kũrĩ Ngai ũcokagia mahoya nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa wĩ hinya mũno na ndarĩ ũmũragia wĩka ũguo nĩkĩ atĩ nĩ mũkũmenya rĩrĩa gũka mũtigaga mũndũ tekũhoteka ũcio mũgakora nĩ mũrathime wendageraga mũrango ta mũndũ kana dirisha atĩ nĩ kũhingwo thibura kana riũa itingĩgiria ona ihuru menya nĩ atũmagĩra nĩ kũrĩ ũrathimaga nĩ kũrĩ Ngai ũcokagia mahoya nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa wĩ hinya mũno na ndarĩ ũmũragia wĩka ũguo nĩkĩ nĩ kũrĩ ũrathimaga nĩ kũrĩ Ngai ũcokagia mahoya nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa wĩ hinya mũno na ndarĩ ũmũragia wĩka ũguo nĩkĩ gũcakĩrwo kowe ũngĩaria na Ngai ona ithuĩ no twende kwaria nake amaumĩrĩra makuire makiri nĩ kũrĩ Ngai ũtathakagwo nake nĩ kũrĩ Ngai ũikaire gĩtĩ-inĩ nĩ kũrĩ ũgarũranagia maũndũ ũrĩa wagarũrĩire Isiraeli andũ marumwo akĩmarathima nĩ kũrĩ ũrathimaga nĩ kũrĩ Ngai ũcokagia mahoya nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa wĩ hinya mũno na ndarĩ ũmũragia wĩka ũguo nĩkĩ nĩ kũrĩ ũrathimaga nĩ kũrĩ Ngai ũcokagia mahoya nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa wĩ hinya mũno na ndarĩ ũmũragia wĩka ũguo nĩkĩ agĩgũteithia ndahoyaga rũtha ona kana gerere purotoko guoko kwa ũrĩo kwĩna hinya wothe tũtingĩhotwo kwĩ Ngai wĩ muoyo magũthiagĩra nĩguo ũthire no nginya makahaka na mahaki mũrũthi wa wĩru Ngai akanyita Ngai wa Danieli agatũikaria nĩ kũrĩ ũrathimaga nĩ kũrĩ Ngai ũcokagia mahoya nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa wĩ hinya mũno na ndarĩ ũmũragia wĩka ũguo nĩkĩ nĩ kũrĩ ũrathimaga nĩ kũrĩ Ngai ũcokagia mahoya nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa wĩ hinya mũno na ndarĩ ũmũragia wĩka ũguo nĩkĩ na ndarĩ ũmũragia wĩka ũguo Baba mwega na mũtu
kegire kona maithori rimwe nginya ngakwangoro nikuona ta we haraihu nanie tho ciakwa igathekacionereire ikĩũragia kaĩ ũgoka rĩ no nĩnjũĩ wendo rĩ haraihu tondũ mũico wakwa nĩguo kĩambĩrĩria gĩaku otahana niĩ nĩngũkũhoya mũgambo ũre niĩ no ngũkũhoya ngoro ĩritũ niĩ no ngũkũhoya mwathi ndiramaka ũrĩa thenire kuga ndiramaka ũrĩa thenire kuga niĩ mwathani nĩngũkũhoya ndiramaka ũrĩa thenire kuga nĩnjũĩ mahoya nĩ ũiguaga mwathani Yothenekete ihinda iraya ona ningĩ ũgatangĩka mũno mathĩna na ndwari gakũhinyĩrĩria ũkaigua ta ũtangĩthiĩ na mbere ngoro ĩkainama ũkaga mwĩhoko ũkona ta wariganĩire mũrũ na mwarĩ ndũkorwo na hinya otahana ndũkanoge nĩ kũhoya otahana niĩ nĩngũkũhoya mũgambo ũre niĩ no ngũkũhoya ngoro ĩritũ niĩ no ngũkũhoya mwathi ndiramaka ũrĩa thenire kuga ndiramaka ũrĩa thenire kuga ndiramaka ndiramaka ũrĩa thenire kuga Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ciĩranĩro ciake nĩahingagia matũ make matirĩ njika maitho make nĩ matũroraga guoko gwake gũgatũhonokia gũgatũcomora hatĩka-inĩ ndũrĩ na kĩhoto gĩa gũteanĩria na otahana ndũkanoge nĩ kũhoya otahana niĩ nĩngũkũhoya mũgambo
muoyo waku ona kongea gutikagia umwaka hana tawe wewe Alpha na Omega kiambĩrĩria na kĩrĩkĩro maũndũ-inĩ mothe we gũtũra wĩ Ngai. Wewe Ngai mũnene ũrore maũndũ mothe ndũkĩnyenyoka na wĩnainio nĩ ũndũ wona ũreko mũnene kana mũnini gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema. Wewe Ngai mũnene gũtũra wĩ Ngai. Ituri ciothe nĩũĩ na hitho ciothe nĩũĩ tũkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehera ũtheri nyonete wega waku kuma gũciarwo gwakwa ũgũtũra gĩtĩ-inĩ tene o nginya tene. Wewe Ngai mũnene ũrore maũndũ mothe ndũkĩnyenyoka na wĩnainio nĩ ũndũ wona ũreko mũnene kana mũnini gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema. Wewe Ngai mũnene gũtũra wĩ Ngai. Ũtũũire mbara nene tangĩahotire kũrũa Tewi Ngai itarĩ nawe niĩ nĩingĩahotirwo ingĩathirire hinya ona kana ngue ngoro na nĩ ũndũ wa hinya waku ngarĩkia kũhotana. Wewe Ngai mũnene ũrore maũndũ mothe ndũkĩnyenyoka na wĩnainio nĩ ũndũ wona ũreko mũnene kana mũnini gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema. Wewe Ngai mũnene gũtũra wĩ Ngai. Wewe Ngai mũnene ũrore maũndũ mothe ndũkĩnyenyoka na wĩnainio nĩ ũndũ wona ũreko mũnene kana mũnini gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema. Wewe Ngai mũnene gũtũra Saiguaga kabu-inĩ nĩ nyina ono nĩ mũirĩtu wa mũthamaki o rĩrĩa arĩraga maĩ-inĩ wendo wa Ngai no amwethaga wendo mũndũ wa kũmwongithagia ũmwendia kĩrehe mami wao ũcio igwĩrĩire kwa Jethoro ũrĩa kĩhinga kĩahĩrĩire ona nithoka kuga nĩ wega ũndũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya mwathani ndoka kuga nĩ wega ũndũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya maũndũ mothe nĩmekĩkaga wega kwa andũ arĩa mehokete Ngai akuoneke mũtino ũrĩa Ngai baba kaĩ ndũraga ndĩ nyiki mũcona mũndũ wao akĩhũrwo akiũraga na atĩ nĩgwerĩrie wamenyeka akiũrĩra Midiani gĩkuo kĩhinga kĩahĩrĩire ona nĩndũka kuga nĩ wega ũndũ tumanĩtie
bia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya wathani tũkakuga nĩ wega ndũkumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya Jakubu akĩria indo ciothe njaboku akĩria atumia ake na indo ciothe iwe nyiki mũraika kĩmũkora akĩgia no tukũ mũgima ũkĩria hinya kĩmũcenjia rĩtwa kĩhinga gĩake kĩahĩrĩire hau kuma hĩndĩ ĩyo gĩtwo Isiraeli wega ndũkakuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya wathani ndũkakuga nĩ wega ndũkumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya arĩraga tũmondu twa Jethuru akĩona kĩhinga kĩambia kũira akuhĩrĩria mũgambo kiumaho ruta iratũ hanĩra theru matua kwendanĩra hau na Ngai na magerio moka nĩamenyaga wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya wathani ndũkakuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya wathani ndũkakuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya wathani ndũkakuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya wathani ndũkakuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya wathani ndũkakuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya wathani ndũkakuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya wathani ndũkakuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya thondekera njĩra mũtũrĩre-inĩ ũyũ tondũ itarĩ nawe ndirĩ ũndũ ingĩhota thondekera njĩra mũtũrĩre-inĩ ũyũ tondũ itarĩ nawe ndirĩ ũndũ ingĩhota thondekera njĩra mũtũrĩre-inĩ ũyũ tondũ itarĩ nawe ndirĩ ũndũ ingĩhota thondekera njĩra mũtũrĩre-inĩ ũyũ tondũ itarĩ nawe ndirĩ ũndũ ingĩhota Thaitha
guthaithana gwakwa kurwetikirika Ngai wakwa njigua ndaguthaitha Thondekera njĩra mũtũrĩre-inĩ ũyũ tondũ itarĩ nawe ndirĩ ũndũ ingĩhota Thondekera njĩra mũtũrĩre-inĩ ũyũ tondũ itarĩ nawe ndirĩ ũndũ ingĩhota Mũheani wa indo hinya na ũtonga ciumaga kũrĩ we ũtũũro-inĩ wakwa Mũheani wa indo hinya na ũtonga ciumaga kũrĩ we ũtũũro-inĩ wakwa Thondekera njĩra mũtũrĩre-inĩ ũyũ tondũ itarĩ nawe ndirĩ ũndũ ingĩhota Thondekera njĩra mũtũrĩre-inĩ ũyũ tondũ itarĩ nawe ndirĩ ũndũ ingĩhota Ndagwĩtũgĩtĩka amũkĩra ngatho woi Ngai Baba nĩũhete rũtha ndagwĩtũgĩtĩka amũkĩra ngatho woi Ngai Baba Thondekera njĩra mũtũrĩre-inĩ ũyũ tondũ itarĩ nawe ndirĩ ũndũ ingĩhota Thondekera njĩra mũtũrĩre-inĩ ũyũ tondũ itarĩ nawe ndirĩ ũndũ ingĩhota Thondekera njĩra Molio wa Isaka Jakufune molio wa maito Atoire aro agananie Ahenere iria kia irathimo Na igai riakwa Giuria baba kana no adathime Akiuga hatire ũndũ angĩka Roria maitho na igũrũ Kwe mwene magai mothe Nĩũrĩũka kũhingia nokĩnjĩra atĩ niĩ ndigũkua ũtahingĩirie ciĩranĩro ndigwĩtĩkĩra niĩ kũrwo nĩ hinya nĩnjũĩ baba no ũroka kũnyambarania ũnjoe na igũrũ njikaragĩre ririo
ũhana mũndũ ndwaragia maheni weranĩra nĩũheanaga weranĩra nĩũheanaga weranĩra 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 nĩũheanaga nĩkĩo nĩkĩo nĩngũgweterera ũgĩkĩambĩrĩria kĩerũ nĩngweterera ũgarũre maũndũ nĩngweterera ũkĩhoria mũrathime Jesũ nĩwe njetereire ũmererie rũciũ rwakwa nĩngwetereire ũgĩkĩambĩrĩria kĩerũ nĩngwetereire ũgarũrĩre maũndũ nĩngwetereire ũkĩhoria mũrathime Jesũ nĩwe njetereire ũmererie rũciũ rwakwa nĩngwetereire tereire we mũthingu Ngai ũtugo waku nĩ gũthinga na thingo waku nĩ wa tene na tene gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe we mwĩhokeku Ngai ũtugo waku nĩ kwĩhokeka na mũkwĩhoki ndũrĩ hĩndĩ ĩngĩrira gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe we mũhonokia Ngai ũtugo waku nĩ kũhonokia ũhonokagia mũndũ kuma hatĩka-inĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe we mũhonania Ngai ũtugo waku nĩ kũhonania nĩwĩhonagia mĩrimũ yothe yothe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩkĩo nduĩte itua ngũgocage we mũthingu Ngai kĩhoti wa marĩa mothe maremete gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩkĩo nduĩte itua ngũgocage we mũthingu Ngai nĩwe ũtũmaga kũrĩa gũtarĩ kũgĩo gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe we kĩhoti Ngai ũtugo waku nĩ kũhota nĩwe ũhotaga marĩa mothe maremete gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe we mũnene Ngai ũtugo waku nĩ kũneneha na nene waku nĩ wa tene na tene gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe we mũtongoria Ngai ũtugo waku nĩ gũtongoria na ũrĩa wĩtongorĩirie ndũrĩ hĩndĩ hotagwo gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe we mũthamaki Ngai ũtugo waku nĩ gũthamaka na ũthamaki waku nĩ wa tene na tene gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩkĩo nduĩte itua ngũgocage we mũthingu Ngai kĩhoti wa marĩa mothe maremete gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩkĩo nduĩte itua ngũgocage we mũthingu Ngai nĩwe ũtũmaga kũrĩa gũtarĩ kũgĩo gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe
Maria
Mũthenya wa itua ndawi hakuhĩ, ũrĩa tũtũire twĩhũgagĩra. Wimenyerere iario baba, ũtikanae kũhobanĩrio. Na tondũ ngoro nĩyo gĩthimi kĩa mũtũrĩre nĩmenyererwo. Ũndũ ũrĩa mwega na mwagĩrĩru nĩ kwaga gũkuania maũndũ. Tondũ maũndũ mangĩtua kuua matũrĩaga magatũnina. Na Ngai ũrĩa ũkoragwo irĩma-inĩ nowe ũkoragwo mĩkuru-inĩ. Na Ngai ũrĩa ũkoragwo mũthenya nowe ũkoragwo kwarĩa nduma. Na Ngai ũrĩa ũkoragwo ikeno-inĩ nowe ũkoragwo kwarĩa kĩeha. Daudi akiuga ndarĩ mũnyinyi, na rĩu ndĩ mũthuri mũkũrũ. Na ndirĩ ndona mũhoi Ngai, kana mbeũ yake ĩkĩhoya irio. Caria thayũ wendo tũũre mũno, tiga thiritũ na mĩtangĩko. Ũndũ ũrĩa mwega na mwagĩrĩru nĩ kwaga gũkuania maũndũ. Tondũ maũndũ mangĩtua kuua matũrĩaga magatũnina. Na Ngai ũrĩa ũkoragwo irĩma-inĩ nowe ũkoragwo mĩkuru-inĩ. Na Ngai ũrĩa ũkoragwo mũthenya nowe ũkoragwo kwarĩa nduma. Na Ngai ũrĩa ũkoragwo ikeno-inĩ nowe ũkoragwo kwarĩa kĩeha. Ayubu nĩamenyete ithurano, no mũtumia wake ndamĩũĩ. Arwara na indo ciake igĩthira, amũririe Ngai waku arĩ kũ. Amwĩrire ona rĩu gwĩ thĩna, ũcio ndũire nowe gũtũũrĩra. Ũndũ ũrĩa mwega na mwagĩrĩru nĩ kwaga gũkuania maũndũ. Tondũ maũndũ mangĩtua kuua matũrĩaga magatũnina. Na Ngai ũrĩa ũkoragwo irĩma-inĩ nowe ũkoragwo mĩkuru-inĩ. Na Ngai ũrĩa ũkoragwo mũthenya nowe ũkoragwo kwarĩa nduma. Na Ngai ũrĩa ũkoragwo ikeno-inĩ nowe ũkoragwo kwarĩa kĩeha. Watigwo nĩ arĩa twendete mũno, ngoro citũ nĩ ithĩnaga mũno. Tũkarĩra na tũkagirĩka, tũkaga bata wa mũtũrĩre. Njĩra ĩrĩa njeke na njagĩrĩru nĩ gwĩtĩkĩra o ũrĩa kũrĩ. Ũndũ ũrĩa mwega na mwagĩrĩru nĩ kwaga gũkuania maũndũ. Tondũ maũndũ mangĩtua kuua matũrĩaga magatũnina. Na Ngai ũrĩa ũkoragwo irĩma-inĩ nowe ũkoragwo mĩkuru-inĩ. Na Ngai ũrĩa ũkoragwo mũthenya nowe ũkoragwo kwarĩa nduma. Na Ngai ũrĩa ũkoragwo ikeno-inĩ nowe ũkoragwo kwarĩa kĩeha. Ũndũ ũrĩa mwega na mwagĩrĩru nĩ kwaga gũkuania maũndũ. Tondũ maũndũ mangĩtua kuua matũrĩaga
yote. Amen.
arĩa theru arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu aya matiũĩ gũtiganĩria matia rũgendo matitiganagĩria aya matiũĩ gũtiganĩria matia rũgendo matitiganagĩria Maigago rĩa Ngai arenda kugwo aya matirio higa kana muku ngoro ciao itherete ta riũa meciria mao maiyũrĩte ũthigu aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna meciria mao maiyũrĩte ũthigu aya nĩ arĩa matire oru mahana dutura matwerie wega nioge muno kore nyamo ya the tweria wone matingĩheneka kana mataho mahana Jesu korosia osiriragerio Ngai matire oiguithanio na mehia korosia osiriragerio Ngai matire oiguithanio na mehia mahana Jesu matioe kuhotwo nĩ take mahana mwathani wao matungataga na ngoro theru matienda kũganwo nĩ ciĩko ciao meriragĩria kũgocithia Ngai wendo wao tũmaga marũgame nĩendi muoyo aya menda Ngai nake nĩakenagio mũno nĩo nĩendi muoyo aya menda Ngai nake nĩakenagio mũno nĩo
goro ino yakwa Begai ndagotha raiya Oyo ironetha na wendo mũingĩ Na rĩrĩa ithuĩ twakwĩhokera mĩtũrĩre itũ yo tũrathimaga Nĩkĩo ndĩroiga nĩ wega nĩ maya mothe nĩ wega nĩ wendo waku Ngai nĩ wega wagĩrĩru waku nĩ wega Baba tũgũkaĩra nĩtũiguaga ũgatwambararia nowe mũrata mwega wĩhokeku waku ndũrĩ gĩthimi ũtwendete watũkwĩrĩire Jesu twagũtĩĩa nĩkĩo ndĩroiga nĩ wega nĩ maya mothe nĩ wega nĩ wendo waku Ngai nĩ wega wagĩrĩru waku nĩ wega Baba marĩa wĩkaga nĩ maingĩ mũno na mũtui ingĩtara kĩmwe gwa kĩmwe no ta njata iria cia ũtukũ wagĩrĩru na wĩhokeku waku nĩma ndũrĩ gĩthimi nĩkĩo ndĩroiga nĩ wega nĩ maya mothe nĩ wega nĩ wendo waku Ngai nĩ wega wagĩrĩru waku Rĩrĩa ndatuire itua ngũmenye ngũrũmĩrĩre ona ngũtungate nĩndamũkirwo nĩ arata akwa makiuga ũcio nĩ ũrimũ makĩnyonithagia ũrĩa ndĩrahũthĩrwo nĩ mũhunjia no rĩu nĩmeyoneire atĩ wĩra waku nĩ ũrĩ marĩhi ona makaruta wĩra makoiga atĩ we wĩ mũhoti akĩũria Jesu na arĩa othe matigire ciira ciao mwathi wakwa magĩkũrũmĩrĩra thutha-inĩ makaehoki kana makarĩhwo nakĩo kĩmeranĩire muoyo nakuo thĩ nĩ igana kwa igana kĩmeranĩire muoyo nakuo thĩ nĩ igana
ndianĩige kũrĩa na kũnyua maũndũ marĩa ũnjĩkĩire nĩ ũgegetie mũhĩrĩga witũ kĩũria Jesũ na arĩa othe matigire indo ciao mwathi wakwa magĩkũrũmĩrĩra thutha-inĩ makaeoki kana makarĩhwo nakĩo kĩmera nĩ igĩra muoyo nakuothe nĩ igana kwa igana kĩmera nĩ igĩra muoyo nakuothe nĩ igana kwa igana kĩũria Jesũ na arĩa othe matigire indo ciao mwathi wakwa magĩkũrũmĩrĩra thutha-inĩ makaeoki kana makarĩhwo nakĩo kĩmera nĩ igĩra muoyo nakuothe nĩ igana kwa igana kĩmera nĩ igĩra muoyo nakuothe nĩ igana kwa igana. Macokererie thingo ciakwa ũkahanda makinya makwa ingĩigua thoni gwĩtanio nawe athamaki makararaini makĩkinyĩria ũtonga wa ndũrĩrĩ ngakĩhana ta mũndũ ũkuonga nyondo cia thamaki ngũtũũra njĩraga ndũrĩrĩ mawĩko maku na ndigatiga Jesũ na arĩa othe matigire indo ciao mwathi wakwa magĩkũrũmĩrĩra thutha-inĩ makaeoki kana makarĩhwo nakĩo kĩmera nĩ igĩra muoyo nakuothe nĩ igana kwa igana kĩmera nĩ igĩra muoyo nakuothe nĩ igana kwa igana. Jesũ na arĩa othe matigire indo ciao mwathi wakwa magĩkũrũmĩrĩra thutha-inĩ makaeoki kana makarĩhwo nakĩo kĩmera nĩ igĩra muoyo nakuothe nĩ igana kwa igana kĩmera nĩ igĩra muoyo nakuothe nĩ igana kwa igana.
Rĩrĩa mbere yakwa ngona ndume kĩrĩa koigĩra rũgamia mwathi nduma ĩno ngĩtoranie ihenya ngĩenda kũhutia karũrigi ihenya ngĩenda kũhutia karũrigi ndagũthaitha mwathani twaranaga I know
hatare mundu ngimuria kiuria. Hallelujah. Githutiwe Mwathani watumire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko. Wĩrutire nĩguo ũgwĩre ndĩtũũrĩre na thayũ. Harĩa handĩkĩtwo ndĩthiire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Githutiwe Ngai, githutiwe Jesũ, githutiwe Roho, githutinyua atatũ marutire wĩra ũyũ. Kandirikania mushara wa meya lege kuo na niga kenye tonikia na kengire konkenane gakyo ya kango nduga kwa gatorera modeteli rote ngongona ya tino woire tweke horo yo ya mawe ya makoa. Watumire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko. Wĩrutire nĩguo ũgwĩre ndĩtũũrĩre na thayũ. Harĩa handĩkĩtwo ndĩthiire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Githutiwe Ngai, githutiwe Jesũ, githutiwe Roho, githutinyua atatũ marutire wĩra ũyũ. Roho wakwa agĩtuĩka mũira wa ma wa mũriũkia kũrĩa kuo wathorea wathitangaga mũkĩ wamba mũtĩ igũrũ ndĩtũũrĩre ndĩkenere hatarĩ mũndũ ũngĩnjũria kĩũria. Githutiwe Mwathani watumire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko. Wĩrutire nĩguo ũgwĩre ndĩtũũrĩre na thayũ. Harĩa handĩkĩtwo ndĩthiire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Githutiwe Ngai, githutiwe Jesũ, githutiwe Roho, githutinyua atatũ marutire wĩra ũyũ. Hallelujah. Harĩa handĩkĩtwo ndĩthiire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Harĩa handĩkĩtwo ndĩmũhĩia ũkĩandĩka ndĩ mũthingu. Harĩa handĩkĩtwo ndĩ wa gũkua ũkĩandĩka ndĩtũũrĩre. Rĩu no nyambate rũgũrũ na njikũrũke itherero irathĩro na ithũĩro hatarĩ mũndũ ũngĩnjũria kĩũria. Githutiwe Mwathani watumire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko. Wĩrutire nĩguo ũgwĩre ndĩtũũrĩre na thayũ. Harĩa handĩkĩtwo ndĩthiire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Githutiwe Ngai, githutiwe Jesũ, githutiwe Roho, githutinyua atatũ marutire wĩra. Githutiwe Mwathani watumire kugana matũũria hithe
mothe niwe muruthi wa Juda torea hi torea hi torea hi na kamene oya Jesu torea hi tutikoro wana mwere tulina motoro
mimi sitotosheka bila wewe, maana wewe zaidi ya tosha kwangu mimi.
nakorwo kĩroto gĩakwa nĩkĩagire gũkinyanĩra Ngai watu sofa moyo no ngorota reke Onakorwo kĩroto gĩakwa nĩkĩagire gũkinyanĩra Ngai watu sofa moyo no ngorota reke Onakorwo kĩroto gĩakwa nĩkĩagire gũkinyanĩra Ngai watu sofa moyo no ngorota reke Mutorere waku wanarota iroto nyingi ciario ngĩkenia Ngai na mutorere ũthioro wega nĩ kũrĩa andũ metagwo ahukia a iroto cia andũ nĩ makũhũkĩirie kĩroto no nĩ kũrota rĩngĩ onakorwo kĩroto gĩakwa nĩkĩagire gũkinyanĩra Ngai wa Jusufu muoyo no ngũrota reke Onakorwo kĩroto gĩakwa nĩkĩagire gũkinyanĩra Ngai wa Jusufu muoyo no ngũrota reke Onakorwo kĩroto gĩakwa nĩkĩagire gũkinyanĩra Ngai wa Jusufu muoyo no ngũrota reke Onakorwo kĩroto gĩakwa nĩkĩagire gũkinyanĩra Ngai wa Jusufu muoyo no ngũrota reke Ndagũthaitha wĩmenyerere ahukia iroto cia andũ tondũ no mende ahukia ũthire ningĩ ũriganĩre Ndũkamake nĩ iroto Ngai nĩwe mwene iroto egũtũma rote rĩngĩ ningĩ akinyanĩrie Onakorwo kĩroto gĩakwa nĩkĩagire gũkinyanĩra Ngai wa Jusufu muoyo no ngũrota reke Onakorwo kĩroto gĩakwa nĩkĩagire gũkinyanĩra Ngai wa Jusufu muoyo no ngũrota reke Onakorwo kĩroto gĩakwa nĩkĩagire gũkinyanĩra Ngai wa Jusufu muoyo no ngũrota reke Onakorwo kĩroto gĩakwa nĩkĩagire gũkinyanĩra Ngai wa Jusufu muoyo no ngũrota reke Kĩroto kĩgiraga mũroti ti mũrotero Jusufu ndakwĩra ngoro athire na mbere kũrota akiuga nĩonarĩ wa mweri na njata 11 ciainamĩrĩra mbere yake tondũ Ngai arĩ muoyo Onakorwo kĩroto gĩakwa nĩkĩagire gũkinyanĩra Ngai wa Jusufu muoyo no ngũrota reke Onakorwo kĩroto gĩakwa nĩkĩagire gũkinyanĩra Ngai wa Jusufu muoyo no ngũrota reke Nani kama wewe Bwana
Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Shagai, gore kenete, meshiria makwa, me matheru, todo e wiki, wagereire, Jehova Gai, ugotire tawe, gogo shagai, gore kenete, meshiria makwa, me matheru, todo e wiki, Jehovah God, what it away. When I were weak, when I were weak, going a merera. When I were weak, monene waita, dakwa bararia, nada kogosha. And you when I were weak, when I were weak, going a merera. When I were weak, monene waita, dakwa bararia, nada kogosha. When I were weak, when I were weak, going a merera. When I were weak, monene waita, dakwa bararia, nada kogosha. And you when I were weak, when I were weak, going a merera. When I were weak, monene waita, dakwa bararia, nada kogosha. Lore merokwa, lori boraga, ohoro wa hinya na ohoti waku. We uri iguru wa maundu mothe, hinya na uhoti nicia kufafa. Naguo lore merokwa, lori boraga, ohoro wa hinya na ohoti waku. We uri iguru wa maundu mothe, hinya na uhoti nicia kufafa. When I were weak, wagereire. When I were weak, going a merera. When I were weak, monene waita, dakwa bararia, nada kogosha. And you when I were weak, wagereire. When I were weak, going a merera. When I were weak,
Nekogitera moyo wakwa ni thegio Ngai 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 nekogitera moyo wakwa Rosha kwaitiko maga ikenya dioria konina no ni thegio Ngai nekogitera moyo wakwa ni thegio Ngai nekogitera moyo wakwa ni thegio Ngai nekogitera moyo wakwa ni thegio Ngai nekogitera moyo nekogitera moyo wakwa ni thegio Ngai nekogitera moyo wakwa Security Generations tunagikena twetera broti cikure mwena wa Ruiru East. Broti ici ni cia muigana wa 50 by 100 iria twendia na ciringi 750. Broti ici cie kundu kurakura, kundu kwina mabarabara na kundu kwina thitima, uguo no ugure no coke hote gwaka ona ihenya. Ni witikiritie kuriha na njira huthu tondu waruta deposit ya 100 icio igio kareha na mieri 6. Broti ici cire na title deeds, warikia kuriha ukanegero title yaku. Lil Generations Properties Limited, actualizing your dreams. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. There is no wine left. Perhaps you could provide? He wasn't just an ordinary man. Hate can be a useful weapon used correctly. Your hate will only harm you, friend. His message was love. Stop! You will be free when you learn to love. 5,000 came to see him in Bethsaida. The sick were healed, betrayed, charged, and crucified. The story of Jesus the Messiah is now available exclusively on Viusasa. Bow down to me, Jesus. Just once. Away with you, Satan! To download the Viusasa app, SMS the word Viusasa to 40984. Watu wa band ni vizuri wanielezea vile naweza fanya na hizi kazi, ndio najua wanipatie advice kidogo. Amekuwa ni mtu ambao ni mtulivu sana.
Ye ni mtu ambaye anapenda amani, ye ni mtu ambaye anapenda kufanya kazi kwa mikono yake. Ndio maana tulimweka katika ulingo wa utengamano katika nyumba 10, na pia jamii yao kwa jumla, yeye ndiye mwenyekiti wa boma yao kwa maana ni kiongozi. Nilikuwa naona ni uvuzi, na hata mimi sikuamini kuona leo my cousin ameshinda 33 million, sababu huyu jirani yangu ameshinda Shambiki.com. Sasa hata mimi kutoka leo nitaanza kucheza Shambiki.com. Mimi ni shabiki. Wewe Shambiki.com. Ni ceceni ya Inoro TV. Tondu wi mundu mwega. Ona wewe mundu mwega muno boy Charles. Neguo. Ningena muno ni kurutania wira nawe. Tengio. Na no njokie ngatho ni ndo amia ke 3. Twega kunya miaka 3 by the way. Twagitigia mieri 2. Ni ngai. Actually next month ni turani na miaka 3. Exactly. 26th of October. Yes. Ngai anenehe na thengio muno kwi mwathani na kuri mwiroreri uri utari waturekia. Icio ni thiko ngiri 1. Neguo. Asante sana. Mimi turokaga haha na tigwe thetha ngega tuhiogio ma mwiri. Neguo. Ati ona hindi ya tutirite tikurwara. Acha. Ni tondu wa hihi maundu matiganite. Ni tondu wa thiguku kana weekend. Na mwiroreri witu agatwarana na ithi. Na ndari aturekia. Ni rimwe ndiuragia ingimuhe. Niki tukie mwiroreri witu. Mwiroreri. Ica ikuhe ne ngukura kanyamu karia turi muheaga. Patani kumuhe uhoro akanyotoka ni kuhe uhoro mutetera maria maramuhutia ta maya ma maguta na mangĩ maingĩ kumurehera atongoria akamoria ciuria na maundu ta macio. Na mwiroreri wira uria urutaga itondu akiro wira uria urutaga itemira kanini na muno na ruta wira waku na kio, ruta wira waku na wendo, ruta wira waku na wara muingi. Iyo noguo ringia twira kaundu kahanika na uhao neguo tugakamurika taru ni ndarakara muno ni kuigua ati maguta bei ira marongereirwo ti njiganu ni kuongererwo ingi na mwirori ni gwenda woni waku na baito ya thimu ni SMS ni 2288 marauga ati bei yo ni nini ni kuongererwo ati ni marahitetie magika ithabu Giagiri okoro 127 Giagiri okoro ina nakuru gogo marauga ni kuhitia marahitetie mathabu mao 127 ni nini ni cikuongererwo cithiathia iguru ndire nation ni uturerwo atiriri kwina arutani maretia 10,000 na tondu mwana ndagiona ciringi 10,000 no muciari ungeciona ri riu kwina unyitaniri wa muciari na murutani kugura kigeranio na ministry ya mathomo ragwa gutire kigeranio kingigurika koguo aciari mutikahenio ni arimu kwina arimu marorura guku bururi yo magitagia ciari 10,000 ati nigetha mwana ari tumurehere kigeranio mbere yake ukite ciana irorete gwika igeranio igire gwi kigeranio gikwo kia 8 kia KCP na kigeranio gia form 4 gia KCSE igire tigo njoroge riu kwina arutani marahenia ciari atiriri ungine 10,000 ni ngare kurehera kigeranio na mwana ni akahituka kwaja wira gwatiriri uri akiri turakurehera kigerio in fact gatheti ra metarog teachers ni alimoru ni alimo imaramari ni alimo matagi ukoma kitufundithia tondu niyo marateithiriria uhoro wa wici wa kigeranio oho ni turi kuhe ndeto cia kuria Murang'a muonjoria Peter Muga guthitanga governor Mwangi wa Iria Peter Muga arenda wa Iria ohwo jera mieri 6 ni tondu wa kunyarara itua ri igoti riria riacokirie arutwira akambuni ya maya kuria Murang'a Muwasco na ke governor akimaruturura yes ni ndamakati ya bunge kurari mukukora na mucemanio kuria bunge wa riri ni marandete gucemania ni kurari gucemania uhoro wa kwariria maguta kuongererwo kana kwa kuongererwo na utio no morokire ona hai haithari athamwe yo ni ondetera tuko tukirora ya garama ya muturire uri uturo urituhite uri athura kwira memendo na tukorwo na mundu ugwitwo Henry Kimani
na reke manina wa kuma kuria Laikipia ni mundu thomeire maundu megie uramati wa indo cia muingi na ritha ria thaa igiri ndeto igukorwo hana oro uguo tuguthi kuria Embu tucemanie na mundu gwitwo John Mukundi. John Mukundi ni chief officer kuria county ya Embu mukirora uhoro wigie ukuria wa bururi kabisa. Asante sana, thank you very much. Turore mohoro. Aya, nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji na ngĩrora thaa nĩ thinacara na ndagĩka 5 angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra na ithuĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya Inoro Rũcinĩ na marĩ mohoro maitũ ma Inoro Rũcinĩ o ta ũrĩa makĩharĩrĩirio. Nĩandĩkĩte mohoro kuma metha ya mohoro ya Inoro TV. Kwahoteka kuoneka ũnyihu wa maguta ceceni-inĩ cia kwenderio maguta gũkũ bũrũri-inĩ, kuona gũtirĩ depot ona ĩmwe ĩraruta maguta Nairobi na mwena wa Konza. Thĩna ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ kuongererwo gwa thogora wa maguta. Endia a makiuga atĩ matikũgũagũa nginyagia marĩhi macio mathiĩ thĩ. Wambui wa Macharia nĩ wori na riboti ĩno makĩria. Depot-inĩ ya maguta mwena wa industrial area gũkũ Nairobi, ngari cia maguta cigĩtwo keheri-inĩ nao matereba maikarĩte tukundi kuonania gũtirĩ wĩra ũrathiĩ na mbere. O maikara makagĩa na mũcemanio gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ ũndũ wa cenjia. Nimepigiwa simu nikaambiwa kwanza pia kuna shida. No gũtigĩrĩra mĩhang'o ya ũgitĩri ndĩnarũgama, ngari igĩrĩ tu nĩcio ciĩtĩkĩririo gũkua maguta ona gũtuĩka nĩ magũtwarwo honge-inĩ itiganĩte cia maabitha a kũiga ũgitĩri. No mũhaka twĩtĩkĩrie institutions ta cia security na hihi thibitarĩ ũguo most essential iria andũ aitũ marabatara icio tu. Rĩu ũmũthĩ no ngari igĩrĩ tu cikũnyua maguta. Na haha ndeto yaumbuka atĩ kũrĩ maguta mararutwo depot-inĩ ya Konza mwena wa Makueni. Thabarĩ itũ nginya kuo twakorwo nakuo ngari ikomete, matereba metereire kuona kana kũrĩ na ũndũ ũgũcenjia. No itua rĩatuo atĩ ene ngari ici macieherie kuo kuona gũtirĩ maguta ma gũkuo o nginyagia rĩrĩa thirikari ĩgatua itua rĩa kũgũithia thogora wa maguta. Maroiga oti atĩ marenda a Kenya mathĩnĩke magĩetha maguta, no marenda thirikari ĩthikĩrĩrie makaya ma mũingĩ. Gũtirĩ baida ithuĩ nĩ kũninwo piũ. Ondo tariu haha gũthiĩ kũgũra ngari no ongerire ciringi 160 nĩgetha ũhote kũgũra maguta. Capital ĩrauma kũ? Ũguo wona rori icio ikiuma hatarĩ na maguta oro mothe ikuĩte, waya gũkorwo arĩ ũgwati mũnene. Nĩ tondũ no ũingĩre kĩndĩro-inĩ ta gĩkĩ kĩa maguta no ũkore gũtirĩ na maguta ũngĩgũra. Ngĩribotera Inoro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Makueni, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Thirikari ya Kenya ĩrĩ na thirĩ wa mabũrũri na ikundi cia kĩmabũrũri wa trillion 1 na billion 800 mwaka ũyũ ũkĩhana na trillion 1.8 mwaka wa 2013. Mbeca ici ihũthĩkaga gũtabania mĩtaratara ya ũthii wa na mbere ta waki wa barabara, demu na nginyagia reri, no ningĩ nĩ ũrikagĩria bũrũri irima-inĩ rĩa mathirĩ kana irima-inĩ rĩa mathirĩ. Ngombo ici mũthia ikoragwo arĩ kĩguni kana hihi mũrigo kũrĩ bũrũri. Mũriki wa Mũchoki nĩ arageria kwĩyũria ciũria icio na agatucokeria thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Rĩrĩa barabara ya Thika Superhighway yakirwo, mũhatĩkano wa ngari nĩ wanyihire na gĩkĩro kĩnene. Thabarĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ Mombatha rĩu nĩ ya mathaa mana tu, ũkĩhanania na thabarĩ ya mbathi. Mĩbango ĩno ĩtabanĩtio na mbeca Kenya ĩkombete kuma na nja nĩguo mĩtaratara ĩno ĩkorwo na ũguni kũrĩ mũingĩ, no nginya ĩcokie mbeca iria ciahũthĩkire kũmĩtabania. Ũthii wa na mbere ũyũ nĩguo ũtũmĩte thirĩ wa bũrũri wa Kenya ũthiĩ wongererekete o mwaka, mũno makĩria kuma mwaka wa 2013. Rĩu thirikari iratindĩkana na ngombo ya ciringi bilioni 370 cia gũtwarithia reri ya SGR kuma Naivasha nginya Gĩthumo. Mbeca iria ihũthĩkĩte gwaka reri ĩno igũthiĩ igũrũ nginya bilioni 847. Ona gũtuĩka ngombo ici nĩ itabanagia mĩtaratara ya ũthii wa na mbere, irikagĩria bũrũri irima-inĩ rĩa mathirĩ makĩria. Na Mũchoki gũkomba ti kũru, handũ tũre na thĩna kaba ũkombete ũrĩhe mathirĩ ciana igaikara wega. Gũkomba gũkũ no gũtabanio na njĩra igĩrĩ.
thirikari no ikombe kuma na nja kana ikombe guku bururi-ini. Kiria gitumaga thirikari yage gukomba bururi-ini ni ugwati wa ukunderia utonga wa bururi ucio. Gukomba internally ni kuonania ni nawe tura compete gukomba na thirikari. Thirikari tuga ni the biggest spender. Thirikari ni ikoragwo na nyene mbeca na mahuthiro maingi. Riu mabengi wathi handu ha gukombera mbeca kana ni mekuonaga ni makombera thirikari. So internal borrowing ni njuru muno ikurehe interest igutuma thogora wa ngombo uthi iguru. Tihingo ciothe thirikari ikombaga mbeca ikienda gwaka barabara kana reri kana nginya damu. Thirikari rimwe ni ikoragwo no nyitanĩri na kambuni kĩũmbe iria itabanagia mĩtaratara ĩno igacoka kwĩrĩha na gũcokeria thirikari kĩrĩa maka marĩkia kwĩrĩha. Ũnyitanĩri ta ũyũ nĩguo ũkũhũthĩka gwaka barabara nene ĩrĩa kuma Nairobi gũthiĩ Mombatha, no ningĩ tihingo ciothe ũnyitanĩri ta ũyũ ũrutaga wĩra. Rĩngĩ no kũkĩenda gũthiĩ partnership no andũ arĩa willing kũ participate tondũ ta investor ona andũ ũgĩthiĩ kũigĩrĩra handũ na mbeca ciaku itigacoka. Koguo to raithi to no maka wethe andũ arĩa marona atĩ maigĩra mbeca ciao birioni ĩmwe kana trilioni ĩmwe mbeca nĩ igacoka. Honge cia IMF na bengi ya thĩ nĩcio iheaga mabũrũri marĩa marakũra mũkana wa gũtiga gũkomba kana gũthiĩ na mbere na gũkomba kũringana na mbeca iria bũrũri ũcio ũrongania kũhetũkĩra igoti. Ona gũtuĩka thirĩ wa Kenya nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ igũrũ, IMF ndĩheanĩte mũkana wa gũtiga gũkomba. Rĩmwe thirikari nĩ yoyaga ngombo ĩmwe kũrĩ heri ĩngĩ, na nĩguo minista wa kĩgĩna Henry Rotich ekire mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku, kũrĩa oire ngombo ya ciringi bilioni 77 kũrĩha rũni rũngĩ rwa mbeca o ta icio. For example, no kũrarĩha loan na interest ya 20%. Bengi B ĩthiĩ kwĩra atĩrĩrĩ nĩ ngũkũrĩhia na 10%. Nĩ atĩa wega? Rũrĩa rwĩna goro. Koguo bengi no ĩgũre rũrĩa. Na kaingĩ marũni macio ũrĩa mekaga warĩha nĩ maibaga interest. Gũtirĩ bũrũri ũkũraga ũtarĩ ngombo, no nginya ihũthĩrwo na njĩra ya waragania. Na nĩkĩo President Kenyatta ehotorete kũhũrana ngukumio kaimana. Bũrũri wa Kenya ũrĩ namba 14 gĩtarũ kĩa Afrika harĩ mabũrũri marĩa marĩ na ngombo nyingĩ thutha wa mabũrũri ma Zambia, Zimbabwe na Tunisia. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Bũrũri nĩ ũrerĩgĩrĩrwo gũthiĩ na mbere kwamũkĩra mbura hĩndĩ ya kĩmera kĩa mwere gatagatĩ ka mweri ũyũ ũkĩte wa 10 na mweri wa Dithemba. Ndũmĩrĩri ĩrerekereirio nĩ rũhonge rwa ũrathi wa rĩera ĩrauga atĩ mbura ĩno ĩrerĩgĩrĩrwo kũringa kuma kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri wa 10 ĩgũkorwo ĩrĩ nyingĩ makĩria. Ongoi wa Mwangi no rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ũrathi ũrĩa ũrekereirio nĩ rũhonge rũrĩa rũrũgamĩrĩire maũndũ megiĩ rĩera gũkũ bũrũri-inĩ ũrauga mbura ya kĩmera kĩnini kĩrĩa kĩoĩkaine ta kĩmera kĩa mwere ĩgũkorwo ĩrĩ mbura nyingĩ. Kũringana na ũtuĩria twĩkĩte nĩ tuonete mbura ĩno yahota gũkorwo ĩ nyingĩ gũkĩra ũrĩa yagĩrĩire nĩ gũkorwo gĩthimi kĩrĩa ĩkoragwo nakĩo, na tũrona icigo hakuhĩ ciothe cia bũrũri ciahota gũkorwo na mbura nyingĩ makĩria. Mbura ĩno ĩkĩrĩkana kũringa mweri-inĩ wa 10 na yure nginyagia mweri wa Dithemba. Kakamega, Kitale, Eldoret, kũu mbura ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kuma mweri wa kenda ũrĩa twĩtaga September, na ĩthiĩ na mbere kuoguo kuma kĩambĩrĩria kĩa mweri wa October kana mweri wa 10 mbura ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. No rĩu ta gũkũ gwitũ icigo cia gatagatĩ mbura ĩno hihi ĩcareirwo mũno, tũraiga kuma hihi mweri 15 kinya mweri 20 nĩ tũgakorwo twĩna mbura icigo ici cia gatagatĩ. Kũrĩa kũrerĩgĩrĩrwo kwamũkĩra mbura nene gũkĩrĩrĩria nĩ icigo cia rũgũrũ rwa bũrũri, Nyanza mwena wa irathĩro, gatagatĩ ka bũrũri, Nairobi, Rift Valley, rũgongo rwa bũrũri o hamwe na gĩcũa-inĩ. No kwĩna icigo ingĩ ona gũkorwo hi mbura nĩ tũreciria nĩ gũkorwo ĩ nyingĩ makĩria, ndĩngĩhota gũkorwo ĩtarĩ nyingĩ ta icigo icio ndagweta, na nĩ mĩenda ta ya Kajiado, mĩena ya Narok na mĩena ĩmwe ya Ikamba-inĩ tugeta kũrĩa twĩtaga Makueni na mĩena ĩmwe ya Tana River. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ na mũno arĩmi na arĩithi nĩ marorio meharĩrĩria ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo gũtigĩrĩra matinanyua mbura ĩno na mĩtwe. Tũngĩhota gũkũria irio makĩria icigo iria ciumaga irio kwa wĩingĩ, bũrũri witũ no ũkorwo ũtarĩ na thĩna wa irio, tũhote gũkorwo twĩigĩire irio nyingĩ. Maũndũ marĩa mangĩtũrera andũ nĩ ta arĩa marĩithagia ng'ombe, tũkamera magerie kinya kuongerera ng'ombe icio tondũ nyeki nĩ gũkorwo ĩkuo kwa wĩingĩ.
hamwe na guthingura mitaro ya mai niguo gutigirira gutinagia na miyuro na muno mataoni-ini mbura ino yahota gucungĩrĩria mathĩna ma mĩrimũ ta malaria kũrĩa gũkwaraha mai. Mĩiyũro na matuĩka no mamwe ma mathĩna marĩa mangiumana na mbura kura ĩgakĩrĩrĩria, no kũringana na rũhonge rwa ũrathi wa rĩera, andũ othe mangĩharĩrĩria ũrĩa kwagĩrĩire, mbura ĩno ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ kĩguni makĩria kũrĩa kũrehe hathara. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thank you muno Wangui wa Mwangi. Rathina mbere kũrĩa mohoro ma maitũ ma thinacara cia rũcinĩ. Tũgĩtirihania atĩ thirikari yugĩte ĩgwĩka ũrĩa wothe ĩngĩhota gũtigĩrĩra atĩ ngucanio ya mũgũnda wa kambuni ya Embakasi Ranching nĩ yatuithanio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kũgerera ministry ya mĩgũnda, thirikari no yugĩte atĩ gũtigĩrĩra amemba a mũgũnda ũcio kwanjĩrĩria kĩambĩrĩria nĩ makinyĩrio kĩhoto kĩao kana nĩ makinyĩrwo nĩ kĩhoto kĩao, na arĩa megũkorwo macũngĩrĩirie ngucanio matacũkĩrio makinya. Maina wa Wairegi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Nĩ amemba a kambuni ya mũgũnda ya Embakasi Ranching arĩa makoretwo makĩgomana wabici-inĩ cia kambuni ĩno mwena wa Ruai gũkũ Nairobi. Ũyũ arĩ mũtaratara wa kwandĩkithia amemba a kambuni ĩno nĩguo mũbango wa kũmahe title deed cia buroti ciao wanjĩrĩrie. No ona kũrĩ ũguo, amemba aya makoretwo magĩteta makiuga matiraiganĩra na ũrĩa mũbango ũcio ũraterebwo. Tondu tutiramenywo mibango turerwo thie hau na tutiramenya tũgũthie, na twendaga handu mundu erwo athie tugagĩkora handu tũkuonio kĩbaũ ingĩra hau we ingĩra hau nĩgetha twĩke atĩa. Na rĩu niĩ nĩ ndanoga tondũ ona ngo nĩ cukari ndũkĩambatire. Maugĩte no marathiĩ na mbere gũthiũrũrũkio, na ona amwe ao gũkora andũ maiganona makĩrũmĩrĩra buroti ĩmwe. Mũndũ nĩ oĩ buroti yake harĩa ĩrĩ, na rĩu rĩ ũĩ harĩa ĩrĩ rĩ ũratindĩkwo ningĩ atĩ ũtware ningĩ surveyor ningĩ ho na rĩngĩ ona nĩho ũtũrĩte. Rĩu hakariga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũtũrĩte ho rĩ na ũrerwo ningĩ surveyor ningĩ ũmũtware rĩ, rĩu nĩ harami niki. Ukituangalia mimi nilikuwa msichana wakati nilinunua. Naona wazee wengine hapa wanatembea na kujisaidia. Ukituangalia hata nywele ni mvi. Shamba zetu tutakula mali yetu lini? So tunataka serikali iingie utusaidie sisi wazee kabla hatujazikwa. Sasa kuenda kusearch on Saturday ninapata plot yangu imewekwa jina ya mtu mwingine. So I don't know either ni by mistake ama ni deliberate actions by Embakasi Ranching hapa. Ukiwauliza wanakuambia hiyo sio kesi za kawaida. What is happening with Embakasi? No ona kũrĩ ũguo, thirikari yũrĩtie amemba aya gũkorwo na ũhoreru na makerĩrwo atĩ ngucanio ĩrĩa ĩrĩho nĩ ĩgũtuithanio. Si mara ya kwanza sisi watu wa Embakasi kujaa hapa. Tunajaa kila siku na hakuna kenye kinafanyika. Mara uonyeshwe shamba hii, unaenda una fence. Ukimaliza kufence ukirudi huko after 1 week unakuta imeng'olewa hiyo fence yote. Sasa hata unashindwa kujua kwangu ni wapi na nilifence wapi na tulipewa wapi. Kwa hivyo hii mambo yarakishwe, sioni haja ya kijana kama mimi baada ya kwenda kazi na kuja kufuata shamba ya babangu yenye hakutimiziwa. Kwa hivyo kama Uhuru anaweza atusaidie tupate title deed. Kitu ya maana title deed. Mimi nimekuwa hapa kutoka last year, naambiwa story ya person number. I don't know what that. Person number kila saa naambiwa person number. Hapa kutakuwa na shida. Mimi nimweleze kutakuwa na almost riots kwa sababu watu wanachoka. Mtu anakuja hapa wiki 2-3 anaanza kuchoka. Na mtu akichoka kumchokoza utaona cha mtamakuni. Thirikari yugĩte ĩgũtigĩrĩra o mũndũ nĩ egũkinyĩrio kĩhoto gĩake, na arĩa mekũnyitĩkana magararĩte watho maũndũ-inĩ megiĩ mũgũnda ũcio matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Kimbia hata kuonyesha wananchi shamba, from tomorrow morning will be arrested. As simple as that. Yeah, tutawashika mpaka waonyeshe shamba ya wananchi kwa wapi. Maina wa Wairegi, Inooro TV. Riboti yo yaku mundu gwitwo Maina Wairegi niyo tugutira nayo mohoro maitu ma thinacara ni thinacara na twendi na uge thinacara ndagika 20 rero rera Inooro rucini haria hothe uri karibu sana nyambe thome ndumiriria mutumite kugera Facebook page yakwa Njoroge wa Githu jumuthi ni mwagethio ni Boy Child na ndio mugicokia ngeithi nyingi muno Mutito Salome muthoni ndakwena Verong'ang'a mundu gwitwo Mwaura wa thitima Joyce wa Boy uri kuria Imara Daima Ruben Makumiura njira Kayole Kariukiwa wa njira Dash Sketa we Githunguri Charity Jeli urajira ni hau wi maua kunokaga mitambo-ini muno Mwangi Nyamaza mundu gwitwo
Kit Leon arajira ngai arora mawira wa moko maitu mundu gitwa Feliciana Wambui araiga ekuria Donholm Ndungu wa Sari HSC na ndiamenya kana HSC no ni yagia biu kana ni yakwigirira uraiga hau ha gukomba mundu arihe ngombo ingi hatinjakaga bururi ugatuika ngombo ya mathire haya mundu gitwa wa Njohi wa Asumi ni ndakuona Jenny James arajira ni twathira ici cia maguta ni cirarigithia muno Shiro wa Basha ni arajira turathimo thuita wa Wangui arajira karagita Naivasha mundu gitwa Haroni Njero arajira good morning Njoroge na Kamau kagio kirinyaga twi mitambo-ini muno Edu K Calypso arajira mwina boy child ni Edu turamurira twi Nyeri Dedan Kimathi University na tugena muthenya mwega wina kirathimo mundu gitwa Jose wa Wairimu ndakuona ngeithiria governor muno mundu gitwa Simon Thiongo araiga ni hau mundu ungi arajira etagwo Magi wa Isa Douglas Taiga we shabikito muno kuma Dubeli ndakuona uraiga uraiga urendera fans all the Ainoro rucini muthenya mwega na makiria kathibogwa arahorwo Jape Sound one DJ kuria nanyukie ndona imitambo-ini Gathua Skylinkol Kalau Gure wa Mugo Bibiana Diango yona ndakuona imitambo-ini na Shiro wa Kimani uraiga ati nigia kou Pretikaro witaga Timali Badro kaiga imitambo-ini Aurelia Jerona uraiga imitambo-ini Collins Makumaku ni ndakuona witana River nuraiga warahurirwo your wife na jeshi yothe ya boda boda kundu gwitagwo Muthithi Mheshimiwa Ngugi wa Gathoni wa Karibaribi ni ndakuona Gikuyu Mwaura wa Mugwaji urajira Kabu Escarpment hamwe muno ngeithiria boy child muteteri wa mbeu njithi Mwaithira Monica Los Wagema onawe ndakuona mitambo-ini na Nyabrami Hash odumwe na Mary Paul na mudugira jira ha etagwo Esther wa Ngari araiga ati ni ndire ndaga kumirorera miaka yothe itatu boy childs Ruben Masharia ona ndakuona na Pauline Gatama ndakuona araiga nigia kou no kaiga First ladies ni marutite wira tono wake ona gabisha ka boy childs ndona uraiga first ladies are boy childs ni marutite wira mwega thank you muno mundu gwitwo Pauline Gatama Mosa wapi na Pauline na Eliza Wangari odumwe na Reverend Joseph Giferu mpenda Yesu na tabi ya kaja inyo the nare gethe mwarikite ndomiriri cia asante ni sana tukanaga muno mugitwandikira ndomiriri na boy child no akigwa ngeithiria wagitumiro ni aria marakwirira kuma kuria kwa Mehes neguo ni ndaciamukira ona haria mari magaithike rucini guku gwa 2248 ni kuo nyitite na ngwanjiriria na ya mundu wetagwo Tanie Kamau wa Kirato kuma Nyando Marari Kamau wa Kirato garana yakwa gaithika kiuria kiraroria ni riri na ni wega guthoma kiuria giki giake tuhotaga atia ucagura message cia andu tondu aiguaga o andu amwe niyo tuthomaga message ciao thank you Kamau point noted riu yake twamicagura atia na moria enoria kiuria kiega iyo yake tono wa mithoma wa micagura atia no kumiona ndamiona haya na ciukaga nyinge muno makiri na makiri ma uyiguraga page iria cioka hindi yo ri kwita runyona mundu atumite ta ithano no tutuma to ni nyinge no niyo yoka maitho-ini ugathoma ona ndomwe tutimoi na gutire twendete kana twikite atia othe ni mashabiki maitu Mwaura marurui ni atugeithia rucini na Mwaura undu uri urenda umwe no uhoteke ucoge ndungihoteka arauga turirehe muini wetagwo Kuruga wa Wanjikwa tuinire Inoro rucini hau no hahoteke haria hatangihoteka ati na pia umurete Ngogoyo Sande hau hatingihoteka ndakinyite wa Ngogoyo riria agakinya miaka eroka ni tukamwikira Ngogoyo ni ndacokia wega hau ini na menya aigaga date yake tugacamania Meru yes haya ucio ungi ndenda guthoma yake Njoroge ni mundu urauga handu ha kuongerera maguta ri ni mongerere njohi na mongerere thigara macoke mongerere wines na spirits indo iria ihuthiragwo ni andu na itari naki etagwo Githaiga Kangangu na Kangangu no Inoro mongerere njohi mongerere thigara na indo cia miago ndio andu maciuthira cia kiindo icio ciongererwo ciendio goro taru thigara ciendagio atia hadi ule imaga ona ni akinyiria ga 10 ndioi ni bei ya indo ta icio mayagirie kuma ni kumenya ni hinya muno kamatika mwogo cia njohi na thigara dicio kamatika makagirie kuma kabago ona 50 ni cia ki andu mekaga ati Samuel Muni arira Gaze Doreti arauga tukuotage Bible rucini tiga utheka tukuotage Bible rucini niguo Samuel Muni era Gaze Doreti arauga na ya muthia ni amundu wetagwo Good Work Ikino arauga atiriri kiria andu a Kenya megubatara gwika ni kuhoya muno na kwaragia na mugambo umwe Akenya muhoye muno na mwaragie na mugambo umwe niguo mwerwo ni Good Work ari kuria
ikino gwira kahindi akanyamå gaka unyitite karithu ko ritwarira good work aturaga indo cia thitima ni nduka yake na thiaga ngakora TV ciothe nginya ire rathondekwo ikoragwo inoro mena kandaitagwo gakani ne ngo mutwarira igire cie hau athondekere. Fuel is like the other meaning of life in Kenya today. You hike fuel price, maisha inakuwa ngumu. Ngai tuteithie uyu ni Sir Nixon Mboro wa Ndugire ari haria Kindaruma. Haya muri gutolo njiko na ranjire kundu itagwo moro kundu gitagwo Sagaitimu. Ni kuri Sagaitimu, yes. Very good. Kundu ko muno Sagaitimu. Andu Sagaitimu gaithika. Eni uyu aranjira ngurigitwo atiriri ritwa riri raiga atia. Etagwo Lois Njiko na ranjira atiri twi moro handu hetagwo Sagaitimu gwa Kamau wa Kang'ethe ndani. Haya Sagaitimu. Kone kondo joe muno na one ndakiendirie indo iria ndakire nacio ku. No ni kondo gio. Aranjira ngugeithie muno na andu aku mwena ucio Sagaitimu mugeithike muno. Jeni Mwangi ne ndanjira raiga biu Thamara waira gwa ngari ne biu na kimundu ngeragira tagwo nona rimwe ni thomaga tari no riandikite Thamara waira gwa wa ngari raiga atia ne biu aragwa ni hega na totanu Masagaitimu ri reke ngeithia andu a matura maria marigiceirie Sagaitimu mugeithike Mikuru kuria kwa Wili mugeithike Mikeo geithikai Mukorombo geithikai kwa Jane geithikai Gwataniro geithikai Shukura ndathomagira St Bridans Gurade wa Academy geithikai andu a Ndendero geithikai andu a Marafiki geithikai andu a Mianzini geithikai andu a Turi geithikai andu a Rubaga geithikai andu a Moro yothe geithikai kawe kundu ku atia nginya Moto Primary ni me yes ku guothe Njoroge ucio ni bururi witu andu etagwo Murungaru na Kamwaura no Murungaru ca ukituka Moro ri ngetho thito rathi na Oronguroni hau hetagwo atia Kipulefti na ya etagwo riri mucorue kundu to mucorue Mausamiti tuthiete ku guothe ni gwitu nginya Orenguroni ku guothe ni ithuĩ tũigereire na Kirisoi ku guothe ni ithuĩ na andu na ku gutiri ng'aragu aca Sagaitimu ritwariega na ni andu arimi muno no ni mekwenda marorerwo maundu maya na matithurete ndi matetere barabara gutiri barabara gutire kundu kuu barabara ciaku ikorwo ihana metha ĩno kunyoroka mathondekerwo bara thibitari ciakwo nyingĩ na ciĩkĩrwo ndawa ciana gĩthomo kĩrorwo basarĩ itĩrĩrwo kũu na mbeca na makonia icireio itwarwo na maũndũ mangĩ manene tondũ andũ acio mekĩo na monete ruo mĩaka mĩingĩ arabu he kaũndũ ndĩrerirwo nĩ mũndũ ũranyandĩkĩre message aranjĩra atĩrĩ andũ ananyukitia kenu na nyukiti gwitu na nyukiti ya kenu ati miti no ibarabara ri ni kwi miti miega muno ya tene ni iracehirwo ati nigetha billboard cionekane ru andu ana nyuki tauni na tia kenu ndio ndu mangiuria u no moriria governor ati miti yo gucehwo ri ni heritage yao kana nio miti yo nio yani ni ithui o niguo ndira twitanagio naguo miti ya mishakarada miti miega muno ikoragwo bara-ini miti ya tene ndamiona kugithitira ikipia kuni kwa governor Mheshimiwa Nderitu wa Mũrĩithi Mheshimiwa no riu ni ragitamirwo gucehwo no ni racehirwo igutherete nigetha billboard cikonekaga inua moseka uguo Sagaitimu era kumenya kana yo wa nyambo Muramo urathimo raikira ukite wira thiku cigana bas acio meha ni mu kanyumba yao ni raikirio ni mikoraira ndeto ici ndikwenda ciume nyũmba ĩno ndeto ici ndikwenda gũgacigwo na mũndũ ona ũkana iriko ndiraigua nyamburari thibitarĩ thaa ici anyitĩre maica ma kĩro na karũrigi nĩ gũtuĩka busy nĩ mũtumia wa governor not a governor nĩ ũraigũrĩria Mheshimiwa hello nĩ gũkaroka Ureciria wi munene muno reke ngwire nie ndireka undu uria ndirona ni ubataire gwikwo na ta kimenya atiriri niona hatiri undu njikite ngikwariria ni ndenda undure na maitho maku ni kuhuruka handu wa guthambia nyumba wire kihuruke hanini aca ndirenda nyumba ino ithere thutha wa nuthu ithaa okorwo ndu wika uguo gutire ranji ni weo
De Payal, assistant wa Abuhi. Riu wejira kuria we urathie. Niĩ ndathie rumu yakwa. Ndũngĩingĩra rumu ĩno. Nĩkĩo ũrenda appointment. Ndũngĩonana na Abuhi ũtarĩ nayo. Huyo Brenda si wangu. Sijui ulimwokota wapi. Je, Kumbo ataweza kubadilisha kosa lake la awali ama tabaki kujuta? Yaani Linet, unatarajia niende kazini hata kabla sijakula chochote? Dad, mimi nataka hujakula kitu. Sijali, hata mimi niko hivyo hivyo. Majuto ni mchezo wa kuvutia na wenye burudani tele. Sinu ulinunua nyama choma na pisa yote ya makaa. Si pia ulikula hiyo nyama? Nani? Hasa kile kimfupo nilipenda ulinda nyama. Unajua dada ule wana Karimu. Ama ndo maana unaenda kufua ndo upate nguo ya kusimamia harusi. Mara gani hamu naongea? Kwa nimefanya nini baba Brenda? Huo mpango wa kumoa mwanangu Linet. Sitaki, sawa? Tazama Majuto kupitia simu yako ya mkononi katika Viusasa pekee. Kwani kukopa ni dhambi? Si hata nchi yetu ukopa kutoka kwa World Bank. Kupata app ya Viusasa, tuma ujumbe mfupi kwa neno Viusasa kwa 40984.